Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũũra rĩa riri, kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciĩna thitima na maĩ. Gũra cash 1 mirioni nayo installment 1,100,000, ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008, warie na Baruthi kana Phyllis kũgerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rĩrĩa Danieli atwĩririe ũhoro akĩmenya atĩrĩ, mĩaka ĩrĩa yarĩ ũkombo nĩ yarĩkĩtie gũthira. Kĩhinga kũrĩa na kũnyua ang'etheire ndirica-inĩ, akĩririkania Ngai ũrĩa erire Isiraeli, tondũ Jehova nĩoigĩte mĩaka 70 rĩrĩa ĩkarĩkia gũthira nĩakamaruta ũkombo-inĩ. Kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Rĩmwe Jesũ erire arutwo marute tũbuti mendie nĩgetha magũre njora cia kũrangĩrwo thamaki. Ona irathimo cia Ngai citionagwo ũguo tũ, nĩ irĩ kũgiginyanĩra ona gũcirũĩrĩra, tondũ thũmbĩ ya ũthamaki ndĩonekaga ũguo tũ, ĩgũragwo na thakame, irathimo nĩ irĩ thogora. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Kũrĩ mũndũ ugaga atĩ angĩthomithia ciana one nguo cia kwĩhumba na hũne ndanĩiganĩra. Kũria kayariganĩirwo nĩ kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ tũkaihũrĩrĩrio tũcoke tũthũngũthĩrio. Hihi no wambambatĩrie wĩtĩkio wakwa hanini, ũtige tu kuona harĩa maitho makinyĩtie hinya. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njĩrĩirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Ndaũkĩirwo kũmenya Ũrĩa njereirwo nĩ Ngai Ngĩtũra ta moi na baba nĩwe mũgai. Andũ a Ngai tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo kũrigwo gũgagĩtũma ithuĩ tũtũre twĩ ngombo. Ĩna ngoma nĩ wa maheni atwĩkagĩrĩra ithimo agatwĩkĩrĩra mĩaka kwaiga tũkinyage o hau. Nĩndĩkĩtie kũmenya Ngai ndatũigĩire ithimo na twarame ũrĩa twendaga na tũthiĩ o kũrĩa tũngĩenda. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre kombo-inĩ, nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata moi na baba nĩwe mũgai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata moi na baba nĩwe mũgai. Nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre kombo-inĩ, nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata moi na baba nĩwe mũgai. Nĩndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai, kaingĩ tũrata moi na baba nĩwe mũgai. S2 Square. Amen. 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 Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa na twakwambararia o ta ũguo mũini wa rwĩmbo aina nĩ arĩkĩtie kũmenya na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani nĩ tũrĩkĩtie kũmenya tũtirĩ Ngai ũngĩ na tũtirĩ mũrungu na tũtirĩ wa kũrĩra kana gũkenerera kana gũcerera tiga wega tũrũme ka ũthingu. Na nĩkĩo ithaithana rĩa ngoro citũ mwathani mũthenya wa ũmũthĩ na arĩkorwo wekĩra andũ aku mbuguĩro Jehova wamahingũra maitho ma kĩroho nĩgetha mataũkĩrwo nĩ uge waku na nĩgetha ũmacokerie ciũria nyingĩ maneyũria mĩtũrĩre-inĩ na nĩgetha ngoro iria cianainama kana cianainamio kana cianahotomio kana cianoragwo cihote gũtaũkwo nĩ ũtheri wa kiugo gĩaku gatũrũme ka ũthingu. Naguo riri waku na ũnene wa rĩtwa rĩaku Jehova ũrehe ũtheri, ũrehe kĩrĩgĩrĩro, ũrehe mwĩhoko na ũrehe anja mwathani, na ũgirie andũ aku maithori na ũmahe ũguũkĩrio na ũtaũku na hinya waku. Nacio ngoro iria Jehova ciraigua ihotomete na ngoro iria iragũtanya mũno makĩria ũcinyotore mwathani, narĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mwathani. Ona ithuĩ tũgĩtungatĩra andũ aku rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na mĩaraho ya ũmũthĩ kana mathaa maya gatũrũme ka ũthingu, twagũthaitha wĩtĩkĩre kwĩgocithia na gwĩtĩithia na kwĩgocithia na kwĩnenehia, ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra mwathani, nĩ tondũ nĩ waugire tũtigacoka gũkuona na maitho rĩngĩ, no nĩ tũrĩkuonaga kũhetũkĩra ndungata ciaku ũgĩtũkania, ũgĩtũruta, ũgĩtuonereria njĩra, ũgĩtũgarũra na ũgĩtũhingũra maitho na ũgĩtũhe ũtaũku. Na nĩkĩo twanyiha moko-inĩ maku Jehova, nĩgetha Ngai mũthenya wa ũmũthĩ wĩgĩre na njĩra na wĩguũkĩre, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Hey. Wow, so karibu sana mwĩroreri wa Barũthi wa Thayo TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na kũrĩa diaspora. Na tũrĩ tuothe tũrĩa tũramũkĩrwo thĩ ĩno ũmũthĩ arĩ tarĩki 17 mweri wa ĩtano mwaka wa 2023, na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo ũrĩ mwĩroreri wa tabarĩra ĩno. Nĩ njũĩ nĩ ũgunĩkĩte na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na ũndũ ũcio wa gũkĩmenya maũndũ maingĩ kũgerera tabarĩra ĩno. Na toro ũguo tu, nĩ ndĩramenya nĩ ũmathĩte ũgĩ mũingĩ mũno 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 makĩria ũrĩa umanĩte na tabarĩra ĩno tũkũrehaga every single Wednesday. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ indo ingĩ mũno nĩ matwĩraga, nĩ matwandĩkagĩra, nĩ magunĩkĩte na njĩra nene mũno makĩria. So tũgagũkaribisha o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, na no wega ũkĩharĩrie karamu na diary. Rĩmwe nĩ wega ndũngĩaga verse ũkwandĩka kana kaũndũ ũkwandĩka kangĩgũteithia hihi hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũhinyĩrĩrĩkĩte, kana hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo wĩ handũ gĩtanda-inĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo wĩ handũ ũtangĩhota gũkinyĩra kiugo, hĩndĩ ĩyo nĩ gagagũteithia. Ma nĩguo. Ĩĩ, nĩ njũĩ nĩ hakinya handũ ta hau ũgakorwo ndũrĩ handũ ũrathoma kiugo, wanekora ndanekora. Yeah. Ĩĩ. That's true. Ĩĩ, ũkaigua nginya thimũ ĩyo ndũrenda kwaria ũrenda nayo, kwaria na thimũ ĩyo, ũrenda o gũthoma kĩndũ wandĩkĩte, ũrenda gũthoma. Na he mwarĩ wa ithe witũ ũkoragwo gwitũ kanitha-inĩ, mũtumia wa Pastor Titus, nomia andeheire mahunjio ndahunjĩtie ona itarĩ ndathiĩ gĩtengera. Anjia, "This is the word." Ingĩ ndaciĩtaga Mr Thinker, Become a Thinker, ingĩ ndaciĩtaga atĩ How You Can Build Up Your Faith. Rĩu ndĩrakorire andĩkĩte ibuku. Na scripture icio ndiamũricie anje ĩno wahunjirie tu, ĩno wahunjirie hĩndĩ ĩna nĩ gũka hĩndĩ wakorwo ndũrenda maũndũ maingĩ. You want to concentrate na kile ningĩ maũndũ maya nĩ kwandĩkwo mandĩkirwo. Rĩu koguo nĩ wega kũgĩa na kĩndũ ũngĩigĩra. Kũrĩ hĩndĩ nginya Bibilia ici wonaga WhatsApp hihi tũgaciaga, I mean, ici cikoragwo thimũ-inĩ cia app. Kwĩ hĩndĩ tũgaciaga. Na harĩ o hĩndĩ kiugo gĩkanyoterwo na ndũkahotaga gũgĩkinyĩra. Ũkahũtĩra na ũnyotere. Na hĩndĩ ĩyo ndũgakĩona. Na hĩndĩ ĩyo ndũgakorana nakĩo. Na ndũgakorana na kiugo kĩa ma. Na ngwĩciria nĩ mahinda macio tũrorete. Na nĩ tamo tũrĩ. Nĩguo. Nĩmo tũrĩ tondũ thaa ici rĩ, kiugo gĩa gũkũnyotora na gũkũhũnia kĩroho rĩ, gũtirĩ. Ĩĩ, thaa ici nĩ ũhoro wa Na hĩndĩ ĩyo andũ magetĩkagia mawĩtĩkio mangĩ na makamarũmĩrĩra. Hallelujah. Na magekora mahana ta acio ũraigua, ndikana nĩ ũraiguire story yaho ya kũrĩa Shakahola, marima macio, andũ acio menjaga marima macio ma gũthika andũ acio, mahũthagĩra mĩtĩ ĩyo ya macembe kũraga andũ arĩa marega kũrũmĩrĩra, manogio nĩ kwĩhinga. Aca, we tiga kuga ũguo, mabarũthi. Atĩrĩrĩ, ndũnathikĩrĩria? Aca, wiki ĩno yothe ngoretwo nĩ ũndũ wa mahoya na nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria crusade ĩno ĩrambia ũmũthĩ rĩ, ndikoretwo ngĩingĩra media-inĩ mũno. Mũrakĩrigwo riboti icio iraheanwo nĩ wĩtagwo atĩa ũrĩa Johansen Oduor, ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ũthĩnji wa mĩĩrĩ gĩthirikari rĩ, mũkaigua atĩ fulani ũmwe aroneka tarĩ mũhũre, ũkarigagwo ahũrĩtwo nũ na nĩ kwĩhinga. Rĩu kũratuĩkire mĩtĩ ĩyo ya macembe ĩmwe ĩyo magĩcimbaga marima nayo, nĩyo ĩhũthĩkaga kũhũra arĩa moneka ta maranogio nĩ thabarĩ. Ĩĩ. Ndũkwenda gũthiĩ na mbere na thabarĩ, ũkagũthwo mĩtĩ ĩigana ũna ũkahurũka. Niĩ ũhoro ũcio wa Shakahola nĩ ũramakĩte, nĩ ndũramakania. Rĩu ũmenye makinyĩte andũ 200 ma, I think 210 or 209. 146. 209 anga 210. Mwathani. No twĩ haha nĩ ndona mũndũ ũmwe arauga atĩ ena thĩna wa meciria, arĩa marathikũria rĩ, ena thĩna wa meciria, nĩ tondũ marathikũria nginya twana tũnini. Ya ngwĩciria Apostle kĩndũ 3 minutes. Na harĩ mũthenya marathikũririe andũ, ndiũĩ kana nĩ andũ 12 irima rĩmwe. Irima rĩmwe? Ĩĩ. Mũthenya ũyũ kwarĩ na andũ aingĩ 28. Ĩĩ, rĩu koguo, in other words, matukũ maya ma marigĩrĩrio nĩ ũgũkora kwĩna maũndũ macio maingĩ mũno, andũ makĩrũmĩrĩra ndini ingĩ ciĩna doctrines tofauti, andũ magĩka maũndũ ũtangĩhota kũ understand atĩ nĩgetha makũninĩre mehia. Rĩu kwanjia ũgwati ũrĩa wĩho rĩ, nĩ kũrabatara mũndũ amenye atĩrĩrĩ, na twanaria maũndũ mangĩ, Barũthi, maĩ maya matingĩkũninĩra mehia, niĩ ndingĩkũninĩra mehia, ona ingĩkũrutĩra igongona rĩa mwana, rĩu tiga rĩa mbũri, tiga rĩa ng'ombe, tiga rĩa ngũkũ, ona rĩa mwana ndingĩhota gũgũtharia mehia. Kĩrĩa gĩtheragia mũndũ mehia nĩ maũndũ merĩ, kũhera mbere ya Ngai na thakame ya gatũrũme, indo igĩrĩ. Na gũtirĩ igongona ũrabatara ũrutĩrwo rĩa mehia, rĩrutĩtwo rĩmwe mũtharaba-inĩ nĩ Kristo. Koguo angĩkorwo he mehia wehirie barũthi kana ngĩhia, tũrabatara thakame ya Jesu na kũrepent. No gũtirabatara gũthĩnja mbũri kana ngũkũ kana mbeca atĩ rehe 10,000 ũrĩa no ũyũ ũikarĩire gĩtĩ kĩa Mũrungu. Rehe 10,000 ngũthererie mehia maku. No ũyũ waikarĩire gĩtĩ kĩa Mũrungu wehanagĩra mehia. Ona ningĩ mehia macio rĩ, nĩ ratiri ĩrĩkũ maraigĩrĩrwo nĩgetha moige nĩ mbeca cia Nĩgetha mauge ũritũ wa mbeca kana nĩ ũritũ wa ng'ondu kana nĩ ũritũ wa mbũri kana wa ng'ombe. Ningĩ no kaĩ mwehĩti na niĩ. Atĩrĩ, okay, he kĩndũ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige gũikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu. Although he kiugo wauga na kĩamakia mũno tondũ kĩ thĩinĩ wa Mathayo, gĩ thĩinĩ wa Timotheo, gĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio, gĩkauga atĩ, na thĩinĩ wa Petũrũ, atĩ matukũ ma mũico nĩ gũkagĩa morutani mogomu. He kiugo wahũthĩra kĩega mũno, mahotomu. Ma kũhĩngĩca na ma gũte andũ, na andũ nĩ magetĩkania na morutani. Andũ nĩ makametĩkia. Makametĩkia Andũ mũno. magakorwo, nona ta rĩu ũguo bũrũri wa Kenya ũrakora maũndũ nĩ maritũhĩte mũno. Na marathiĩ na mbere na kũritũha. Ndekire ũrero ya TV ũkaigua kaba ũtangĩroreire, nĩ kuona maũndũ nĩ ta rĩu ũmenye betũrũ nĩ ĩrongereirwo, ndithũrũ nĩ ĩrongereirwo. Koguo mũtu, ta rĩu tũrarĩ na ũmwe wa andũ arĩa brand ambassador a mĩtu. Twarĩ na Winrose Wangũi nĩ ũmwe wa brand ambassadors a mĩtu Kenya. Twarĩ nake harĩa TRM iranjĩra ona witũ nĩ wongereirwo. Ndĩramwĩra. Ndĩronire andũ mekĩra cukari marambi kuga atĩrĩrĩ. He kabica ndĩronire gekĩrĩtwo ga cukari anga ũrauma 423 sijui what. Reke ngwĩre, ti icio na thabuni, indo iria ihũthagĩrwo daily, ona cio nĩ ciongereirwo thogora. Rĩu koguo andũ makinyĩte hau rĩ, magekora gũtirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ ta rĩu manjiri ũkĩhunjĩrio kĩrĩra gĩa kwĩhinga ũkue, kũringana na maica me maritũ, ndũkwĩhinga ũkue. Nĩ ũkwĩhinga ũkue. Yes. Ũngĩaga gũkorwo ũtarĩ na ũtaũku wa Roho Mũtheru That is it. na ũtaũku wa kiugo, nĩ ũkwĩhinga. Ũkwĩrwo maica nĩ maritũ thĩ ĩno. No ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, kwĩhinga kwega kũrĩa kwega rĩ, nĩ kũrora atumia a ndigwa na ciana cia ngũriai. That is a true fasting. Ndaiga rĩrĩ, ũrerwo rĩu kũringana na maũndũ maritũhĩte rĩ, mpinga Kristo e hakuhĩ, wĩhinge ũkue ndagagũkorerere. Mũndũ wa Ngai, ndũkanerwo nĩ maũndũ ta macio, na ndũkanerwo nĩ mũndũ atĩ athiĩ akũrutĩra igongona tondũ nĩ wehirie. Igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ rĩa thakame ya Jesu. Kĩrĩa igongona rĩrĩa angĩgũtongoria rĩnene nĩ gũkwĩra uga thutha wakwa, "Mwathani Jesu, nĩ ndoka kũrĩ we, ria rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo." Na kuma hau Biblia yugaga nĩ gwĩtĩkia na ngoro na kumbũra na kanua, namo mehia mothe ũkarekerwo. No ti uge atĩ nĩ wathire ũkĩrĩa ũgĩka ta Daudi, ũkĩrĩa irio cia kĩgongona, atĩ rĩu ũke ũhũrwo baini nĩ mũtungatĩri, atĩ gũtuĩke nĩ wathire ũkĩrĩa gĩathĩ mũhunjia atarĩ kuo na ũkĩinĩkĩrĩria ndibei, atĩ mũtungatĩri ũke akwĩre mehia maya marauma mbũri kana marauma ng'ombe kana marauma ngũkũ kana ũke ngũrutĩre igongona. Andũ a Ngai, kĩrĩa tũrabatarania nĩ thakame ya gatũrũme na kumbũra na kanua gaitũ na gwĩtĩkia na ngoro atĩ Jesu nĩ Mwathani. Naguo ningĩ Biblia ĩrauga atĩ Na ndiamenya network. Network team. Network nĩkĩ na producer ũrĩa twĩ nake harĩa, kana ndamenya kana ĩthire kana ĩrĩ ũguo, we arĩ o sawa. Ngwĩciria nĩ ũhoro wa caka, ũhoro wa mũmakia. Arona maũndũ marĩ o sawa. Aigua nĩ mũndũ nĩ agũthwo mũtĩ wa icembe rĩ. We arona maũndũ marĩ o sawa. Mũthikĩrĩria nĩwe ũramenya gũtirĩ network. No ũramenya gũtirĩ network. Ĩĩ. Aha. Ina hang hang. Ngoma ndendaga rĩrĩ. Kũrutwo thiri, kũrutwo nguo. Aramenya magongona marĩa ahandĩte kũrĩa acite mũgũnda ũcio gũa hi. Mũgũnda ũcio no ngĩheo kaba oneo kĩrĩa barabara ya Mombasa Road. Hey. He mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, he kiugo twaririe atĩ tũkĩdedicate mũgũnda, ndiĩ kana kwarĩ Friday kana Thursday, atĩ nĩguo aracokire kũmenya atĩrĩrĩ, ndatũraga na kĩrathimo, tondũ mũgũnda wa mbere agũra O kiugo kĩa tũigire kĩrathimo gĩtarĩ na kĩrĩa kĩrathimo. Ndigũgweta kambuni imwe, nĩ iria ciahagũkire ikĩgwa kuwe na ploti ta ithano na nĩ igithĩtie sacco, nĩ marĩ na sacco, aoete rũni agatwara rũni ruothe kũu. Agĩcoka akĩgũra kũngĩ itakũgweta nĩkũ, anjĩrie ploti 18, nĩ etĩkia nĩkĩo itarĩ kĩrathimo. Rĩu anjĩrire kũu no nginya agũre, ndĩrakĩmwĩra tũngane nawe, anjĩre na namba yaku. Yeah. Kĩu nĩ ũrutani warĩ wa mwanya mũno, na nĩ wega andũ mamenye, na ngwĩciria nĩ twĩcoka gũcover maybe into details. Na ndĩci no tũrahang producer. I don't know what could be the reason. Kana nĩ yakwĩra nyoni nĩ tũrahangwo kana nĩ tũgũtiga. Ngwĩciria nĩ ahonoka. Aya, sawa. Rĩu rĩ, tũtanaingĩra ũhoro-inĩ wa maũndũ ma Kũrĩ andũ marotire nani gũkũ mĩtambo-inĩ. Yeah. Rĩu baruthi nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩgũtheria mehia. Na nĩkĩo Philip Kimani augire atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ ona mami ndangĩaruhayatire kũruta igongona rĩa mwana ũngĩ, ona Ngai ndarĩ igongona rĩngĩ tiga rĩrĩa arutire rĩmwe. Ndarĩ igongona rĩngĩ Ngai angĩkũrutĩra o tiga rĩu rĩa Jesu Kristo. Nĩrĩo rĩtũmaga mehia maitũ, na nĩkĩo Jesu augire thĩinĩ ibuku rĩa Isaia 1:14 yugaga, "Ũkai tũcire ona harĩa mehia manyu." Ti mũcire na andũ, ti ũcire na pastor wanyu, ti ũcire na bishop wanyu. Nĩ Ngai ũrauga, "Ũka tũcire." Nĩ ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, nĩ ngũmerũhia ta ira. Ona harĩa matunĩhĩte ta thakame, nĩ ngũmerũhia ta guoya wa ng'ondu. Koguo ũngĩkaigua he handũ mũroranwo na Ngai, amba wĩĩte kamũcemanio na Ngai. Waigua ũrabatara repentance, thiĩ tu ũka ũkore Pastor Ngaruiya. "Pastor Ngaruiya, mimi nataka kuokoka." Hiyo stories zingine sitaki kujua. Ndienda kũmenya kana nĩ ũrĩte gĩathĩ, ndiramenya kũmenya kana nĩ wanyuire njohi, ndirenda tondũ Ona no ikũndeithia na ũkorwo wanakorwo cakahora. Kana ana Ũkĩũra. Ũkĩmonyoka. Rĩu wanakorwo cakahora ũkĩmunyũka, tigana na stories ya cakahora. We kĩrĩa ũrabatara nĩ thakame ya Kristo, baruthi. That's true. Tondũ rĩu woka gũtwĩra cakahora rĩ, rĩu nĩ ndona rũgano ĩ ona baruthi ũrĩa muonaga harĩa nĩ wa cakahora. So please, ta njĩra nĩ wahonoka kanitha. Njuge niĩ Pastor Ngaruiya nĩ ndahonoka ũmũthĩ. Na mũtumia ũrĩa wang'ania nĩ tũtũrĩte nake. O, na nĩ kanitha atĩ nĩ kumbũra. Kũhũrwo mbara ũrĩa mũhonoku. Ũratũngio ũkauga haleluya, nake Jesu akauga nĩ kwaga mĩtugo. Kira. Ĩĩ. Ine nĩ wahonoka kira. Kira, kira. Don't Biblia yugaga thĩinĩ wa Isaia 43 kũruta mweri wa 18 19 yugaga ndũkaririkana marĩa mahĩtũkĩte kana wĩcirie marĩa waneka hau thutha, ta rora Ngai Nĩ kũrĩ nĩareka ũndũ ũndũ njĩkaga mwega. no nĩ kũriganĩrwo. Ĩĩ. Nĩ marĩa hetũkĩire. Nĩ marĩa hetũkĩire. Na kĩrĩa mũndũ wa Ngai agĩrĩire gwĩka kĩnene mũno nĩ kũriganĩrwo marĩa wekire, atĩ warĩkia kũhera ũguo gũtirĩ igongona rĩa mbũri, rĩa ngũkũ, sadaka, kana kũbatithio. Ah, ah. Na nĩ njũĩ tũrarĩrĩria andũ marĩ o in denial tondũ maregire kũhonoka tondũ nĩ monire ta matangĩrekerwo nĩ maũndũ marĩa maneka. Rĩu rĩ, no oragĩte andũ ta Paũlũ, tondũ Paũlũ oragĩte ahunjia haya, no akoraga ahunjia, akoraga andũ othe. No wakuire gospel ta Paũlũ? Kwanja Paũlũ no oririkanagia andũ akauga ndingĩenda mũriganĩrwo atĩrĩrĩ ũrĩa ndoragaga andũ, but rĩu grace nĩ yanginyĩrĩire. Ndatwĩraga atĩrĩrĩ atĩ he mbũri etirio kana ng'ombe kana ngũkũ nĩ tondũ nĩ oraganire kana nĩ ekire ona kana nĩ ekire ona. Gũtirĩ andũ Biblia ĩtwĩraga Miriam Mari kĩrĩa Rahabu ũrĩa mũmaraya atĩ tondũ nĩ ahe kĩraro, metagwo atĩa, spies, no nĩ waheire Joshua na Caleb gũka kwĩhitha gwake. Gũtirĩ andũ Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ nake Rahabu agĩũka kũrutĩrwo mbũri ya igongona tondũ aya nĩ makoma gwake. Hapana. Rĩu he kĩndũ twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, thakame ya Jesu, andũ a Ngai, kĩrĩa tũrabatara nĩ tweherie he bamĩrĩ ĩrerĩtwo atĩrĩrĩ ĩthĩnje mbũri na ĩthĩnje ng'ombe nĩ ũndũ wa mehia marĩa guka wao ekire na agĩthahia tĩri ũcio. Ona tiga rĩu roho mũtheru, ona tiga kanitha, mũgĩkũyũ we mwenyewe augaga ngoma itũrĩkaga nĩ gwĩka atĩa? Gũthĩnjĩrwo. Nĩ gũthĩnjĩrwo. Na mũgĩkũyũ ahiũkĩrĩtwo akiuga niĩ ndingĩthĩnjĩra kĩ, ndingĩthĩnjĩra ngoma. Akiuga ndingĩthĩnjĩra ngoma na ngoma itũrĩkaga nĩ gwĩka atĩa? Gũthĩnjĩrwo. Rĩu nĩ woka atĩ nĩ mwerwo atĩ anga guka wanyu, anga nĩ mwagimaririo, anga mũgĩka Koguo na atĩa. njangwe ona akiuga mũgĩkũyũ ona akiuga ũguo no acithĩnjagĩra. No, rĩu kĩndũ kĩu makagia mehĩngĩcaga tondũ ugaga atĩrĩrĩ, no ti othe. Nona athuri aya me gũkũ igũrũ matithĩnjaga, mathĩnjagĩra andũ aya tũrimũ aya mararehe tũbeca twao na kĩ na andũ na andũ. Ũke gwitũ kanitha nĩngũkũrehera mũthuri ũmwe. Na harĩ mũhunjia ũngĩ njũĩ nake wĩtagia mbũri na ĩgathĩnjwo. Rĩu rĩ Agathĩnja mbũri? Ĩ ũcio ti mũhunjia ũcio rĩ, ũcio nĩ mũndũ mũgo. Mũndũ mũgo nĩwe ũthĩnjaga. Ndũria nĩ andũ aigana haha manetio mbũri. Kũu marĩ matiarĩ kwahunjia, marĩ makwa. Na I'll repeat once again, kũrĩa warĩ angĩkorwo nĩ wathĩnjire, ndwarĩ kwa mũthĩnjĩri Ngai, warĩ kwa mũndũ mũgo. Koguo ũtigage kuga na andũ matuĩrie kiugo mũndũ mũgo arĩ ũ. Na nĩkĩo kiugo kĩa ũmũthĩ ona anga nĩkĩaingĩrire andũ mambe mamenye atĩrĩrĩ, mũndũ mũgo arĩ ũ na nĩ maroho marĩkũ ahũthagĩre, na nĩgetha athaithe ngai icio rĩ itikamanine rĩ magathĩnja. Ithuĩ twareheirwo thakame ya Kristo. He mũthigari mũrata witũ nawe Boniface wĩ kũrĩa Siaya ahũrĩire thimũ, nĩ atũthikagĩrĩria mũno, nĩ mũthigari e kũrĩa Siaya. Twamũhoera rĩ, ararĩ na kanyamũ karahatĩte haranjia nĩ kahatũka o hĩndĩ ĩyo twarĩ na my brother na tũrarĩ na haha rehab. Nĩ ngũgũtwara rehab ĩyo njega mũno. Na he kĩndũ ingĩenda gũteithia andũ mũno. Mũhunjia ona Pastor Ngaruiya angĩgakwĩra Pastor Ngaruiya auga tũthĩnje, ĩra Pastor Ngaruiya nĩ watiga gũtuĩka mũthĩnjĩri wa Ngai, watuĩka mũndũ mũgo. Na Kana atuĩka mũthĩnjĩri wa andũ. Ĩĩ, na rĩu rĩ, kuma hau rĩ, Biblia yugĩte thĩinĩ wa Numbers 23:23, no sorcery, no divination in the house of Jacob. Na koguo mũndũ wothe wanathi agacanwo mwĩrĩ, na mũndũ wothe wanathi agatemwo agaita thakame, no akwĩre ndathire kwĩ mũtungatĩri, athire kwĩ mũndũ mũgo. Mũndũ wothe wĩitaga thakame ya ng'ombe kana mbũri akĩruta igongona ti mũthĩnjĩri wa Ngai na ti ndungata ya Ngai, nĩ mũndũ wa mũgo, nĩ mũndũ yani ni mganga. Nwanyita? Koguo nĩ wega kwĩtĩkia atĩrĩrĩ, angĩkorwo wanathi ũkarutĩrwo igongona rĩu rĩothe rĩ, there is something unahitaji kuelewa na kujua wathire kwĩ mũndũ mũgo. Rĩu ngwĩciria tondũ mũkĩrĩ o haha nĩ mũkwĩyaria, nĩ aingĩ mũno manoka inbox, barũthi niĩ ndathire kwa mũtungatĩri fulani akĩnjĩtia mbũri, tũgĩthiĩ tũgĩthĩnja. Ũcio ti mũthĩnjĩri, ngũcokera o rĩngĩ onokorwo nĩ Pastor Ngaruiya. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu tondũ matukũ-inĩ macio tũkĩreretwo ma tene rĩ, nĩ guokaga andũ, reke njuge andũ mahanaga athĩnjĩri Ngai, mathĩnjaga ngũkũ, cigacoka igacinwo, magathĩnja andũ. He mũciĩ njũĩ itũra ritũ waninĩtwo ngũkũ ciothe twacikoraga mũgũnda. Kũrũnga kwa karabũi wa Ngũkũ cia kũrĩo twacikoraga ũkarigwo ĩno tũngĩrarĩa. Rĩu, that is a witchcraft. No naigua oka ta ndungata. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Matukũ macio ma mũico makuhĩrĩria rĩ, tondũ ti hĩndĩ mambi gũkuhĩrĩria, ithuĩ twĩ thĩinĩ wa bonathi, nĩ gũkagĩa arutani o ũrutani ũrĩa wa ndũire. Nĩwaigua nĩ andũ a Ngai, no gũkorwo na ũrutani ũrĩa wa ndũire. Wa ndũire. Wa ndũire. Ũrutani wa ndũire nĩ atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ angĩonire nĩ kwaga mbura kana ehie rĩ, nĩ moĩ matithamakagĩrwo nĩ Ngai, mathamakagĩrwo nĩ ngomi. Nĩcio mathiaga gũthĩnjĩra na gũita thakame. Na ũngĩthiĩ Gĩthumo rĩ, nĩ wakorire ũyũ ũguo, kũngĩkuo kwao rĩ, arĩa mokire mathiko maneagwo mathi magĩteaga ngũkũ barabara. Atĩ roho ũcio nĩ weka atĩa? Koguo andũ aya mathĩnjĩirwo rĩ, ti igongona rĩa Ngai marutĩirwo, marutĩirwo cia ngai icio cia kũu. Na tondũ rĩu ngoma itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo rĩ, rĩrĩa ciaitĩirwo thakame nĩ kwĩrwo gũkũ mũciĩ ũyũ nĩ twamwakĩra kĩgongona na ũtũũro wa gũtũũra tene na tene. Ona muona tuohete kĩremba, kana muone tũrĩ na gĩthii, kana muone twĩ na nguo ici cia papũ, kana mũtuone tũkĩhunjia harĩa mbere, mũtigatũrie nĩ tũgĩte kĩrĩkanĩro na inyuĩ gĩa thaka. Tũtirenda thakame ĩyo ya Kristo, twekiranĩra na inyuĩ thakame ĩno ya gũitwo ĩrĩa yaitagĩrwo ngai cia Baali. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Elija thĩinĩ wa First King chapter 18 arera athamaki a Baali atĩrĩrĩ, mwĩtemengei mĩĩrĩ yanyu muone kana Baali nĩ ĩkũmũigua. No Ahibirania ĩkauga twĩna igongona o rĩmwe tu, o rĩmwe tu rĩa thakame rĩa Jesu Kristo, ũrĩa warutirwo hana ta igongona. Haya. Amen. Good. Rĩu rĩ, reke nyambe ndĩhe mbiru igĩrĩ haha tondũ tũgũthiĩ tũingĩrĩte gĩthomo-inĩ, nĩgetha ũcoke ũcokerie Ann K. Na ngwĩciria kũrĩ andũ makoretwo magĩtũrũmĩrĩra TikTok mũno. Baruthi, please ũtuĩke hiyo part TikTok. Haya, na mũtũbuate kũrĩa TikTok, Baruthi wa Thayũ. Mũtũbuate kũrĩa Facebook, Baruthi wa Thayũ, YouTube, Baruthi wa Thayũ, na harĩa hangĩ hothe Baruthi wa Thayũ. Tũrengaga mahunjio maya tũgekĩra kũrĩa TikTok, o tũpatio tũnini nĩgetha kũrĩa kũrabatara clarifications. Nĩ tũrarĩ na Mother's offer, Mother's Day offer, na no ĩrathiĩ na mbere nginya tarĩki 20. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 17, koguo twatigia thikũ igĩrĩ offer ĩyo ĩthire. Ũngĩkorwo na mweke wa kũrehe mamu wanyu ahũrwo mbica hĩndĩ ĩno twĩna offer ĩno ya Mother's Day, ngwĩciria nĩ ũgwĩka guo. Ngwenda ũhũre thimũ ĩno kana ũingĩre inbox kana WhatsApp ya 0718 44 33 33, 0718 44 33 33, ũria kĩũrio gĩothe kĩgĩmaine na live stream, ũrĩa ũngĩoerwo video hiki-inĩ waku, ũrĩa ũngĩoerwo, ũngĩhũrĩrwo mbica, ũrĩa igongona rĩaku rĩngĩmerekio ĩmwe kwa ĩmwe, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ithuĩ twobaga gũkũ. Na ũngĩenda mamu wanyu ahũrwo mbica, kũhũra namba ya 0718 44 33 33. Bethel Gardens Kitengela nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, tũtigĩtie mburoti less than 10. Na no wega ngũririkanie atĩ Bethel Gardens Kitengela is one of the biggest project twanakorwo nacio, iria ci handũ very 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 prime, handũ ũrahetũka cukuru na toro ĩmwe kana igĩrĩ, nĩ cukuru ta makĩria ma ithatũ. Tũkĩaria ũhoro wa The Blue School, Oloika International School, Kitengela International School, hena Acacia Premier Academy, hena Senior Chief Mutunkei Primary School, gatagatĩ ga cukuru ingĩ nyingĩ. Wĩ mũgũnda-inĩ o harĩa mbere nĩ ũkuona International Leadership University. Ũtanakinya haha mũgũnda-inĩ nĩ ũkũhetũka kanitha mũnene wa Gathoreki wa Gĩtengera, na no gũcoka ũhetũke estate cia hinga o ta 10 ũguo, itongoretio nĩ estate ĩretwo Acacia Premier Villas, Acacia Premier Gateway, Osoit Gardens, Baraka Gardens, gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ iria ciĩ handũ hau. Oho rĩ, nĩ ũgũcemania na Pace Gardens, kĩndũ gĩgwĩtwo AIC Oloika Church, Nkasiri Adventure Park, na ACK Diocese of Kajiado, St James Acacia, Olelei Hotel, gatagatĩ ka indo nyingĩ mũno iria ũgũkora handũ haha. Kuma highway-inĩ ũraingĩra ndagĩka 6 highway, hau nĩho Ola petrol station ĩrĩ, Quickmart ĩrĩ o hau mbere, ũcoke rĩu ũingĩre CBD ya Gĩtengera. Koguo nĩ mũgũnda wĩ handũ hega mũno, kwĩna maĩ na thitima, na nĩ kũndũ we ũngĩaka ũbatiĩ kũgucia kuma kũrĩ o jirani, maĩ marĩ o hau magereire hau bara-inĩ, jirani thitima ikinyĩte gwake, koguo no kũgucia na wĩingĩre kũndũ gũkũ. 50 by 100 tũrendia ciringi 1 mirioni cash na 1.1 kũrĩ mũndũ wa installment. 1 mirioni cash, 1.1 kũrĩ mũndũ wa installment. Kuma hĩndĩ ĩno tũrambirie kwendia, kũrĩ andũ megwatĩire title deed ciao, tondũ no transfer title ciothe ciĩ tayarĩ. Koguo gũkũ nĩ kũndũ itangĩenda ũhetũkwo nĩkuo, na ĩkorwo nĩ ũraiguaga biũ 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 wĩna mweke wa kũgũra handũ ũngĩthiĩ wĩigĩrĩire mũciĩ waku, ũkũrĩ majirani na ũigue hena estate makĩria ma 10, ũkore macukuru macio ndagwĩta, gatagatĩ ka indo nyingĩ irĩ area ĩyo, ũkore kũndũ kwĩna andũ, kũndũ kũraikara andũ, ũkore kũndũ gũkuhĩrĩirie Gĩtengera, the face of Kitengela. Ũyũ nĩguo ũthiũ wa Gĩtengera. Ũgũka inbox yakwa ngũikĩrie mabu itigarĩte mburoti less than 10. 0798 008 008 0798 008 008 ĩyo nĩ namba yakwa kana ya Phyllis nĩwe CEO 0725 342 987 0725 342 987 ora uka inbox kana uhure namba icio nigetha wikirio mabu wigwatere Bethel Gardens kĩrĩa mburoti less than 10 na nĩ wega wigwatĩre kamwe hau tondũ haha nĩ handũ hega mũno mũno makĩria. Good. Yeah, mwathani akumio mũno. Amen. Ũmũthĩ nĩguo tũrambia gĩthomo kũrĩa Kĩtengera. Ĩĩ. Crusade ĩrambia ũmũthĩ ĩkarĩkia Sunday. Yes. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho na tũkamũtĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na ũtugi wa rĩtwa rĩake. Na nĩ tũrehoka Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene tondũ nĩwe mũgeni wa gĩtĩo, tondũ wĩra ũrĩa tũtigĩirwo nĩ wa harvesting soul. Ĩĩ. Ti wa gũtica kĩrĩndĩ. Yeah, sure. Thaa ici harĩa tũrĩ nĩ kũgetha mwĩrĩ wa Kristo kana kũ harvest the souls. Sunday karĩkĩrĩra kanitha-inĩ kana? Ĩĩ, karĩkĩrĩra kũrĩa tũgakorwo kanitha-inĩ. Okay. Twarĩkia kanitha rĩ, tũthi crusade, rĩu tũ finalize. Ĩ ĩ ĩ ha? Ha wakinya stage rĩ, kwĩna kĩwanja kĩu gĩtagwo kĩa DO, o stage stage. Ĩĩ. Wakinya hau stage 2, kĩwanja kĩu gĩtagwo kĩa DO, Okay. nĩ ũkuona bana hau na njukua. Koguo ĩgakorwo kĩwanja-inĩ. Ĩgakorwo kĩwanja-inĩ. Right. Hau ha DO. Ĩĩ. Nĩho tũretĩkĩria. Mũthenya wa Saturday tũgatinda na ciana ciothe na youth na thirikari ya Ore Kajiado County. Okay. Na nĩ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na investors aingĩ na andũ a mĩthemba yothe, na tũretĩkĩria Ngai agakorwo hamwe na ithuĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa mũrarota ngĩmũhingũrĩra kanitha no ngũmũhingũrĩra. Ĩĩ. Arĩa mũrarota tũkĩmwĩka deliverance no tũkũmwĩka deliverance. Yes. Nawe wanjĩra we ũrarotire ndĩna stress nĩ igũthira. Ngũci nĩ cia gĩthomo. Gĩkĩ kĩho. Inyuothe Ngai witũ amũike wega. Na nĩ ũrakĩhoeire aranjĩra ũyũ anjĩra andũmĩra message anjĩra atĩ ararotire ndĩna stress mũno. Nĩ ngũci nĩ cia gĩthomo. Ĩĩ. No no gĩgathira Sunday. Tondũ wĩra nĩ wa Kristo. Mũtũmani wa wĩra no nginya atume njĩra ciothe. Na nĩ wageithio nĩ all the men in uniform. Na nĩ Alright. twama appreciate kũrĩa guothe marĩ. Ĩĩ. Ndacokire kũmenya nĩ thigari aingĩ mũno matũthikagĩrĩria. And God bless you so much akina Boniface, akina Mary, akina Rusi, akina Tabitha, akina Kayo, akina au wote wanajeshi Kenya Police, prison, mke wa bishop huyu wa ICK akoe muthigari kũrĩa prison Thika. Oh, okay. Tũkũmacerera mũthenya ũmwe nawe. Alright. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtwĩka maũndũ mega. So everyone, na athuri na atumia na anake na airĩtu, na Mr Julius ekũrĩa rehab, God bless you so much. Na Ngai witũ akĩmwĩke maũndũ mega na ameke maũndũ motugi nĩ tondũ Ngai witũ nĩ agĩrĩire. Ona harĩ mũhunjia mũrata witũ mũno wĩtagwo Reverend Edward wa kũrĩa CFM CFM. Kũnyara. Ĩĩ. Mũtumia wake nĩ cambĩki witũ mũno mũnene mũno. Ĩĩ. Na nĩ ngenaga tondũ Reverend Edward mbinda gwa njĩndorere kĩa hinya. Kĩa hinya. Na nĩ njokagia ngatho tondũ atumia aingĩ nĩo matũmĩte Barothi TV ĩmenyekane. Ũngĩrora arũme arĩa nginya ndanenderia mburoti, moigaga niĩ nĩ mũtumia wakwa wanjĩrire ũhoro waku. Oh, yeah. Rĩu koguo ngatho nyingĩ kũrĩ atumia othe thĩinĩ wa thĩ na ona mami aitũ arĩa matwĩroragĩra haha. Happy Mother's Day. Yeah. Tũtingiuga nĩ rĩrarĩkĩrĩra biũ tondũ mami nĩ mũndũ wa gũcongratulate-agwo every single day. Na tondũ gũkũ Barothi wa Thayũ TV twĩna mami aingĩ mũno matwĩroragĩra. Ngai witũ amarathime mũno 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 makĩria. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ mami witũ ndangĩgĩkinya gũkũ nĩ ngũhũrwo mbica yake. Ĩĩ. Ndĩna mami aingĩ. Nĩ wakĩmenya mami wa Wangarũiya, mami wa witũ. Ĩĩ. Acio othe ndigũkĩhũrwo mbica ciao. Tondũ makĩrĩ kũraya. Ĩhĩ, no moke. Nyandarua ti haraihu. Nyandarua ti Nyandarua haraihu. kũraya. Nyandarua rĩ, rĩu nĩ kũmahĩngĩca. Nyandarua na Rwai ti haraihu. Ti haraihu. Ĩĩ, nĩ Rwai. Ndwĩ no korwo ithe wa ũrĩa nĩ akire haha Rwai koguo na mũciĩ wa gĩcagi na wa rũgũ gũtingĩmenya nĩkĩ ndĩramini. Yeah. Ĩĩ. Twagĩtĩa Ngai, twagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, koguo nĩ ngũkĩhũrwo mbica cigana ũna. Na James Ngugi ageithĩke mũno. Yeah. Nĩ njũĩ nĩ ũmwe wa amami arĩa Yeah. matwĩroragĩra. Rosalia Kagembe, Njuke Eunice, Anne Wairimu, Wambui Esther Shani William, Tabitha Ndũng'ũriria nĩ wa ũke hau Tawara, Martha Kafura, Martha Wangui, Jane Mũrũngi, Anne Wambui, Beula Guka Flyover Faria, Malaki Hanan wa Moyo Rainbag nĩ ngũmuonete, nguonete Shiko FM, Benedetta Muya. Na aya nĩ andũ matagaga Gladys Bata, Grace Mugai, mũndũ gwĩtwo SC wa Georges, akina Priscilla Mso, aya othe tũkoretwo na rũgendo ruothe, Regina David as usual, Wangui Ndũng'ũ R, Miss RK, Peris Wanjiko Njoroge, Mary Mbatha, Rosemary Macharia, kina Patricia Mutinda, Njoroge Washo, Joya Mushugu, we have Kate Muthoni, nä ingä må no må no må no må no makä ria tå kamå cokeria ngatho nä tå nä må twä roragä ra. Charles Kamondo arauga atĩ nĩ akwĩrorera loud and clear. Ndarakũigua no nĩ akwĩrorera. Atĩ in short kwa wangaruia nĩ rwai we igua rĩu maũndũ marĩa mwambĩrĩria ona no gũkorwo still kwĩ rwai, you never know, bũrũri ũyũ nĩ mũnene. Ah, na he bishop mũrata witũ ũkoragwo kũrĩa US ageithĩke mũno makĩria. Yeah, Ĩĩ. Ageithĩke mũno makĩria. Na akina Esme kũrĩa matũra marĩa, akina Ann me kũrĩa Seattle and everyone. Tũkarigwo nĩ arata aitũ aya me hangĩti-inĩ. Aya, yeah. PCA Sosian. PCA Sosiani nĩ akĩrathima mũno. Ona tũtikũriganĩrwo nĩ kuma haha tũrĩ building ya gatatũ. Nĩ twamũgeithia tondũ nĩ njũĩ nĩ mũratwĩrorera. Na nyũmba yanyu yothe nĩ ndathime. Na Thĩinĩ wa Elder rĩtwa rĩa Jue. Jesu. Na Elder Jue. Na nĩ njũĩ Elder- Ambiri gũtũbuata kuma tũrĩ o Kĩgoco FM. Elder Jue ndĩ gũkũ twakĩrĩkia nĩ tũrakĩonana. Rĩu aratigĩire nginya hunjia kwa nĩ ameta othe. Othe. Elder Jue ngwĩciria he kaũndũ iguaga hihi ge gũkũ kamũgucagĩrĩria na njĩra nene mũno. Akenda nginya acirika arĩa angĩ maigue. Nĩguo. Ashirika othe a PCA Sosiani, God bless you so much. Na mũrĩ a kĩrathimo. Na family nyendete mũno ĩ kũrĩa Uganda. Nĩ arata aitũ mũno mũno mũno. Arata aitũ na nĩ matũthikagĩrĩria na matwĩroragĩra. Kũndũ ndĩronire ona niĩ anga no njũrĩre kũu Uganda njikarage kũu. Na nĩ kũndũ kwega mũno. It is evergreen. That's good. Koguo ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai na koguo all mothers, we wish you a long life na Ngai amũrathime. Nĩguo nĩguo. Hakuna mtu kama mama na tunawashukuru all parents wherever you are. Ngai amũrathime mwĩ gũkũ Kenya na mwĩ nja wa Kenya, nĩ tũmwendete. Good. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyũmba itũ rĩ, nĩkĩ kĩamĩrĩire? Hau noho tũrĩ. Tondũ barothi ngwambia atĩrĩrĩ, ũgĩthondekwo mũrimũ wa cancer rĩ, ndũthondekagwo mũrimũ tondũ nĩ cancer. Wambaga gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo diagnosis. We wĩ mwega na gĩkũyũ kĩega mũno. Na he mũndũ ũranjĩrire ngwĩre ũkinyagĩre o hau atĩ nĩ ũbundithĩtie gĩkũyũ mũno. Na mũthuri ũcio nĩ ndakinyia ngeithi na nĩ arenda ũmũcerere. Ngahena kawĩra arenda ũmũmaketera wĩra wake na koguo no ndagĩtangatha o haha. Na koguo njuge atĩrĩrĩ, barothi gũkũ nja guothe kũihũrĩte chemistry. No ndũngiuma haha ũthiĩ ũkĩgũraga ndawa tarĩ thwiti. No nginya ũkore ndagĩtarĩ nĩgetha tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo diagnosis. Agũthime. Agũthime, agũthuthurie, ataũkwo thĩna wĩha. Na hau nĩho mbarĩ itũ kana nyũmba itũ tũrĩire. Nyũmba ĩno ya Kristo kana nyũmba ĩno itũ ya Wanyambura, ya Wangaruiya, ya yothe, haha nĩho tũrĩire. Tondũ tuona thĩna tũtirahota kũingĩra na kwĩyũria ciũria nyingĩ. Ũngĩrora andũ othe me Shakahola, na we are not here to bring the story of Shakahola. No ũngĩrora andũ acio othe rĩ, he kĩndũ magire gũtaũkwo na kũmenya. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao? Na baruthi nĩkĩ kĩratũma andũ maheneke? Nĩkĩ kĩratũma tũhunjie gospel njogomu? Nĩkĩ kĩratũma tume nja wa kiugo kĩa Ngai? Nĩkĩ kĩratũma tũre kana twage kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩ gitũ? Tondũ tũtiũĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Tondũ tũtiũĩ nĩ njĩra irĩkũ twagĩrĩire gũkinya. Tondũ tũtiũĩ, he mũndũ andũmĩra message ya WhatsApp ĩ, na anjĩra ndigathome rĩtwa rĩake ĩ. Anjĩra maretirwo, marerwo nĩ marutĩte nda marĩ airĩtu aingĩ na marakĩrwo harĩa ciumĩte. Na o mũndũ aretio ngiri, ng'ondu nĩ ngiri mũgwanja, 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 mũgwanja. Koguo marĩ airĩtu atano rĩ, cio nĩ ngiri cigana? Nĩ ngiri thate bae. No njĩre atĩrĩrĩ barothi, mbeca ici cia gũtheria na kĩ? You know, we give sacrifice, na nĩngũcokeria ani ũrĩa ũririe haha. We never give the sacrifice to bribe God. We give a sacrifice as a way to accept the will of God. Na ti kwĩrwo kĩrĩa ũkũruta, you have the conviction. You understand the weight of the matter. Na rĩu rĩ, ũru ũrĩa ũtũkorete na maũru marĩa matũritũhĩire andũ a Ngai, nĩ kwaga kwamba kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Nĩkĩ kĩarĩire nyũmba itũ? Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ? Nĩkĩ kĩrakinyĩra? Barothi tũhumbũrĩrie Bibilia thĩinĩ wa Ezekiel chapter 11 from verse 1. Tondũ ĩno nĩ family ya ndungata ya Ngai. Andũ aya nĩ moĩ Ngai, andũ aya nĩ mamathagia Ngai, andũ aya nĩ matwaranaga na Ngai. No nĩ gwakinyire hĩndĩ mũtũrĩre wao, nyũmba yao, maũndũ mao, ministry ciao, ihiko ciao, gĩthomo kĩao na indo ciao ciothe igĩtuĩka nĩ kwagĩa nduma na matiramenya nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. And we have many Christian, they are suffering. We have twĩna Christian ingĩ matoĩ ũrĩa magwĩka na kũrĩa magũthiĩ na kũrĩa makũrora, tondũ maũndũ marĩa mekuo nĩ makũmagũrũkia. Bũrũthi ũngĩ thaa ici ũngĩaga kwetha Ngai rĩ, maũndũ marĩa mena hunjia na mena me kanitha-inĩ rĩ, na tigo ona hunjia ona ashirika, maũndũ marĩa menamo no makũgũrũkie. Tũthomere Ezekieli 1 kũrutia 11 from na verse 1. Tũkĩmĩthomaga, he andũ aingĩ mũno manjokeirie ngatho nĩ kĩhunjio kĩrĩa twahunjirie last week. Na harĩ mũini, I think the same day nĩgetha tũhunjie, wakoretwo netio kĩroto gĩa kĩhunjio o kĩu. Ĩĩ, na actually nĩ arekeirie rwĩmbo. Ĩĩ, mũini mũrata witũ wĩtagwo Sami Gĩkeno. Ngwĩciria no acio tũbiri gũgũikĩria audio. Ĩĩ. Koguo Roho Mũtheru arĩ o kĩrĩa arĩ o wĩra-inĩ. Arĩ o wĩra-inĩ. Amen. Hĩndĩ ĩyo Roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩrĩa kĩerekeire mwena wa irathĩro. Hau itonyero-inĩ rĩu rĩa kĩhingo kĩu nĩ haarĩ arũme 25, na gatagatĩ-inĩ kao ngĩona Jazania mũrũ wa Azuri na Pelatia mũrũ wa Benaia, arĩa maarĩ atongoria kĩrĩndĩ. Jehova akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Mũrũ wa mũndũ, aya nĩo arũme arĩa marathugunda waganu na makaheana kĩrĩra kĩa waganu itũũra-inĩ rĩrĩ inene. Moigaga atĩrĩrĩ, 'Githĩ ihinda rĩtigũkinya o narua rĩa gwaka nyũmba? Itũũra rĩrĩ inene nĩ nyũngũ ya kũruga na ithuĩ nĩ Ĩyo ithuĩ Biblia nyama." nĩ ya rĩu ĩhere itũ ya gĩthũngũ ĩyo. Tũthomere. Haya. Tũthomere ĩyo. Ĩyo nĩ yatwekia kiugo ndagĩka 2. Wow. Koguo mũndũ wa Ngai, nĩ wega kũtaũkwo na kũmenya. Na Margaret Mũrĩithi, nikute katika WhatsApp o ĩyo ũrauga ndingĩraga. I'll answer you hapo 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 tu. Ngwĩciria wanyandĩkagĩra message ĩrĩa ndĩrarĩ mahoya. Haya. Ona ningĩ Roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro, o kĩu kĩrorete na kũu mwena ũcio wa irathĩro. Na atĩrĩrĩ, hau mũromo-inĩ wa kĩhingo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25, na thĩinĩ wao ngĩona Jezania wa Azuri na Pelatia wa Benaia, nao maarĩ anene a rũrĩrĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Mũrũ wa mũndũ, aya nĩo mathugundaga waganu na nĩo mahotomagia macira itũũra-inĩ rĩrĩ, ningĩ nĩo moigaga atĩrĩrĩ, 'Ihinda ti ikinyu.' Ĩno yauga nĩo mauga atĩ kĩ? Ti Ihinda ti ikinyu. Ĩno ĩrauga atĩ Makaheana kĩrĩra kĩa waganu itũũra-inĩ rĩrĩ inene, moigaga, 'Githĩ ihinda rĩtigũkinya o narua?' Rĩu nĩkĩo na Bibilia ĩrĩa tũrathoma harĩa mĩtambo-inĩ nĩyo original Bible. No nĩyo producer aratwĩkĩrĩra. Nĩwe ĩno. Ĩno ĩrauga ihinda ti Ti ikinyu. Nayo ĩno ĩkauga atĩa? Ihinda no rĩgeka atĩa? Na nĩo ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai mamenye nginya kiugo nĩ twenda kũrora nĩkĩ kĩratũrĩa. Nginya nĩ tũkwaria ũhoro wa Bible, tũkwaria ũhoro wa maguta, tũkwaria ũhoro wa hunjia, tũkwaria ũhoro wa ũini, nĩ tũkwaria nginya ũhoro wa nguo iria tũrakanirio nĩ Archbishop nĩgetha tũkinyie ahunjia matu-inĩ. Bwana asifiwe. Haya. Nĩo mauga ihinda ti ikinyu. Haya, tũthiĩ na mbere. Ningĩ nĩo moigaga atĩrĩrĩ, 'Ihinda ti ikinyu, nĩ twĩyakĩrei nyũmba. Itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũruga na ithuĩ twĩ nyama. Tondũ ũcio ratha ũhoro ũmakoniĩ.' Kinyia hau. Tondũ ũcio ĩka atĩa? Ratha ũhoro ũmakoniĩ. Ndanauga tũrute sacrifice, ndanauga tũthĩnje mbũri, ndanauga tũrute magongona, ndanauga ũkomatherie, ndanauga ũkomamũre. Auga ũndũ ũcio ra Ratha. Ndenda tũcoke kiugo gĩkĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩarĩire nyũmba itũ, tondũ kũrĩ andũ mararĩra meyũria ciũria kũrĩa makumĩrĩra, kũrĩa makũrora, kĩrĩa magatuĩka, nĩkũ magathiĩ, no makũrũmĩrĩra na nĩkũ makuona nja. Bũrũthi ũngĩcoka chapter 10 ya kiugo gĩkĩ ĩno, onokorwo tũtigũthoma rĩ, chapter 10 ya Ezekiel, it is when the glory of God, rĩrĩa riri wa Ngai weherire nyũmba-inĩ ya Ngai. Mbere ĩyo nyũmba ya Ngai ĩihũrĩtwo nĩ riri, ĩkaihũrwo nĩ ũtugi wa Ngai, ĩkaihũrwo nĩ ũhoti wa Ngai, ĩkaihũrwo nĩ ũnene wa Ngai. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ, andũ a Ngai magĩkorwo marĩ akenu mũno. Andũ a Ngai magĩkorwo mendete kanitha mũno. Andũ a Ngai magĩkorwo matĩĩte ahunjia mũno. Andũ a Ngai magĩkorwo metigĩrĩte kĩgongona kĩa Ngai nĩ ũrĩa kĩarĩ na riri. Na kĩgongona kĩu nĩ kĩaheanaga muoyo, kĩgongona kĩu nĩ kĩaheanaga ũhonio, kĩgongona kĩu tondũ kĩarĩ kĩa Ngai. Ngai ateherete. Na koguo kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩarĩ na anja. Andũ moraga kanitha-inĩ, andũ manyotagĩra kĩgongona kĩu, andũ moragia Sunday gũkinya rĩ, andũ moragia mũhunjia wao ararega gũthondeka kesha nĩkĩ, atĩ andũ nĩ mangĩaumire kuma Kangarĩ, iyo ndatindire Kangarĩ. Andũ we mũndũ wanjĩraga auma kesha Kangarĩ agoka Thĩka, no oka kwa mũndũ mũhunjia wetagwo Bishop Apostle Mwangangi. Angĩ makauma Kangarĩ magoka nginya Gĩthũrai kwa Bishop Mwangangi, kwa Apostle Mwangangi. Hĩndĩ ĩyo kanitha warĩ na riri, hĩndĩ ĩyo kanitha warĩ na ũtugi, bamĩrĩ yanyu yeroragĩrwo nĩ andũ, andũ makarora mũciĩ ũcio makawĩrirĩria, ũrĩa andũ mahikaga, ũrĩa andũ mahikanagia, nginya kũngĩaheirwo ngerekano tondũ ciana cia airĩtu a mũtumia ũrĩa ũrĩa mekinyĩte. But over the sudden things change, na nĩguo kanitha ũyũ wacenjirie. Kanitha wa Ezekiel ũgĩcenjia, riri wa Ngai ũkĩehera, gũkĩingĩra riri wa mũndũ. Tondũ ũngĩrora, ũngĩthoma haha rĩ, ta tũthomere mũhari wa 10 atĩrĩrĩ, amba tũthomere mũhari wa 10 nginya mũhari wa 5, chapter 10 kuma verse 1 mpaka verse 5, ũigue makerubi makehera. Hĩndĩ ĩyo ngũcũthĩrĩria, na atĩrĩrĩ, o rĩera-inĩ igũrũ rĩa mĩtwe ya akerubi hagĩkĩoneka kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti rĩigĩtwo ho, naguo mũhianĩre warĩo watariĩ ta gĩtĩ kĩa ũnene. Nake akĩarĩria mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Thiĩ ũtonye gatagatĩ-inĩ ka magũrũ macio marathiũrũrũka, o hau rungu rwa harĩa akerubi marĩ, ũiyũrie hĩ ciaku cierĩ makara ma mwaki ũmarutĩte gatagatĩ-inĩ ga akerubi, ũcoke ũmahurunje kũu itũũra-inĩ." Nake agĩgĩthiĩ agĩtonya kuo, ngĩonagĩra na maitho makwa. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio aatonyire thĩinĩ-rĩ, akerubi acio magĩkorũo marũgamĩte mwena wa ũrĩo wa nyũmba ĩyo, narĩo itu rĩkaiyũra nja ĩrĩa ya na thĩinĩ, naguo riri wa Jehova ũkĩambata na igũrũ uumĩte harĩ akerubi, ũkĩrũgama igũrũ rĩa hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo, nayo nyũmba ĩyo ĩkĩiyũrũo nĩ itu rĩu, nayo nja ĩkĩiyũrũo nĩ ũkengi wa riri wa Jehova. Hau Biblia ĩratwĩra ũrĩa riri wa Ngai wokire. Ũngĩikũrũkia haha kenda rĩ, nĩ ũkuona that glory departed, na ũrĩa harutirwo nĩ mũini ũrĩa wĩinĩte atĩrĩrĩ, "Naguo kanitha ũcio waumbĩkanirio nĩ riri wa Ngai, andũ othe makĩonaga." Ona ũgĩtũra kũu watũrĩte, no waikũrũkia haha ũgĩkinya mũhari wa hau kenda rĩ, riri wa Ngai ũkĩehera, makerubi na serafi. Na no njũĩ Sami Gĩkeno atũine arute rwĩmbo rũu atĩ kwĩ rĩrĩa riri wa Ngai ũkehera kĩgongona-inĩ, naguo ũrutani ũtarĩ wa ũngai ũcoke kĩgongona-inĩ. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, the time came riri wa Ngai nĩguo watũthomera warehirwo na makerubi, ũgĩikara kanitha-inĩ nginya ihingĩro-inĩ, but over the sudden the glory ĩkĩehera. Hau nĩho thĩna wokĩire. Hau nĩho thĩna wokĩire. Riri wa Ngai wehera rĩ, guokire indo inya, ĩmwe ĩna mũhiano wa mũrũthi, nĩ ũgũthoma haha kĩanda. Ĩmwe ĩna mũhiano wa mũrũthi, ũcio ũngĩ wa ngarĩ, ũcio ũngĩ wa mũndũ, ũcio ũngĩ wa igo. Nyamũ iria ciokire thutha wa riri wa Ngai kwehera nĩ nyamũ cia ituanda, nĩ nyamũ cia kũgegania, nĩ nyamũ cia kũguoyohia andũ mbere ya Ngai. No rĩu indo iria ciĩ kĩgongona-inĩ nĩcio icio cia kũguoyohithia andũ, cia gũtũma andũ moranwo na Ngai. Tondũ barũthi ingĩkwĩra atĩ tondũ nĩ wehirie maũke ngũthĩnjĩre, we na mũndũ mũgo mũtitiganĩte. Rĩu nginya andũ mathiĩ maigua nĩ ũthĩnjĩirwo, matigetĩkanĩra, makarigwo kana warĩ kwa ngomi kana kwa Ngai. Na nĩ riri wa Ngai ũkĩehera, naguo ũritũ ũkĩingĩra, na nĩho wonire nyota ya kanitha ĩgĩthira, kũmathia Ngai gũgĩthira, guoya wa kĩgongona ũgĩthira, guoya wa gwĩtigĩra kĩgongona ũgĩthira, guoya wa gwĩtigĩra ahunjia. Na menya ithuĩ tene ahunjia maingĩraga tũkauma nyũmba tũgathiĩ nja. No na mũhunjia ũkahũra kona. Ũkahũra kona. Ũkona ta wĩhĩtie. Nginya ũkambi kwĩra wambagia gũthondeka nguo. Thaa ici ũroya ũkambatia kĩrĩa. Eh. Thaa ici wona mũtungatĩri ũgacioya igũrũ hanini. Halo ni aje pasi. Rĩu pasi uga ngai cia mũtumia wakwa ihana slippers. Kaba ici ihana Nĩ ũrĩte kĩrĩa, kanitha. maembe. Eh, na nĩ ũrĩte kanitha. Na ndikwenda tũtũngane wabici. Nĩ ngwenda tũtũngane na hasayari. Afrosayari. Afrosayari. Mawatwara afrosayari wagũthwo nyama, ũgũthwo kahũa rĩa mũico ũgakorwo wĩ nyama. Rĩu ndakarĩ ici. Na agĩra kau ũmenyete rĩu ndagũtigana naye agĩre kangĩ. Na nĩo ndamwĩra andũ a Ngai. Tene andũ matũnganagĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩkuo mũhunjia kuonaga. No rĩu ndiauga ahunjia Kenya, ndiaugaga kũrĩa kĩrĩa Sakahora. Monagĩra ng'ondu cia Ngai irabu-inĩ. Monagĩra ng'ondu cia Ngai irabu-inĩ. Tondũ kũndũ kũu akamwĩra tiga kũmakio nĩ kũrĩa. Ha, ithuĩ twĩ haha, no ona ũngĩenda kũnyua ĩrĩa no nginya nĩtũkĩheaga andũ ndibei. Ti njũru. Thĩna nĩ andũ mamĩoire ũru. Ona rĩu ndwaririkana nginya mũndũ ũgwĩtwo, rĩu nĩguo athomagĩrwo kiugo. Ndwaririkana nginya Nuhu nĩanyuire nginya kĩrĩo kĩo magũrũ igũrũ. Ona rĩu ndwaririkana ona Rutu. Airĩtu a Rutu maheire ithe. Magĩkomana, no Ngai Ngai emoragire. Ũkasapotwo na kiugo kĩa Ngai. From there, mũndũ wa Ngai ũkariganĩrwo na gũkahĩtana na gũgathũkana na ũgwati ũkaingĩra. Noguo nĩguo kwaingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Naguo riri wa Ngai warĩkia kwehera, ũtugi wa Ngai warĩkia kwehera, guoya wa Ngai warĩkia kwehera, gwĩtigĩra Ngai kwarĩkia kwehera nyũmba ya Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli agĩtukanĩrwo. Na nĩ ũrona ng'ondu nyingĩ imathagia Ngai nama na roho nĩ ndukanĩre, tondũ itirenda gũthiĩ kũrutĩrwo magongona. Na kĩhunjio kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩa magongona, kĩhunjio kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩa iroto. No nĩ mũhunjia ũrĩa wa iroto ningĩ ũrĩa araugire. Nginya ndĩroria andũ maregire gũthikĩrĩria rĩrĩa Reverend Kemba arĩ gũkũ nĩkĩ. Tondũ ndũngiuga atĩ tũngĩigua wararwo na gũkũ ĩraria ũhoro wa intimacy. Nĩ ũkuona mũthuri ũtakũkũhe stress. Na barothi nĩ ngwenda ũtũthomere thĩinĩ wa dictionary yaku haha. Ũtũthomere ngoma iria bundithagia. Itũragio nĩkĩ? Ũtũthomere ũhoro wa succubus. Ta twĩkĩre hau succubus ĩyo tũgĩthiaga na kiugo na mbere. Ũrore isustainagwo nĩkĩ? Na iceragĩra mũndũ igeka atĩa? Wandĩke tu succubus. Ũtũthomere it is a male demon. Wone it is a female demon. Wone kĩrĩa kĩmĩtũragia that female demon. No korwo ndũgwĩtigĩra no ũkĩrorere video. No korwo nĩ ũgwĩtigĩra na mbica no tũthomere what is a succubus. Succubus ya S U double C yeah B U S. Thomera gĩthũngũ. Succubus is understood as a living demon in female form or supernatural entity that appears in dreams to seduce men, usually through sexual activity. Nĩahotete gũtaũra yothe. Yuga atĩrĩrĩ, yarĩkia kũmaseduce rĩ, ĩcacitainagwo nĩ hinya wa ũmũndũrũme. So hĩndĩ ĩyo warota na your ex, warota na arĩa angĩ na hinya ũcio wa kuma rĩ, na ĩnyuaga mũndũrũme nginya agakua physical death. Ĩtagwo succubus. We, okay. Na incubus nĩ ya incubus nĩ ya mũndũrũme. Na nĩ ũkuona wĩra ũrĩa ĩrutagĩra atumia. Nĩgetha ũtigage kwĩrwo atĩ kĩroto atĩ wahutio na gũkũ nĩ intimacy. Atĩ nĩ mũndũ ũkũreherwo mwega wa intimacy. Na haha nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ, riri wa Ngai ũkĩehera nyũmba-inĩ ya Ngai. Warĩkia kwehera a Ezekieli, makĩũria nĩkĩ kĩũru, makĩgera moruo-inĩ, makĩgera moritũ-inĩ, makĩgera maithori-inĩ na ruo, matoĩ kũrĩa makũrora. No nĩ ngũtĩĩa nĩ tondũ wa ndungata ici. Gũtirĩ handũ tũrona marathiĩ kũrutĩrwo Ngai mĩtĩ-inĩ, gũtirĩ kũndũ tũrona magĩthiĩ kũrutĩrwo magongona, gũtirĩ kũndũ tũrona magĩthiĩ gwĩkĩrwo maũndũ macio mothe twĩkagĩrwo. No kĩrĩa mekire, chapter 11 from verse 1, nake Ngai akĩmuoya akĩmũtwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndamũrutire nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩho ndĩrera andũ a Ngai, werwo nĩ mũtungatĩri mũtũngane hoteli, mwambie I'm very sorry. Mũmenyaga hoteli guoya ũgathira. Kĩgongona nĩ kĩega, nĩ gĩtũmaga mũndũ etigĩre. Afu rĩu hoteli nĩ thiaga rĩngĩ ũgakĩrwo atĩrĩrĩ, ndiendaga gũkũ thĩ mũno nĩ ũndũ wa andũ tondũ makĩnjũĩ, nyendaga na gũkũ igũrũ. Wakĩambata na igũrũ. Mũkambata igũrũ. Upstairs. Nona mũirĩtu ũrĩa ndakwĩraga ũteithie erirwo atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ nĩ ndona mũndũ agĩthiĩ kũhunjia kwao kanitha-inĩ, na akĩmwĩra ndona mathĩna maku mothe, akĩmwĩra tũtũngane Rũirũ nĩgetha ngũteithie ũrĩa ũgũthiĩ Qatar na ngũteithie ũrĩa ũkuona mawĩra ma nanja, na nĩ tondũ ndĩrona wĩna thĩna mũingĩ. Akinya akĩmwĩra, no mĩaru ndĩ mũhunjia na nĩwona wĩ mũirĩtu mũnini, andũ makũrigwo nĩkĩ tũratinda tũkĩaranĩria haha, he handũ ngwethete haha, handũ tũngĩthiĩ na tũkorwo na freedom. Akĩingĩrio building, akorire nĩ lodging iria irĩhagwo na matirĩrũ, na aumire kũu e mũbatithie, no ndakĩbatithirio na maĩ na roho na mahĩtia. Abatithirio na akĩoha nda hau hau na ndamenye nĩ oha nda. Ageni arĩa mokaga mũico wa mweri maga, akĩamba kwa simu, agĩũka rĩa kerĩ, athiĩ akĩmwĩra, We tanyita mbeca ici, thiĩ wĩteithie." Na nĩ ndera mũndũ wa Ngai, nĩkĩ kĩarĩire nyũmba ya Ngai? Nĩkĩ kĩarĩire nyũmba yanyu? Nĩkĩ kĩarĩire mũciĩ gwitũ? Nĩkĩ kĩarĩire gwitũ? Tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩire gwa Ezekieli. Ezekieli akĩonia athuri 200, akĩrwo aya nĩo mathugundaga waganu, na gatagatĩ-inĩ kwao kwarĩ andũ erĩ atongoria thamaki. Akĩmwĩra aya nĩo mahotomagia kĩhoto itũra rĩrĩ. Koguo nĩguo na makauga ihinda ti ikinyu, magacoka makauga ũgũtuĩka nyũngũ, we ũgũtuĩka nyama cia kũrugwo. Whatever you do, ihinda ti ikinyu. Na haha nĩho amenyirio Ngai ndamwĩrire rutai magongona, amwĩrire marathĩ. Marathire. Marathire. Na nĩho ngũteithia ndungata cia Ngai, ona andũ mangĩkehia. Andũ nĩ marauga atĩ nĩ ndĩrahunjia message nditũ gwitũ kanitha-inĩ, na ndagĩka ĩno ndĩrahunjia ũhoro wa hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrabatara nĩ Ngai. Message ya Sunday, we need God. Ya Sunday ĩyo ĩngĩ, we need God. Ngai augire nĩ ndona mũndũ wĩna a different spirit. Tũrenda andũ mena spirit ya Ngai. Na message ĩrĩa ngoretwo ngĩkũhunjia, hĩndĩ ĩyo Ngai anjĩrire cokia kiugo gĩakwa nyũmba-inĩ yakwa, na ndĩaga Ngai tondũ ndarĩkia kũtangathĩra andũ gwitũ kanitha ũguo rĩ, it took two Sundays, 2 weeks, nake ndungata ĩmwe ya Ngai, apostle, akiuga atĩ Ngai amwĩra tũcokie kiugo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngĩona it is a confirmation. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, nĩkĩ kĩamũrĩire na nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ nyũmba ya Ezekieli? Nĩ mamenya atĩ kĩrĩa kĩramarĩa nĩ athuri aya 25 na Jezania na Pelatia, na nĩo marauga ihinda ti ikinyu rĩa kwĩyakĩra nyũmba. Kũra depend na Bible ĩrĩa wĩnayo. Wakorwo na Bible ĩno yuma na barũthi ĩno ĩngĩ ĩrauga nĩ tũgwĩciria kaũndũ kau kana nĩ ĩraria kiugo kĩu, no original Bible ĩrauga maugaga ihinda ti ikinyu. So nĩ kũrĩ andũ makĩrĩa makauga the time is not yet. Wathi kũhika, the time is not yet. Wathi kũrũgama, the time is not yet. Na nĩ ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ tũgwĩka atĩa, andũ a Ngai, nĩgetha tũmenye where is the problem today. Tũrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo diagnosis. Ũndũ wa ũmũthĩ, twenda kũingĩra diagnosis thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha tũmenye nĩkĩ tũrabatara, twagĩrĩire gwĩka atĩa, mĩrango yahingũkĩire kũ, na twagĩrĩire kũhinga mĩrango atĩa, tondũ tũtiagĩrĩire kũhingũra mũrango wa mehia tũhinge na mbũri. Ĩhĩ, mũrango wa mehia ũrahingwo na kĩndũ gĩtagwo repentance, na ndũngĩhia kuwe gĩcunjĩ ũtware kanitha-inĩ atĩ ũrekerwo. Wehia ũthiaga kũhera, warĩkia kũhera ũkaruta gĩcunjĩ kĩrĩa ũrenda kũrutĩra mbere ya Ngai, no ndũrutaga gĩcunjĩ ũrekerwo, tondũ gĩcunjĩ gĩtirĩ na ũhoti wa gũkũrekera mehia. Kũhera nĩkuo kũrehaga ũhoro wa kuoherwo mehia. Na koguo mũndũ wa Ngai, angĩkũhe kĩndũ ũrabatara na angĩkũhe kĩndũ ũrabatarania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, korwo nĩ magongona, Daudi nĩ angĩarekeirwo. No rĩrĩa Daudi eririre akĩra Ngai, nĩ ũĩ mehia maya, maya ti makwa makwenda thikati. Daudi ateteire mbere ya Ngai, akĩra Ngai, rĩhia rĩrĩ ũrona nĩ rĩa guka wĩtagwo Juda. Juda ndendaga kuona thikati handũ irahĩtũka. Koguo Daudi gekoraga gĩtungatĩra Ngai, a man after the God heart, na Ngai akamũrutĩra ũira akauga, "I have seen a man after my own heart." No rĩu kwĩna rĩhia rĩtarĩ iheru. Ũngĩtũthomere thĩinĩ wa Isaia 51, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ. Ta tũthomere Isaia 51. Ũmũthĩ twathoma scripture mũno. Isaia 51, ũtũthomere mũhari wa, no ũtũthomere kuma mũhari wa, tũthomere mũhari wa 1 na wa 2 na wa 3 na wa 4 ũguo, nĩgetha mũndũ wa Ngai ũtaũkũ, tondũ he maũndũ ũngĩka ũrehe kĩng'ũki thĩinĩ wa family, he maũndũ ũngĩka ũgĩciragia nĩ ũteithio ũrethia ũretha wa family, ũkorie family ruo, maithori na kĩeha, na ũndũ ũcio wendaga repentance peke yake. 51 kũrutia mũhari wa 1. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu, ta thikĩrĩriai, o inyuĩ mũcaragia Jehova. Psalms 51. 4 verse 1. Oh, wega Isaia. Ĩyo no tũkũmĩrora baadaye. Aya. Tondũ nĩ tũrenda kũrora nĩkĩ kĩarĩire family. Twambe tũrore haha. Nginyĩria wega waku Ngai kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana, tondũ wa ũguo matha maku marĩ maingĩ rĩ, tharia mehia makwa o gũtharia. Thambia mũno waganu wakwa ũthire, theria mahĩtia makwa mainũke. Amu nĩ njũĩ mehia makwa o niĩ mwene, mahĩtia makwa ngakĩmonaga. Atwarĩra mũtungatĩri kana atwarĩra Ngai? Ngai. Haya. Ũyũ nĩ Daudi. Ĩĩ. Arauga mehia makwa. Cokera hau atũ. Thambia mũno waganu wakwa ũthire, Aha. theria mahĩtia makwa mainũke, amu nĩ njũĩ mehia makwa o niĩ mwene, mahĩtia makwa ngakĩmonaga oro hingo ciothe. We nĩwe njĩhĩtie, we wiki, ngeka ũrĩa we wonaga arĩ ũũru, gĩtuĩke atĩ we wagwata kwaria nĩ kĩhooto ũrĩ nakĩo, we ũgĩtua cira rĩ, ũgĩtuĩke ũrĩ o mũtheru. Niĩ rĩ, ndaciarĩirwo waganu-inĩ, maitũ agĩire ihu rĩa kũnjiara arĩ o na mehia. We wĩkenagĩra no mũndũ kũgĩa na ũhoro wa ma o ngoro thĩinĩ, hau thĩinĩ hahitharu, nĩho ũrĩtũmaga menyagĩre ũũgĩ. Hau haitharu. Ĩĩ. Ũtathomere ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria. Tathomere na nĩ tathomere mũhari wa 15 or 60 15. Mwathani tumũra mĩromo yakwa na kanua gakwa, nĩgegũkĩonania kĩgooco gwaku. Amu we ti igongona ũkenagĩra, nĩguo ngũrutĩre ihaki rĩa njino rĩ. Tũcokere wega, ti igongona. Ĩĩ, amu we ti igongona ũkenagĩra, nĩguo ngũrutĩre ihaki rĩa njino rĩ, tirĩo we ũngĩkenio nĩrĩo. Magongona ma Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku. Ndĩrenda ũnyite ciugo ici. Ĩĩ. Magongona ma Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku. Ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera rĩ, Ĩĩ. we Ngai ndũngĩmĩira. Ngoro yothe ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, Ngai ndamĩiraga. Daudi auga ti magongona ndutagĩra. Na nĩ ndĩrenda kũmwĩra andũ a Ngai, nĩ kũ thĩna waumĩrĩire nyũmba itũ. Tondũ barũthi twarĩkia kwĩhia rĩ, tũtietĩkĩrie kũhera. Wakati tulifanya dhambi, hatukutubu. Twatwarire sacrifice. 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 Daudi arauga atĩrĩrĩ, niĩ waganu ũyũ rĩ, njĩkĩte maitho-inĩ maku. Na we Ngai wendaga ũma wa ngoro, wendaga ũtheru wa ngoro, wendaga ũhenju wa ngoro. Acoka akauga atĩrĩrĩ, ti magongona wendaga ma gũtheria, wendaga ngoro hehenjeku na ngoro Thuthĩku. thuthĩku. Icio nĩcio Ngai endaga. Koguo ngoro hehenjeku na thuthĩku nĩ kuga atĩrĩrĩ, Daudi akiuga waganu ũyũ rĩ, mami akĩnjiara anjiarĩire waganu-inĩ, na akĩgĩa ihu agereire waganu-inĩ. Koguo rĩ, thĩna ũyũ tũgĩka diagnosis rĩ, Daudi nĩ arĩkia kũmenya waganu wake na ũmaraya wake wothe ti kwĩnyitĩrĩra enyitĩrĩra nĩ kĩhumo. No nĩgetha Ngai amũrekere na amuohore rĩ, ndarenda ambe arute mbũri. Tondũ barũthi gũtongoria mũndũ arute sacrifice na ndaherete nĩ ta kũhumbĩra kĩronda kĩa ndĩra na njithi. Na kĩronda kĩu gĩkũmũrĩa, gĩtũre kĩrĩte nyũmba yake, gĩtũre kĩrĩte mũtũrĩre wake, gĩtũre kĩrĩte ciana ciake, gĩtũre kĩrĩte njiaro na njiaro. Sure. O ũndũ angĩaherire. Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ, nĩ tũtigei shortcut ya ũhonokio. Wacheni tuondokee shortcut ya wokovu. Tondũ kĩrĩa kĩratũrĩa nĩ shortcut ya ũhonokio. Wehia tiga kũruta sacrifice. Wehia hera. Wahera ruta sacrifice. Tũtirahorana na sacrifice. No tũrauga atĩrĩrĩ, ndũnateithia mũndũ ũyũ wa Ngai. Tondũ wamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ehia, nĩ agana, nĩ athahia kĩgongona. Handũ ũmwĩre ahere, wamwĩra ũka tũthĩnje. Ũka tũrehe magongona. Ruta indo ici nĩgetha ũtherio. Kaĩ thakame ya Jesu karĩ nĩ ya kũhaka ngari ngirithi? Kana kũhaka bara kana nĩ Duracoat? Kana ĩno nĩ ĩno ĩkoragwo haha ĩtagwo atĩa? Ũgĩingĩra na harĩa ha Hiram. Ĩtagwo atĩa? Kambuni ĩyo yendagia rangi hau nyingĩ mũno. Mũtukanio wa rangi mĩthemba yothe. Mũthokiju. Mũthokiju. Thakame ya Jesu ti mũthokiju. Ona mũrata ũrĩa waku ĩtagwo atĩa? Kana Majant. Majant. Wathi Majant nĩ ũgũkora rangi. Ona mamĩtahagia hau nĩ ũkwenda kara ĩno ĩhana ũũ ũkahutĩrio. Thakame ya Jesu tiguo yũkaga. Thakame ya Jesu yatua gũgũtheria rĩ, ĩgũtheragia one and for all. Na nĩkĩo Daudi arĩkia kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa nyũmba yao, nĩ amenyire nĩ mehia. Akĩra Ngai ti magongona wendaga. Magongona nĩ njũĩ wĩra ũrĩa marutaga, nayo repentance nĩ njũĩ wĩra ũrĩa ĩrutaga. Koguo andũ a Ngai nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kũndũ kwa repentance, nĩ kũrĩ kũndũ kwa kũruta sacrifice, na nĩ kũrĩ kũndũ tarĩu barũthi ũngĩkorwo he ũndũ njugaga na haha mathikĩrĩrie niĩ ona nĩ njĩraga andũ a gwitũ kanitha-inĩ rĩmwe ti wega tondũ ndũĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kwĩra atĩ gũthiĩ kũmwĩra atĩ anga nĩ ũratirũkire, anga ũreka atĩa. My brother, andũ angĩ nĩ horn speaker, nĩ horn bill. Ndikana nĩ wathoma ũhoro wa horn bill wĩ cukuru? Kanyamũ getagwo horn bill, kanyoni gatũra kanagĩrĩra kũrĩ andũ ũngĩthiĩ wũitĩrĩre ngoro ruo ũkĩmwĩra niĩ wanyona ũguo nĩ ndĩrekire ona nona nona, agũkwĩra rehe sacrifice, ũneane sacrifice, no rĩu we nĩwe ũgũtuĩka the topic of the hour. Ta rĩu ona barũthi ararĩ gwakwa aranjĩra nĩ aranyitanire na ciro kĩa mũkawa. All those things, sometime, brethren, nĩ wega kũmenya what you supposed to do nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, tondũ famĩlĩ imwe irarĩo nĩ mehia mekirwo. Ya Daudi yarĩagwo nĩ mehia, na kĩrĩa kĩatũmire nginya mwana wa Daudi akue nĩ mehia, ti sacrifice. Na koguo hahe kĩndũ tũrabatara kũ understand, he maũndũ twekire, he maũndũ twarũire namo. We need to repent, we don't need to give a sacrifice. And after giving and repenting, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkũigua conviction, tondũ Ngai nĩ wandekera, nĩ ndoka nyũmba yaku na igongona mbere yaku. Na nĩ ndĩrenda twĩyũrie nĩkĩ nyũmba yekire, tondũ nĩ twehereire ũthingu na ũtheru wa Ngai na nĩ twehereire ũhoro wa ma. We need the shortcut. Baruthi nĩ ũĩ biũ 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 atĩ tarĩu Pastor Ngaruiya njũĩ biũ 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 atĩ nĩ kwagana ndĩaganire nginya ndĩagĩa HIV. Ndarĩkia ũguo rĩ, ngauga reke ndute sacrifice nĩgetha ũhone rĩ. Ona mũirĩtu ũrĩa twahoire wa Mũrang'a, mũtumia famĩlĩ ĩrĩa ya na haha ti ya Mũrang'a, nĩ haha ũrorete mbere ya Thĩka, anga no Mũrang'a, ndamwĩrire atĩrĩrĩ, healing come through repentance. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, if my people, in the book of Second Chronicles chapter 7 from verse 14, "If my people who are called by my name will humble themselves and turn from their wicked ways and repent, I will hear them from heaven. I will heal them and heal their land." Koguo ti tũkehia tũgateng'era mbere ya Ngai na sacrifice, barũthi, tondũ haha nĩho tũratũma atĩrĩrĩ, tondũ he thĩna wĩingĩrĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, he mathĩna maingĩrĩte kanitha-inĩ wa Kristo. Handũ ha tũteithie ng'ondu cia Ngai, gaka nĩko gacĩra kwanja. Woka na thuti ta ĩno, ũrekĩrwo ithabu harĩa roho auga mehia macio marenda kũrutĩrwo mbũri ya 7,000, icoke ongererwo na kabũri ka mwĩrĩ ũmwe ka 3,500, ũkamenya icio 10 nĩ ciaingĩra. Na tondũ rĩu wĩhia rĩrĩ ũhutĩtie kuma baba wanyu rĩ, mũraigana mũrĩ mũgwanja, ageka mathabu akona icio nĩ 70,000 nĩ ciaingĩha, akera mũndũ rehe 55 5500. Watigwo na mehia, watigwo na kĩng'ũki, watigwo na thĩna ũcio wothe, tondũ sheria ya matu-inĩ wehia nĩ kũhera, barũthi. If you have sinned against God, ya kwamba kitu kimoja unafaa kujua, it is a repentance, and repentance bring the healing. Na koguo kwa Daudi rĩ, gũtiabataraga ta kwa Ezekieli. Kwa Daudi kwendaga repentance, kwa Ezekieli rĩ, kwendaga kũrathĩrwo. Ndiĩ kana these two different things. Koguo ndĩakagwo ta ya wakini o ũrĩa Mũgĩkũyũ augire. Koguo ndũngiuga ta andũ fulani kwa gwaikarirwo ũũ rĩ, ona gũkũ nĩguo tũkũgerera. Ah, ah. Kwa Ezekieli kwendaga kũrathĩrwo, na kũu kwa Daudi kwendaga repentance, nĩgetha mũciĩ ũyũ ũrekerwo, nĩgetha kũgĩe na kĩhonia, nĩgetha kũgĩe na rũciũ rwĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre yao. Naguo kwa Isaia 54 rĩ, kũrenda kugũkũ tondũ arerwo atĩrĩrĩ, "No weapon forged against." Isaia 54:17. Rĩu ndĩrenda tũingĩre maũndũ matano marĩa tũkũhota kũhutia ũmũthĩ, nĩgetha tũhote kũmenya thĩna mũnene wĩ hana, nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtware thĩinĩ wa Nahum ĩno, tiga ĩno, ũtũrehere ĩno. Ĩno nĩ ĩgũtũte, no ĩno nĩ ĩraria ma. Ĩno ũtũthomere Nahum, ũtũthomere 3 kũrutia mweri wa 1 nginya mũhari wa 4. Nahum chapter Nahum chapter 3 from verse 1 to verse 4. He kaĩ itũũra rĩrĩa rĩitithagia thakame rĩrĩ na haroi, tondũ rĩiyũire maheni na ũtunyani na ũtahani, Ndũtĩragĩrio. Ndũtĩragĩrio. Nĩkuo kũraiguo mwanũko wa mĩcarica ona mũrurumo wa magũrũ ma ngari magĩkinyana, na gũkaiyũra mbarathi igũcimbica ona ngari kũrũgarũga, ona mũhũgahũgo Mũhũgahũgo. Wa andũ magĩthiĩ mahaicĩte mbarathi. Ngwaria ciugo nditũ. Rĩu nginya mũhũgahũgo ũrarehwo, we nĩ gũtwĩra nĩ ũrarehe nginya mũhũgahũgo. Ningĩ gũkaiyũra mũhenanio. Mũhenahenio. Sorry, sorry, mũhenahenio wa hiũ cia njora na wa matimũ, ona gũkaiyũra kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa andũ moragĩtwo, ona hĩba nene cia cimba itangĩtarĩka, nao andũ makahĩngagwo nĩ cimba iria ciyũire kuo. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩmo moimanĩte na ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũcio mũthaka mũno, na nĩwe ũtũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake, na agatũma ndũrĩrĩ iria itharanagia nake ciendio kombo-inĩ nĩ ũndũ wake, Na agacoka. Ona agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ cia andũ na ũrogi wake. Ta tũthomere mũhari wa 4 rĩngĩ. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩmo moimanĩte na ũrĩa ũmaraya Ũmaraya. ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũcio mũthaka mũno, na nĩwe ũtũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake, na agatũma ndũrĩrĩ iria itharanagia nake ciendio kombo-inĩ nĩ ũndũ wake, ona agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ cia andũ na ũrogi wake. Agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ na ũrogi wake, agatũma ndũrĩrĩ nyingĩ cingĩre ũkombo-inĩ, na agatũma andũ manyue mũrĩria. Bũrũri ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩarĩire nyũmba itũ nĩgetha tũhote kũgĩa. Ndĩrona andũ ona nĩ ndĩratheka ndĩ wika nĩ ciũria iria irario nĩ andunge gũkũ, nĩ arũci ndunge. No kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tondũ anja ĩyo yothe twambiri na thĩ, tũrĩkĩrĩrie na igũrũ nĩgetha tũmenye, nĩgetha twambie kiugo tũhote kũgĩa na anja atĩrĩrĩ, what is eating the other? Tondũ message itũ ya ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩarĩire nyũmba itũ? Rwatũthomere wauga atĩrĩrĩ, nakuo gũkũ nĩkuo kũraiguĩkwa mĩhũgahũgo, ũtunyani, ũtahani ndũtĩragĩrio, maheni, ikuũ, ona ici cia Shakahola. Biblia ĩkauga maũndũ maya mothe rĩ, maumanĩte na ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũrĩa mwega, ũrĩa ũtũmaga andũ manyue mũrĩria nĩ ũndũ wake, agacoka agatũma ndũrĩrĩ iria itharanagia nake ciendio kombo-inĩ, agacoka agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ. Koguo nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, bamĩrĩ nĩ ciendagio. Wanyita ũndũ ũcio? Bamĩrĩ nĩ ciendagio. Na tukimenya na nĩo twarie thĩinĩ wa Ezekieli atĩ mũndũ ũrĩa ũrarehe thĩna ũyũ wothe kwa Ezekieli rĩ, nĩ andũ a bamĩrĩ yao, andũ aya andũ erĩ, Pelatia na Benaia. Aya nĩo mararehe thĩna ũyũ wothe na nĩ pretenders, tondũ andũ aya nĩ atongoria a nyũmba ya Isiraeli, maranyitana na makauga itũũra rĩrĩ rĩgũtuĩka nyũngũ na waikari magũtuĩka nyama kũrugwo, na ihinda ti ikinyu rĩa mũndũ wothe gũkinyanĩra. Magacoka magakira na makanyitanĩra na andũ aya magakira. Na nĩho ngwĩraga nĩ kũrĩ andũ mũrĩanagĩra nao, mũnyuanagĩra nao, mũtwaranaga nao, nĩ aciari, nĩ arata, nĩ ciana cianyu, no nĩo matũraga magũcaithagia. Nayo bamĩrĩ ĩno thĩinĩ wa Nahum gũkĩoneka ikuũ, gũkĩoneka maithori, gũkĩoneka cimba cihũrĩte guothe, magĩkora kwĩ maheni bamĩrĩ yao, magĩkora kwĩna mbara na ũtahani ũtatĩragĩrio, na matiramenya thĩna ũyũ ũrauma kũ, matiramenya thĩna ũyũ umanĩte nakũ. Watwĩrire nĩ wathire thibitarĩ hĩndĩ warĩ mũrwaru, ngwĩciria nĩ makũririe nĩ urĩirwo, nĩ wambiri kũrĩo nĩ mũtwe. Rĩu haha nĩ Nahum. Nahum mekora ihinda rĩu andũ aya mena mathirĩ matiramenya marauma kũ, andũ aya mena mbara matiũĩ ĩrauma kũ, andũ aya nĩ mena mũhũgahũgo. Ĩndũ atũthomera mũhũgahũgo, yani ndũrĩ na gĩkindĩrio, ũtũraga yani ndũtikindagĩria wĩra-inĩ, ndũkindagĩria nyũmba, ndũkindagĩria kanitha, ndũkindagĩria kũndũ guothe. Nginya we rĩmwe nĩ wĩyũragia atĩrĩrĩ, hwaĩ-inĩ wĩ mũnogu, ĩ rĩu nĩ atĩa ngwĩkaga ũmũthĩ? No atũthomera mũhari wa 4 wauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe maumanĩte na ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte mũno wa mũmaraya ũrĩa mwega. Nĩguo atĩ marahĩngwo nĩ cimba. Marahĩngwo nĩ cimba na mbarathi igũkinyana, koguo kwĩna mbara kũndũ guothe, maheni. Ũngĩtũthomera, ta tũthomera haha mũhari wa 1, ũigue maũndũ marĩa mothe marambia. Atĩ he kaĩ itũũra rĩrĩa rĩitithanagia thakame, rĩitithagia thakame rĩrĩ Rĩrĩ na rĩa Kenya. haroi, Tondũ rĩiyũire maheni na ũtunyani. Rĩihũrĩte maheni, rĩkaihũra ũtunyani. Na ũtahani. Na ũtahani. Ndũtĩragĩrio. Ndũtĩragĩrio. Nĩkuo kũraiguo mwanũko wa mĩcarica. Nĩkuo kũraiguĩka mwanũko wa mĩcarica. O na mũrurumo wa magũrũ ma ngaari magĩkinyana. Na gũkaiyũra mbarathi igũcimbica, o na ngaari ikũrũgarũga. O na mũhũgahũgo wa andũ magĩthiĩ mahaicĩte mbarathi. Ndĩraigua andũ mũhũgahũgo, yani mwagithĩtio thayũ. Mwĩna nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta kũrĩa mwarĩ na gũkũ gũkũ mũthuri ũrĩa ũragiria kana gake gathikwo. Nĩwona andũ acio nginya ciana ihũgahũgithĩtio itimenyaga ĩrĩo kana ĩteo. Ũcio nĩ baba wa Rose Ndunge. Nĩ rũcio nĩkĩo arauga atĩ marutĩte nginya taithi makarigwo nĩ Rose Ndunge. Rĩu sorry, no ndigũkĩ apologize. Nguga ta Pastor Ng'ang'a. Ndikũ apologize. Njuge atĩrĩ, araugire we ndangĩ apologize nĩ network yora. Njuge atĩrĩrĩ, Biblia arauga atĩrĩ, nona kwanja Rose Ndunge arauga atĩrĩrĩ, sisi tumejaribu kila kitu kama tithe na kujitolea kanisani. Rekei ndĩmwĩre, nĩkĩo tũreyũria ciũria ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũtikũhunjagia, nĩ kũ diagnose. Baruthi atũthomera kiugo kĩega mũno nginya he mũndũ watheka haha. Nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, number one, maheni matitĩragĩrio, ũtunyani, mbara, icimba, mĩhũgahũgo. Andũ aya matiremenya. Nĩ gwĩkora mekora marahũgahũgio na gũkũ, marorithio na gũkũ. Ta rĩu ũngĩrora kũu mwarĩ rĩ, mũthuri arauga mũthuri mwana nĩ aramuonete na maithikiri. Manjie mũkĩrwo mwana nĩ onekana maithikiri. Nduge athwĩrire atĩ mwanake ũcio ti mũkuo, tondũ he hĩndĩ ekũnyumĩrĩra o maito maya agĩtwara mwĩthikiri. Ĩĩ. Mũgĩcoka mũgĩnjĩra atĩ nĩ mũkuo. Rĩu we ũkĩmwĩra atĩa? Rĩu rĩ, ithuĩ tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, Kenyatta nĩ megũte mwana, megũte mwĩrĩ, tondũ ona ngwĩciria ndika nĩ no iguire tũkiuga airĩtu arĩa mathiĩte kuona mwĩrĩ ũcio rĩa mũico, moire mathaa mana mangĩgetherwo mwĩrĩ ũcio harĩa ũrĩ. Na tiga ta ũguo, mamũmenyire na ũthiũ. Ĩĩ. Mamũmenyire na ũthiũ. Yes, mamũmenyire na ũthiũ. Otherwise, batiramenya kana magĩcoka kuo makahota gũkorwo makĩmũ identify wega rĩu. Na mũthĩa omĩte ha- no No mũthĩa ũyũ ti mũkuo, na etereire aigue igũrũ rĩkĩaria. Tũkĩmwĩra atĩ ĩrĩ igũrũ rĩngĩkĩaria after 10 years. Hatina haraka. Baruthi no ndĩrakwĩra atĩ nĩkĩ kĩarĩire nyũmba itũ, tondũ haha watũthomera wega watwĩra atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩgetha ũmenye bamĩrĩ ĩyo nĩ nyendie rĩ, kwĩna mũhũgahũgo, maheni, ũtunyani, maũndũ matatĩragĩrio, cimba igũkinyangana na mbarathi cia mũhũgahũgo. Ĩgacoka ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia maũndũ macio mothe ũrona rĩ, matiumanĩte na maũndũ macio ũreciria, matiumanĩte na maũndũ macio ũrerwo, maumanĩte na mũmara, mũmaraya ũcio mwega. No ũyũ Biblia ĩreta mũmaraya ũrĩa mwega, na kwanja ĩrauga nĩ mũtana mũno, na nĩ ũtũmaga andũ manyue, nĩ ũtũmaga andũ manyue. Na nĩkĩo ndĩaugire atĩrĩrĩ, rĩmwe tũgĩtwarwo na andũ rehab rĩ, nĩ twagĩrĩire gũcugurĩkĩra spiritual, nĩ twagĩrĩire gũcugurĩkĩra spiritual, tondũ wahota gũtwara mũndũ rehab ũrĩhĩre ngiri mĩrongo ĩtandatũ, ũgĩcoka ũkĩmũruta rĩ, ũkorwo nĩ ta hĩndĩ ũrahingũrire tũburaita tũrĩa twa brokete. Ndakwĩra. Tene aranyuaga cuba igĩrĩ, akiuma rehab aranyua 14, tondũ nĩ arageririe kũmũtwara ararutĩrwo wĩra, mĩkiha ĩyo yothe ĩrahingũka, nĩ aranyuire maĩ maingĩ maraihũra mwĩrĩ. Na nĩ ũndera mũndũ wa Ngai, mũndũ ũyũ magĩkorwo na thĩna, no matiramenya atĩ nyũmba yao nĩ nyendie. Twerwo akendia andũ ũkombo-inĩ na agathũkia mĩtũrĩre ya mbarĩ nyingĩ. Koguo the work of this woman nĩ gũthũkangia mĩtũrĩre ya andũ na gũtũma andũ matuĩke ngombo. No ũmire gũkũ gĩthingabu, no wĩ ngombo. No ndirikana mũtumia ũrĩa twarĩ nake, ndiũĩ kana mũtumia kana mũirĩtu, ndigakĩmũthũkĩrie thoko, ũrĩa mwaheire plot, we ndwathire Malindi. Na nĩ andũmire ngwĩre atĩrĩrĩ, aremirwo nĩ gũkũgweta hau. She was overwhelmed. By the way, nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri, nĩ ndacereirwo. Anjĩrire atĩrĩrĩ, onokorwo ndanagweta wega mũno biũ nĩ barũthi wa nengera rĩ, na nĩ barũthi waheire platform rĩ, ũthiĩ wĩre barũthi nĩ ngenete, but I was overwhelmed tondũ ndieciragia nĩ ngona plot rĩngĩ. Na nĩkĩo ũrona andũ maratuĩka ngombo gũkũ Kenya, magatuĩka ngombo bũrũri wa nanja, ũgatuĩka ngombo wendo-inĩ, ũgatuĩka ngombo kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra. Bũrũri he mũndũ ũhingũraga mũkawa rũcinĩ, ahingũra mũkawa rũcinĩ agakomba mũndũ wa nduka, agakomba mũndũ wa mũcere, agakomba mũndũ wa iria, agakomba mũndũ wa makara, agakomba mũndũ wa maĩ, agakomba mũndũ wa cukari, agatinda akĩruga mũthenya mũgima, hwainĩ akarĩha mũndũ wake wa wĩra, akarĩha mũndũ wa mũkawa. Agatigwo arĩ we ngombo na nĩ kwandĩkana andĩkanĩte. Wandĩkĩtwo nginya nĩ ũcio wandĩkĩte. Nĩ toguo wabutirwo nĩ mũndũ waku wa wĩra. Rĩu we ndwarĩ wĩra. We ndwarĩ wĩra. Tondũ nĩ ũrorera wĩra wa Ngai. Wĩyandĩke. Nake Ngai akamenya ũrabutwo nĩ mũndũ waku wa wĩra. Na nĩ wakora ũkora ministry nĩ yatuĩka ũkombo. Gũmathia Ngai nĩ gwatuĩka ũkombo. Gũtungata nĩ gwatuĩka ũkombo. Kũruta wĩra nĩ gwatuĩka ũkombo. Maũndũ mothe nginya kĩhiko nĩ gĩatuĩka ũkombo. Nginya aciari watuĩka ngombo. Ciana ci ngombo, yani you are slave. Na ndirauga kwa ndunge. But ũngĩmarora rĩu thaa ici rĩ, nĩ ta ngombo. Tondũ matiũĩ kũrĩa makarĩkĩria nĩ gwandĩka haha. Na matiũĩ ũrĩa magwĩka na nĩ mageretie maũndũ mothe. No haha nĩho ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, we are doing diagnosis nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩarĩire nyũmba itũ. Tondũ ĩno nyũmba ya Nahum, kĩrĩa kĩramakora, wa mbere monire maheni, matiũĩ nĩkĩ kwĩna maheni, ũtunyani, mbara, cimba, mũhũgahũgo, yani gũtirĩ mũndũ ũragĩa na gĩkindĩrio. Yani ũrona nginya kairĩtu kanini ũrageria kwarĩria kairĩtu gaku ga cukuru gakũrio nĩkĩ mami ũndigĩte nakĩo. Okorwo nĩ ici irerwo cihana nĩ haka maguta, okorwo nĩ na gũkũ ya kwamba breast, kana no karigwo gũkahĩta njĩra ciothe nginya ũkauga mũhunjia, nĩkĩ Pastor Ngaruiya, mwana ũyũ nĩndutĩire sacrifice, mwana ũyũ nĩndutĩire tithe, mwana ũyũ nĩndedicatĩte, mwana ũyũ nĩnjĩkĩte ona, mwana ũyũ ndiũĩ ũrĩa ngwĩka, mimi ni afadhali nikufe. Twĩna mwarĩ wa ithe witũ na Ngai akũmĩrĩrie, mwarĩ wa ithe witũ US, mũriũ eyũragire last year, mwarĩ eyũraga this year. Na nĩ mũirĩtu nginya ndarĩirie na enda kwĩyũraga last month but one, na tũkĩaria nake njĩra ũndũ ũcio nĩ wathira, na ngĩmũthaitha oke kanitha-inĩ tũtionanire. Rĩu after that duration yothe thutha wa mĩeri ĩigana ũna rĩ, nĩguo athire agĩkombora hoteli, na akĩra andũ a hoteli mũciwe na wasiwasi, ndĩ gũkũ thĩinĩ ndĩna tũwĩra ndĩrarutanga. Tumbe akomborire hoteli, acokire mweri 28 ararutirwo mweri 10. Mamu wanyu aretirwo mwana esete mocarĩ. Ciana ciagĩire mũgahũgo. Ũrageria kwĩra mwana reke ngũthomithĩrie, reke ngũthomithie, rĩkia college, ũkona narĩ wauma moko-inĩ makwa na certificate. No wamũtũmĩra mbeca ndarĩ kĩhurũko, tondũ he mũtumia wĩtagwo the Queen of Heaven. Tũthomere Jeremia mũgwanja ikũmi na inyanya. Tuone mũtumia ũyũ nũ, Biblia ĩreta mũmaraya ũrĩa mwega, na wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Ambagia kũnyita, tondũ ũmũthĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo postmortem kana diagnosis. Ambaga kũnyita. Barothi twakinya anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa meca kahora mũthĩnjani arauga atĩrĩrĩ, amwe makorwo marĩ agotorange mwĩrĩ, amwe matirĩ na ciĩga cia mwĩrĩ, arĩa angĩ marĩ ahũre na nĩ mathikĩtwo. Karigwo mamahũri nũ? Karigwo mũmaunangi nginya magũrũ gũkũ. Tũthomere Jeremia mũgwanja ikũmi na inyanya. Tumenye atĩrĩrĩ, tũngĩhota gũkũrana atĩa, tũngĩhota kũmenya atĩa nyũmba itũ ĩ thĩinĩ wa thĩna, kana mĩtũrĩre itũ ĩ thĩinĩ wa thĩna. Ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki. Ciana nĩ ngũ irauna, nao athuri magakia mwaki. Nao andũ a nja makamanda kĩmere. Nao andũ a nja makamanda kĩmere. Nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate. O ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa Wa kũrĩa kũrĩa igũrũ. igũrũ. Andũ nĩ mathiĩ methomera hau kĩanda, makinyĩrio hau. Wa mbere yatua kũnyita, ĩnyitaga cia. Ũngĩenda kũmenya your family is under siege, ndikuga ta gavana ũrĩa wa gwitũ ũrĩa wĩtagwo Ererenko hĩndĩ ĩyo kũrĩa kwa Westgate, oririo what is happening in Westgate, akiuga Westgate is under siege. Akĩũrio what? Westgate is under siege. Athondekeirwo nĩ karangi wa jeshi akĩrwo ĩtagwo under siege. Bwana apewe sifa sana. Ningĩ tũmenye your family is under siege, kĩndũ kĩa mbere kĩnyitagwo ciana. Ũkona mũirĩtu mũrageria kũmũhĩta in a family, kairĩtu gaku makagĩa mwana ge kanini, destiny yako kageria nginya ũkarigwo mwana ũyũ rĩ, nĩkĩ itamũheaga, ndarona rũciũ rwake, ndarona maumĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ moyana nake either agĩe nda kana mũrimũ. But because he is under siege, she is under siege, or your son nĩoĩ maumĩrĩra ma bangi, ndawa cia kũrebia. Ũngĩenda kũmenya your family is under siege, ya kwamba soma Jeremiah chapter 17 7 from verse 18, ĩrauga ciana nĩ ngũ irauna. Koguo mũndũ wa mbere nĩ kũnyitwo nĩ mũmaraya ũrĩa tũthomeire nĩ ciana. Ndambaga kũnyita mũtumia na ndambaga kũnyita mũthuri, ambaga kũnyita ciana, tondũ nĩoĩ ciana nĩcio backbone ya mũciari, nĩoĩ ciana nĩcio muoyo no kĩhoto kĩa mũciari ũcio. Koguo anyita ciana nĩ ekĩra mũciari kĩronda. Anyita mwana nĩ ekĩra mũciari ruo. Toria nĩ andũ aigana haha maregete gũthiĩ makanitha, maremetwo nĩ gũtungata, mararigwo ũrĩa magwĩka nĩ ũndũ wa ciana. Ũmere tu moe karũhĩ karĩa keragwo thambu yaku ya guoko, wone ũrĩa makuga tondũ ngoma ũkanyita mũmaraya ũyũ mwega, na mũmaraya ũyũ nĩwe ũoparĩtaga na andũ metagwo anabii a maheni. Ũyũ mũmaraya Biblia ĩrauga, na gĩtũmi kĩrĩa kĩa Biblia yamwĩta mũmaraya ũrĩa mwega ya Gĩthweri yuga atĩrĩrĩ, ya kwamba atĩ huyu ni bibi wa mambo ya uchawi ambaye auzae jamaa za watu. Koguo wĩra wake nĩ kwendia, endagia family, nĩ endia family, ambaga kwendia ciana. Koguo nĩgetha ũrore family yaku ĩ under siege rĩ, ũrore harĩa thutha harĩa tugire atĩrĩrĩ, maheni, mbara, ũtani ndũtĩragĩrio, na mwanako wa mĩcarica. Uangalie watoto wako. Yarĩkia kũnyita ciana, ũkarora ciana itirenda gũthoma, ciana itirenda gũthiĩ na mbere, ciana nĩ ũreoba ithome. Ũkona mwana ũcio agĩkwĩra to nginya athome. Ũkona mwana nĩ aingĩra ndawa cia kũrebia, aingĩra njohi-inĩ, aingĩra ikeno-inĩ cia thĩ. Warigwo ũrĩa ũgwĩka, watigwo wĩna maithori, watigwo wĩna kĩeha, watigwo wĩna ruo, watigwo ũtoi ũkũrora kũ no gũthiĩ nako. Hĩndĩ ĩyo ciana cianyitwo mũgwatanagia ndaĩ, ũkaigua Karanja, Isaac, Isaac mũrũguo ahana atĩa? Ndaigua na gũkũ kwĩ Alshabab, ũkoria nake brother yaku ũrĩa ũngĩ eko ena. You find all the children, their destiny imemalizwa. There is no future for that family. Ciarĩkania na ciana, mũndũ ũrĩa angĩ inyitaga nĩ mũthuri. Na nĩkĩo ũrona many people, we have many single mothers. Twĩna kĩ? Twĩna widows na single mother, tondũ athuri aitũ nĩ moragirwo nĩ njohi, athuri aitũ matũraga njera nĩ mohirwo, athuri aitũ yani gũtirĩ rũciũ rwao, matimenyaga ĩrĩa kana ĩteo. Wĩna mũthuri na wĩna ona atumia single mother makĩaria ũrĩa mũtũrĩre wĩ mwega, nginya ũkerirĩria kaba ũtangĩrĩ mũhiku, tondũ mũthuri ũrĩa wĩ nake nĩ thĩna, mũthuri ũrĩa wĩ nake nĩ ruo, mũthuri ũrĩa wĩ nake nĩ maithori thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Koguo yarĩkia kũnyita ciana, yamenya nĩ arrest that family, ĩteng'eraga kũrĩ mũthuri, tondũ nĩ yamenya yanyita mũthuri, mũciĩ ũcio ndũkarũgama rĩngĩ. Yanyita mũthuri, rũciũ rwa mũciĩ ũcio nĩ rwahuka, na mũtumia ekĩrwo kĩeha na ruo. Mũtumia nĩ omagĩrĩria, no rĩrĩa mũtumia agatua matua ũguo nĩguo ũkiraga. Na nĩkĩo barũthi ũngĩrora twĩna single mothers, na nĩkĩo ũrarora twĩna widows. Nĩ ũraigua mũthuri wa ndigwa? Ona Biblia ndĩtambũrĩte mũthuri wa ndigwa, tondũ anga ona gũtirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ. Ona arĩa matigirwo nĩ atumia ao mainũkaga thaa 7 cia ũtukũ. No mũtumia kamũiria atuĩte matua 1 2 3, he think twice. Mũtumia na nĩkĩo ngoma ĩmenyaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũĩ ĩngĩamba kũhutia mũtumia, atumia nĩ ahoi mũno. Wauga nĩo mateithĩtie, matũmĩte ũmenyekane. Maitho marĩ randa ngĩũrio, ngiuga nĩo magũrĩte mĩgũnda, kana andũ arĩa mendagia mĩgũnda othe nĩo magũraga mĩgũnda. Ningĩ ũrio nĩ amacapotete kanitha mũno nĩ atumia. Atumia. Nĩ a bata. Koguo ngoma nĩ menyaga yanyita na mũtumia rĩ, intercessors arĩa twĩna ũingĩ ona haha. Ĩĩ, nĩ ndauga atĩrĩrĩ, atumia nĩ ona angĩ magũire marima-inĩ magĩetha ũteithio, magĩetha Ngai, ti kwenda ona makĩgwa moko-inĩ macio, ona magĩthiĩ kũhakwo maguta mwĩrĩ, ona magĩthiĩ gwakĩrio kando, ona magĩtio ngũkũ, ona magĩtio mĩgũnda na ploti, ti kwenda mendaga, mendaga ũteithio. Athuri matiendaga kĩhonia kĩa mũciĩ, bata athiĩ anyue cuba ithatũ oke akome ta mumo. Sorry, bata mũthuri athiĩ anyue. Koguo ngoma ĩno nĩ ĩramenya atĩrĩrĩ, ĩngĩamba kũhutia ciana nĩ ahutia mũtumia. Ũria nĩ aigana me Gulf na me America, ona me kũu matirona gĩkeno maigua riboti ya ciana ciao. Nĩ maraigua ciana ici itirĩ na rũciũ rwao. Mũtumia ũyũ akeyũria, no ririkana mũtumia ũrĩa ndakwĩrire wa kũrĩa Gĩtengera, wanjũrĩrire atĩrĩ, waugire Ngai tata ngĩhe mwana ndĩmuone njoke ngue, o njige record nĩ ndagĩire mwana. I remember. No rĩu rĩ, ũria athuri korwo no metĩkĩre kwaria ma. Barũthi, tũkũrie ũtwĩre ma. Ndauga tiwe barũthi ũrĩa ũngĩ. Ndĩoririe athuri a gwitũ kanitha na atungatĩri, na nĩ njokagĩra, nĩ ndĩmetaga maita maingĩ mũno, ngamera, atungatĩri mũrĩ wega? Ĩĩ. Tondũ mũtinahonoka ira rĩ, na mũtinahonoka mũgĩciarwo, mũrahonokire ira rĩ, no tũthiĩ ũguo na gũkũ Sariga tuone kahĩĩ kahana barũthi kana kairĩtu. Nginya kariganĩrwo gokaga gwĩte dadi kana baba. Tondũ rĩrĩ, arũme na gũkũ nja mena ciana nyingĩ, no tondũ gũtirĩ mwana makuaga. Koguo matirĩ ruo rwa mwana na matikanjigue. Tondũ korwo mena ruo mangĩcokanĩrĩria iria ciothe maciarĩte na gũkũ gĩthaka. Mangĩcokanĩrĩria iria ciothe maciarĩte na gũkũ. Mũtumia akuaga kaba akue na mwana wake. Aikare na ruo eyũrage. Na nĩkĩo onaga amwe makĩyũraga na makoraga ciana. Matikwenda gũtigwo ta ũrĩa wagĩtengera tiga ũyũ ũroragire thutha. Ũrĩa ũngĩ warĩ mũthaka, warĩ na kairĩtu. Eitire, agĩita kana, arĩkia gũita kana, ona nĩ gakua nake agĩcuria. Mecuria na mwana Gĩtengera wake. ndũĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno. You know, Kitengela rĩu it is a continent. It is not just a city. Ndimenyaga kana nĩ ũndũ wa andũ kũingĩha. Nĩ rĩu gũikaraga andũ aya anene. Na still ũmenye kwĩna ageni aingĩ mũno mũno Ageni aingĩ, Gĩtengera. na nĩkĩo ũraigua Gĩtengera rĩ, nĩkuo kũrakagwo kanitha ĩrĩa nene ya ngĩ. Ah? Yeah. Ĩrakagwo kĩrĩa 5 star. Yeah, ina Kitengela. Okay. Yeah. Ona ya East ĩtikũrũgamio yarũgamirio. Na nĩ yambĩtie makagũra mũgũnda mũnene mũno wa East. Those people know the land. Nĩ moĩ tĩri, nĩ moĩ kũrĩa mangĩthiĩ na mahote kwĩgwacia. Haha nĩho ndauga atĩrĩrĩ, marĩkia kũnyita ciana, mamenya nĩ matihia ngoro ya mũtumia. Mũtumia nĩ oĩ mũthuri wake nĩ ombanĩte na nĩ omagĩrĩria. Mũtumia nĩ oĩ mũthuri wake biũ biũ. Mbeca iria marendirie mũgũnda, aramũreheire magana merĩ, arathiĩ na magana manana he gĩcirũ kĩa mũkawa. Na anakuwa patient. Koguo ngoma nĩ oĩ, angĩrĩkĩria, no nginya ambe ekĩre mũtumia ironda ciothe ngoro, nĩgetha a make decision. Tondũ mũtumia amekaga decision because of pain. Hĩndĩ ĩyo ruo rwakinya mũthia, hĩndĩ ĩyo arĩrio nĩ ciana, arĩrio nĩ mũthuri. He rwĩmbo wanyinagĩra tene, hĩndĩ ĩyo wekĩraga urara ũtagwĩkĩra magoti maya, ũkanjĩra Lucy ũcio weitire. Eitire, etwo nĩ mũthuri we. Etwo nĩ mũthuri we kĩ? Maraya. Amenya wendo wake wothe warĩ ha kĩ? Mũthuri. Akiona kaba njiwe gĩthĩno, tondũ ngoro yakwa yothe he mũndũ ũrĩkũ. Na nĩ ũndũ auga atĩrĩrĩ, ngoro ya mũtumia hau nĩho ĩnyitagĩrwo. Kuma hau rĩ, makanyita mũtumia. Marĩkia kũnyita mũtumia, family ĩyo nĩ yathira. Na manyita, na nĩwona ngoma ĩyo yendete kĩ? Mĩgate, na ĩkenda kĩ? Njohi Njohi. na nyama. Na nĩkĩo onaga andũ magĩita njohi thĩ. Angĩkorwo mwanaita njohi mũkanyita ũguo, mwaitĩra guka wanyu, cũcũ wanyu, mũtiaitĩire guka wanyu, cũcũ wanyu, mwaitĩire mũmara ũyũ mwega. Nĩguo Biblia yugaga. Endete njohi na tũnyama na mĩtugo ĩyo ĩngĩ. Koguo family ya Nahum rĩ, ĩkĩmenya thĩna witũ ti kũrogwo, thĩna witũ ti kĩna, thĩna nĩ mbara ya kĩroho. Mũtumia ũcio ũretwo the Queen of Heaven, watwĩra mũndũ wa nja ũrĩa mũthaka wa kũrĩa igũrũ. Na haha nĩho andũ aingĩ maremetwo nĩ gũtaũkwo na kũgĩa na revelation, kũmenya atĩrĩrĩ, this is where our issue is, this is where our problem is, this is where our issue is. Tũkĩrĩkĩrĩria tũtware thĩinĩ wa Isaia ĩrĩa ũgũtũthomeire 51 kũruta mweri wa ĩmwe. Isaia 51. Yeah. Atĩrĩrĩ inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu, ta thikĩrĩriai o inyuĩ mũcaragia Jehova. Ta rongoriai kĩhumo kĩanyu, o ũrĩa mwombirwo, ta mwacũhĩtio rwaro-inĩ rwa ihiga, o na mũkenjwo mũthima-inĩ wamo. Ta tũthomere ĩrĩa ĩngĩ. Biblia yuga ta thikĩrĩriai inyuĩ mũrongoragia Jehova, mũmathagia maũndũ ma ũthingu, tuĩriai kĩhumo kĩanyu. Isaia 51. Na niĩ no nyende gwĩ- Atĩrĩrĩ inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu, ta thikĩrĩriai o inyuĩ mũrongoragia Jehova, rorai rwaro rwa ihiga rũrĩa mwarutirwo, Mũrore rwaro rwa ihiga rĩrĩa mwarutirwo, o na kĩenjero kĩa mahiga kĩrĩa mwenjirwo. O na kĩenjero kĩa ihiga. Barũthi ũgĩaka ũroraga the quality of the quarry and the quality of the stone. Stone. Ha Ngai ndanera andũ arĩa matarĩ ahonoku, arĩrĩra kanitha wake. Auga atĩrĩ, thikĩrĩriai inyuĩ mũrongoragia Jehova na mũmathagia maũndũ ma ũthingu, tuĩriai kĩrĩra kĩanyu, ihiga rĩrĩa mwacũhĩtio thĩinĩ warĩo na kware ĩrĩa mwenjetwo thĩinĩ wayo. Na haha nĩho ndĩrenda tũrũke kwĩ family ĩtagwo ya Daudi na family ĩtagwo ya Ibrahimu, harĩa tuma harĩa mbere. Daudi kĩrĩa kĩratũma maherithĩke rĩ, nĩ ũndũ wa guka we wĩtagwo Juda. Rarika Juda ũrĩa ekire, oire mũka wa mũriũ. And this lineage, it tortured the children of Israel. Ĩgĩtocha Daudi nginya mũndũ Ngai ararutĩra ũira akauga, "I have seen a man after my own heart." Tondũ foundation it determine a lot. Barothi, nĩwona nyũmba ĩno tũrĩtie ya ngoroba, studio nĩ yaku, tũngiuga tũtirenda ikare ũguo, tũthiĩ harĩa ĩtagwo Shujaa Mountain, ĩtagwo atĩa? Moro ĩno ĩtagwo atĩa? Shujaa Mall. Shujaa Mall. Tũmunye Shujaa Mall ĩyo na supermarket icio ci thĩinĩ, tũke tukwĩra barothi witũ, twĩre nyũmba ĩno, nyũmba witũ, nĩ tũkwendete mũno, mana nĩ tũrakũiguĩra tha nĩ mathĩna marĩa ũgereire, nĩ maruo marĩa ũgereire. Nĩ tũrona andũ arĩa maragũikara matirakũhe irio njega. Tũke tũmĩigĩrĩre igũrũ Shujaa Mall. Nĩkĩ nyũmba ĩno ĩgwĩka? No kũmomoka. Kũmomoka. Nĩ kũmomoka, ĩkũmomoka. Na nĩkĩo ũrona kũrĩ andũ tũrageria kũrehera ihiko, tũgerie kũmaigĩrĩra ihiko, ihiko ikarema. Tũkageria kũmarehera maũndũ, makarema thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, tondũ he kĩndũ matarahota kũ understand na he kĩndũ matara address. Ngai akĩra ciana cia Isiraeli ci address the quarry and the stone that we are whelmed. So it determine ona mũciari wa kĩroho, he determine a lot. Ĩ ti aciari othe wĩtaga aciari a kĩroho. Yeah, ndũgathiĩ ũkĩ tiga gũtuĩka, tiga kuoya andũ othe atĩ nĩ aciari a kĩroho, tondũ ũmenye weigĩra igongona-inĩ kĩu ũkarĩkĩrĩria. Tiga kuga niĩ ndiramaka ũrĩa ekaga, bata nĩ andathimaga. Finally you will drink that spirit. Warĩkia kũnyua that spirit rĩa mũico, twagwetha baruthi, tũkuona wĩ gĩtengera, ndakũria wĩke ũranjĩra twĩ kwĩva. Ya kwĩva ngora kwĩva. Nginya we ũragia atĩrĩrĩ, niĩ itakĩra mĩtugo ĩno, niĩ itakĩendaga ona ndagĩcothagwo, niĩ itangĩakĩendia nginya mũndũ ũrũme hakuhĩ nani, itangĩendire nginya njohi hakuhĩ nani. Rĩu ũkeyũragia, what is it? It is the foundation. Na nĩho ngwĩraga nginya kanitha, nginya kĩgongona, nginya mũtungatĩri, tuĩria kĩrĩra, tuĩria mũthingi ũcio, tuĩria mũndũ ũcio nĩũ ũtathiĩte kũigĩrĩra your life and your destiny there. Ya mũico ngĩrĩkĩrĩria, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel chapter 16 from verse Ezekiel 6:10. 16 from verse 1. Na haha nĩho ndakwĩra, ti andũ othe wĩtaga aciari a kĩro, ti andũ othe. No nginya ũtuĩrie mũndũ, tondũ Biblia yuga tuĩriai kĩhumo kĩanyu nĩgetha ũmenye harĩa ũgũthiĩ. Ezekiel chapter 16, ũyũ nĩ a Jeremiah. Kĩrĩa kĩarĩte a Jeremiah, it is a spirit of rejection. Na nĩ tũkuona spirit ĩno ya rejection yanyitire Jeremiah rĩ. In the book of Jeremiah, not Ezekiel, chapter 16 from verse 1, 2, 3, 4. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩo marĩa manekwo kuo ma thahu. Ũrĩre atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu ũũ, kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Kanani, na nĩkuo waciarĩirwo. Mũamori nĩwe warĩ thoguo, o nake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Naho ha ũhoro waku wa gũciarwo-rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra, o na kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio, ndũigana kũhakwo cumbĩ, o na kana ũgĩthaywo na nguo cia wana. Gũtirĩ ritho o na rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩ rĩgũcaĩre nĩguo wĩkwo ũndũ o na ũmwe wa maũndũ macio. No rĩrĩ, nĩ gũikanio waikanĩirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthiithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we ngĩkuona. We mũhari wake? Wetandatũ. Tũcokera mũhari wa 4. Naho ha ũhoro wa waku wa gũciarwo-rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra, o na kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio. Ndũigana kũhakwo cumbĩ, o na kana ũgĩthaywo na nguo cia wana. Gũtirĩ ritho o na rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩ rĩgũcaĩre nĩguo wĩkwo ũndũ o na ũmwe wa maũndũ macio. No rĩrĩ, nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthiithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo. Ndĩrenda tũrore ũhoro wa Ezekieli. Tũthomere mũhari wa 3 ya gĩthũngũ. Ya gĩthũngũ, nĩgetha tũteithie andũ aya Ngai, nĩgetha Ngai atũteithie, tondũ andũ aingĩ mareyũria ciũria magana, ciũria ngiri. Nona andũ othe arĩa marauga marutĩte taithi, makaruta kĩ, amwe me gaf. No nĩ ngwenda tũhote kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo understanding, that we may understand what is eating the other. And what we supposed to do. Ezekiel chapter 16 from verse 3 there and 4. Tũgathome yothe ya gĩthũngũ tũrendwo hau. Ezekiel 16 verse 4. 3 and 4. And say, Thus says the Lord God, the Lord God unto Jerusalem, thy Mathoma kwa. kerigana na King James. King James igucio nĩ tũtanganaga na Yoka rĩrĩ. thou na tha na thĩ na Rĩu nĩkuo tũranagĩrwo. Kethome ĩ haha. Ezekiel 16 tiguo? 16 verse 3 nĩguo? And say, Thus said the Lord God unto Jerusalem, Thy birth and thy nativity is of the land of Canaan. Thy father was an Amorite, and thy mother and Ya producer tutakufukuza hapa. Athiĩ na mbere baruthi, achana producer. Kĩrathome ya Gĩthweri. Gĩthome ya Gĩthweri. Useme Bwana Mungu. Ah, tuhothomere mũhari wa ithatũ nĩgetha tũhanyũkie. Haya. Useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile iliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Hiyo ndio nataka. Nafsi yako ilichukiwa Katika ile siku uliozaliwa. Katika ile siku ulizaliwa. Nĩ kũrĩ andũ mena rejection na nĩkĩo Biblia yuga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo wĩ mũkanani, kumbuka asili yako, baba yako alikuwa Mwamori, mama yako alikuwa Mhivi. Na wakati ulipozaliwa haukukatwa kitovu, haukutiwa chumvi. Baadaye inasema ya kwamba ĩreka kauga atĩrĩrĩ, nafsi yako ilichukiwa wakati ulipozaliwa. Rejection ndio kaa kwĩ nyama baruthi. Rejection ndio kaa kwĩ makai. Rejection ndio kaa kwĩ indo iria ũraruta, yũkaga thĩinĩ wa nafsi. Tondũ mũndũ ombĩtwo na indo ithatũ, body, spirit and soul. So rejection ĩkoragwo thĩinĩ wa soul, na yarekererio thĩinĩ wa soul ũregagwo nĩ kĩndũ o gĩothe. Na nĩgetha tũteithie mũndũ wa Ngai, haha nĩho ndĩrenda gũkwĩra nĩkĩ kĩarĩire nyũmba itũ. Ndiamwĩra mũtikarute magongona, ndiamwĩra mũtigeke maũndũ macio mangĩ mothe, no nĩ wega kũmenya the root, tondũ no ũrute, okay, baruthi ya ũndũ ũmwe ngũteithia andũ. No ũrute kĩgongona gĩtarĩ gĩkinyanĩru, nĩ twathomire nawe hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai. Ũkorwo wacokora hasira cia Ngai. Koguo wahota kuga nĩ ũrutaga sacrifice, na sacrifice that you are giving is not enough sacrifice. Ngai augire atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki? Na nĩwe watũthomeire ĩmwe kũruta mweri wa ithathatũ, augire atĩa? Twaina maina mariradi. Maina mariradi. Hangĩkinya ha kũrutwo maina ndendaga kũgweta. Ndendaga kũingĩra hau deep tondũ no menya we arutaga mabiacara manene. Nĩ makũmũtema. Rĩu ndiraririkana. No anyita? We tũthomere Maraki ĩmwe kũruta mweri wa ithathatũ nĩgetha Rĩu ndiraririkana tũteithie andũ. Twathomire na arĩ ho. Maraki ĩmwe kũruta mweri wa ithathatũ. Nona itonga? Ona ta rĩu we, kiugo gĩkĩ ndũngĩ, no igua rĩu kĩu nĩ kĩrariganĩra. No kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ. No, no igua igua itonga arabu rĩu niĩ. Ndĩkandoite. Hena itonga arabu rĩu niĩ. Nĩ imagine ũkorwo na ndiru ya mirioni ikũmi, wĩrwo nĩ Ngai ũrute gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa mirioni ĩmwe. No, no mwĩhokeku. Twambĩrĩrie hau. Reke tũranie tũtanathoma kiugo. Kenya, no mwĩhokeku. Ti Kenya, thĩ yothe. Thĩ yothe no mwĩhokeku. Thĩ yothe. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩhotana mirioni igana nyamũ ici ciĩkagwo rĩ, wĩrwo ũheane mirioni ikũmi. Mirioni ikũmi ũnengerane kanitha, ũcoke ũrute thanksgiving. Ũkũrigwo kaĩ Ngai arĩ wa hathara. Ngai arĩ akwa, Ũngĩtũthomera kiugo watũthomeire twĩ rĩrĩ, na gũkũ S3 Garden, tũtanambia studio. Na kiugo kĩu nĩ waririe na ũritũ mũingĩ mũno, okorwo no ũcokagĩre kĩhunjio kĩu. Ũkiuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ aingĩ magĩaga mwĩhĩtwa. Atĩ Ngai ũngĩkandathima, niĩ Ngai nĩ ngagũcokeria ngatho. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩte andũ aingĩ nginya arĩa me ngabu. Atĩ Ngai wanjĩrire, tondũ Biblia, nĩ ũgũtũthomera hau ũigue ũrĩa Biblia yugaga, atĩ nĩ ngaruma wĩra wa moko manyu. No hĩndĩ ĩyo guoka rĩ, ta rĩu rĩ, for example, Niĩ ũngĩnengera mirioni nĩ nguona ta wanengera kĩndũ. We gũkũnengera mirioni rĩ, mabataro mataru andũ a gũkua wĩra rĩ, ũrĩhaga makĩria ya 500,000. Koguo gũkũnengera mirioni ĩmwe rĩ, nĩ akĩndeithia nĩ arĩha andũ a wĩra. Ndĩrona ũnyite ũguo. Thiĩ ũnengere Maina wa Marirandi mirioni ĩmwe. Nena project arenda kũgũrĩra andũ a diaspora ya mirioni 70. Wamũnengera mirioni ĩmwe, gũkũra wamũnengera 10. Ona nĩ ta ũrĩa mũndũ aneagwo agakomia akĩrũgagia igũrũ because of the project that you have. Uhuru, thiĩ ũmũnengere mirioni. No nĩ tũronire Amba nĩ thikĩrĩria. mbeca. Uhuru rĩ, thiĩ Hega clip ũtonete mũhunjia. Ĩ, kau nĩ ndĩrakona ndĩrenda gũkũnya he kĩndũ mũtarĩ mũra understand kĩrĩa ndauga, he kĩndũ mũtaranyita ũrĩa ndĩrahota gũtarĩria. Uhuru thaa ici rĩ, araka Northern Bypass, ĩrenda mbeca cigana? Ndaiguire birioni 500. Koguo mũndũ ũcio amũnengera birioni 1, he kĩndũ amũnengera? There is nothing you have given to that man. 1%. That is 1%. Kĩu nĩkĩo ndĩrenda mũnyite. Ndiauga ũhoro wa Maina kana we kana kĩ, ndamũhe ngerekano tondũ inyuĩ mwĩ hakuhĩ. Ndĩrenda kũmuonia atĩrĩrĩ, thiĩ thaa ici ũnengere Trump, mũndũ ume Uganda, ĩndĩ arĩ Uganda, ũnengerwo nĩ mũndũ wa Uganda, akũnengere mirioni 10, akwĩre, "I bless you." Ũgũka ũkiuga wĩ millionaire, ũgĩkĩra boda ũguo rĩ, you are no longer a millionaire. Ũkĩre boda tu kuma Uganda ũingĩre Kenya, wauma Kenya Uganda, wĩ millionaire. Ũkĩre Busia ũguo, you are not a millionaire. Ndathire kũhunjia Tanzania mũthenya ũngĩ, hiyo kanisa ikanibariki sana ya Tanzania, maranengeranga milioni laki ngapi, laki 500, 500,000. Ndakinya Kenya ngĩkorwo ndĩna 33,000, ona itiraigana bĩa ya kũnginyia Nairobi. Mũthuri ũmwe athekereire kuma kũu ndĩarĩ kũhunjia kũrĩa Bosnia, akĩnjĩra, "Ũrahaica ngari kuma Bosnia handũ haica ndege?" Ndĩramwĩra, "Ndege rĩ, nĩ 30,000, na ngwĩciria mbeca iria ndĩ nacio haha itiraigana." Rĩu ngwenda gũkuonia atĩrĩrĩ, nĩgetha uge gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku rĩ, hakuna. Nĩkĩo Biblia watũthomeire thĩinĩ wa Kũguũrĩria kiuga atĩrĩrĩ, matukũ maya tiga manyihanyihirio rĩ, gũtirĩ ũgeka atĩa? To tũngĩgerio na Ũkahonoka. wĩhokeku. Twĩkaga ciĩko cia tha nĩgetha Ngai ahumbe. Nĩyo ngwĩria ũhoro wa repentance. Twĩkaga ciĩko cia tha na kũhera nĩgetha tha cia Ngai tũkinyĩrĩre, tondũ mĩhĩtwa ĩrĩa tũninĩte, tondũ nĩ ndĩrona mathaa matiratwĩtĩkĩria, tondũ ngwendaga tũke twarie ũhoro wa mĩhĩtwa 6 ĩrĩa ĩrĩaga andũ mũno, na nĩ ngwenda ũtũthomere kiugo kĩu nĩgetha andũ meyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrĩte nyũmba citũ, nĩkĩ kĩrĩte nyũmba itũ? Tondũ ndĩrona producer nĩ ambi kũnjĩra no ũmũthĩ na tũigire free. Ũtũthomere thĩinĩ warĩkia gũtũthomera gĩkĩ rĩ, ũtũthomere ithe wa Zakaria 5 kũrutia mweri wa 1, Marakai 1 kũrutia mweri wa 6. Marakai 1. Mweri wa 6. Mweri wa 6. Ĩĩ. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra ũũ, inyuĩ athĩnjĩri Ngai mũmenagĩrĩria rĩtwa rĩakwa, atĩrĩrĩ, githĩ mwanake ti gũtĩa atĩaga ithe, o nayo ndungata ĩgatĩa mũmĩathi? No rĩrĩ, ona ndakorwo ndĩ mũciari rĩ, gĩtĩo gĩakwa gĩkĩrĩ ha? Ningĩ ndangĩkorwo ndĩ mwathani rĩ, gwĩtigĩrwo gwakwa gũkĩrĩ kũrĩkũ? No inyuĩ mũragia atĩrĩrĩ, 'Tũmenereirie rĩtwa rĩaku atĩa?' Githĩ mũtindutagĩra irio irĩ thaahu kĩgongona-inĩ gĩakwa? Na mũgacoka kũnjũria atĩrĩrĩ, 'Tũkũgwatĩtie thaahu nakĩ?' Githĩ ti gũtua mũtuĩte atĩ metha ya Jehova nĩ nyararĩku? Tondũ rĩrĩa mũndungatagĩra, tondũ rĩrĩa mũndutagĩra, mũndutagĩra nyamũ, sorry, tondũ rĩrĩa mũndutagĩra nyamũ ndumumu ituĩke cia ihaki, mugaga hatirĩ ũũru. Ona rĩrĩa mũkũndutĩra nyamũ iria ithua ona iria ndwaru, mugaga hatirĩ ũũru. Mũngĩrutĩra barũthi wanyu mahaki ta macio rĩ, Rĩu nĩ andũ a wĩra wa barũthi marorio, mangĩrutĩra barũthi mahaki ta macio rĩ, amũkenera hihi? Imagine, no igua ũrĩa Ngai arauga. Mũngĩmũrutĩra sadaka icio mũndutagĩra rĩ, auga, "Twarĩrai gavana wanyu, twarĩrai barũthi wanyu." Mũngĩtwarĩra barũthi wanyu sadaka icio rĩ, aciĩtĩkĩra rĩ, I'll accept at me. Nĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩ magĩrĩire kũmenya nĩkĩ kĩrĩaga nyũmba yao. Tũthomere Zakaria na ĩno no gũtũthomera, ũgũtũthomera Zakaria 5. 5. Zakaria 5 kũruta mweri wa 1. Ningĩ Ngũgĩruce na Ngai akũiguĩre tha, tiga gũkinya mũico. Nĩ ndathoma message ciaku nyingĩ mũno, but God will have mercy upon you. Ningĩ ndĩragĩcoka ndĩratira maitho rĩngĩ, ndĩracũthĩrĩria, ndĩrona gĩkũnjo kĩa ibuku. Gĩkwĩbĩra rĩera-inĩ. Nake aranjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrona? Na niĩ ndĩramũcokeria atĩrĩrĩ, nĩ gĩkũnjo kĩa ibuku ndĩrona gĩkwĩbĩra rĩera-inĩ, nakĩo kĩraihĩte mĩkono 20 na gĩkaarama mĩkono 10. Nake aranjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo rĩandĩkĩtwo kĩrumi kĩrĩa gĩgũtambũrũka kĩgwate bũrũri wothe, tondũ mũndũ wothe ũrĩa ũiyaga nĩekwamũranio na andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wakĩo, o nake mũndũ o wothe ũrĩa wĩhĩtaga na maheni aamũrwo nĩ ũndũ wakĩo. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩrĩ, nĩngũgĩtũma gĩtambũrũke mũno o nginya gĩtonye nyũmba ya mũici, o na nyũmba ya mũndũ ũrĩa wĩhĩtaga na maheni akĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa, na gĩikare kũu nyũmba yake thĩinĩ o nginya kĩmĩniine othe hamwe na mĩtĩ yayo o na mahiga yayo. So nĩkĩ kĩarĩ nyũmba ĩyo? Ũici na maheni. Yeah. Othe wĩhĩtaga na maheni. Nĩ mũndũ wothe wĩhĩtaga na maheni, mũndũ wothe ũcoyaga bocirĩ na ageka atĩa? Rĩu nginya mũici. Ĩna mũici ũrĩa ũiyaga indo cia nyũmba ya Ngai. Rĩu nĩ wega kũrora mũndũ wa Ngai nĩkĩ kĩarĩire nyũmba itũ, tondũ nyũmba ya Zakaria nĩ kwĩhĩta mehĩtire na maheni, na ũndũ wa kerĩ makĩiya indo cia Ngai. Rĩu nĩ wega kwĩrora ona ũkĩrutaga sacrifice na magongona na kĩ, ũrore njĩra ĩyo, tondũ akĩmenya raini ĩyo baruthi atwĩra wega mũno, na nĩkĩo Biblia yauga indo icio mũraruta mũtwarĩre baruthi. Na igua noguo yatũrĩ no watũthomera indo icio tũtwarĩre baruthi, aciĩtĩkĩra Ngai witũ nĩ agũciĩtĩkĩra. Na ĩno Zakaria atwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrarĩa nyũmba yanyu rĩ, you swear falsely and you number 2 wĩ thief ũkĩiya Ngai indo. Rĩu nĩ wega kũrora atĩrĩrĩ, nĩ kũ ngoma angĩiya maiyo. Na rĩrĩa ndĩramwĩra andũ a Ngai, nĩ wega nĩgetha tũtige kũgĩa na ũritũ, tũtige gũthiaga fasting from this prayer center to another prayer center. Baruthi he mũthuri wateithirio nĩ Mr. Maina. Baba warĩ mũrwaru mũno magũrũ, na agĩkorwo Mr. Maina wa Maryland handũ na kũrĩa Malindi ena kĩeha. Ndiĩ kana Malindi kana ĩ nĩ Malindi. Akĩmwĩra nĩkĩ wĩna kĩeha, akĩmwĩra stress ĩrĩa ndĩnayo rĩ, it is because of my dad, he is very sick arthritis. Mr. Maina hatirĩ ũndũ mũnene amwĩrire, amwĩrire nyita namba ĩno, hũra namba ĩno. Akora ndagĩtarĩ, mũndũ ũcio acokire kwĩra Mr. Maina kaũndũ kau karĩ, akorire ndagĩtarĩ ũmwĩtaga o ũrĩa mũmwĩtaga nĩ rĩtwa rĩrariganĩra. Yeah, etau. Akora etau thĩna ũgĩkinya mũi. So no ũkorwo ũrutaga gĩcunjĩ gũkũ, ũkaruta sacrifice gũkũ, ũgathiĩ prayer center gũkũ, ũgathĩnjĩrwo ngũkũ gũkũ, ũkahũrwo na tatha gũkũ, ũkahakwo maguta gũkũ. Rĩu nginya indo icio ciothe onawe ũngĩrĩa gĩtheri no mboco na mũkurugucu na noe na njahĩ itarĩ hĩu na mbaazi na nzũ ciothe cikare rĩ, nĩ ũkũmenya nĩkĩ gĩa gũthũkĩra. You never understand nĩkĩ gĩa gũthũkĩra. Nĩ njũĩ, okay, kwaria nyenda, ndiendaga kũhunjĩria mũndũ ũrĩa agerie, nyendaga kuonia mũndũ ũteithio nĩgetha agĩe na ũteithio atĩrĩrĩ, atĩ nĩ agateithia generation yao, nĩ agateithia nyũmba yao, nĩ agateithia kwao, na nĩ agatũma kwao kũgĩe ũtheri. Warĩ mũciĩ kwa Pastor Ngaruiya, ũkĩheo rũgano haha, ũkĩoya ngari yaku ũgĩkĩra maguta nginya Nyandarua, ũgĩkora rũgano nginya rũngĩ Pastor Ngaruiya atendaga gũkwĩra, ũgeragia gũkinyĩra agakuoera kona ĩno, akageria gũkinyĩra, ũgĩkora nginya kwĩ mũndũ warĩ na magego ma ngui mũtwe. Frame ya mũgũ, ya mũrango ĩrĩa yaumire ciũra cigana? 70. Frame ya ndirisha ciũra 46. That is the family I came from. Until when God aliniambia, the problem in this family, you have the solution of this family. Mami atũraga e mũrwaru, mami atũraga umaga igunyu, au atũraga umaga mahira nginya mũkonyo. Na rĩu thaa ici mami witũ no thigĩ ĩngĩ atangĩrĩa. Thaa ici no ũririkane mũthee witũ tũgĩtũngana haha na waru, thiĩ ũmũrore thaa ici arũgama arĩa athuri, ndiĩ kana nĩ tondũ matwarirwo gũkũ maĩ-inĩ magĩka atĩ. You see what you need to understand nĩ kĩĩ, tondũ ithuĩ twatũra, nĩ ndirikana mami witũ atwĩtire mũcemanio. Mami witũ arĩkia gũtwĩta mũcemanio agĩtwĩra, ciana ciakwa, nĩ muona thĩna ũrĩa wĩkuo, ndeto cia mũciĩ itikanarutwo haha kĩ, rekei tũtuĩrie. Twatũraga mahoya kwĩhinga, mami akaruta mbũri, baba akaruta, niĩ ngaruta mbũri ciakwa, tũkaruta ngũkũ, tũgeka maũndũ mothe. Mami agĩtwĩra thiri cia mũciĩ ũyũ, mũtikanere andũ maũndũ marĩa mageragĩra. Tiga anti ũrĩa wakuire na gũkũ mũrũngarũ na andũ aigana ona hau mũciĩ, they knew what we are passing through, but nginya andũ a itũũra hawakujua, tondũ maugaga baba no nĩ mariri makiuga baba nĩ aremirwo nginya nĩ gwaka nyũmba ya ihiga na nĩarutaga wĩra wa thirikari, no matiramenya arĩ na nyũmba ya ihiga akĩmĩmomora agĩcoka ya ndoro. Ndiũ kana nĩwona ũndũ ũcio, matiraririkana arĩ na nyũmba ya njega akĩmĩmomora agĩũka agĩikara nyũmba ĩhana ta ĩkomeirwo nĩ ng'ombe ng'ong'o. We ndwamĩkorire. But now tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Ngai akĩnjĩra, "You have the solution of this family." Na nĩguo ndoire my brother, ngĩoya my sister, ngĩoya family itũ, ngĩmera tũthiĩ mũciĩ, and we know what we supposed to do. Barothi, nĩgetha ũteithie, tondũ ndĩrona tũtigaitie ndagĩka 3 rĩ, tũtangĩthomera andũ aya nĩ kĩrĩa gĩateithirie Danieli, na nĩ ũtũthomeire, nĩ ũtwĩkĩrire rwĩmbo tũkĩambia Danieli 9, tuone nĩ kĩĩ gĩateithirie Danieli na Nehemia thutha wa kũgera moritũ, thutha wa kũgera ruo, thutha wa kũgera ũkombo, thutha wa kũgera kĩeha, thutha wa kũgera maithori. Ruthi, kwĩna mũtumia ũrokire gũcokia ngatho gwitũ kanitha-inĩ wa kuma kũrĩa Malindi, gwitũ kanitha-inĩ, ti Malindi, Mpeketoni, Lamu, because of what God amefanya, mambo makubwa. Uria nginya Baruthi TV, he mũtumia warutire testimony, ndiũ kana mwarĩ nĩguo studio yaku yarĩ kanitha-inĩ gwitũ. Mũtumia warutire testimony. Tũthomere Danieli 9 nĩgetha tũrĩkie. Cigana? Kũrutia mweri wa ĩmwe. Na rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Dario mũrũ wa Ahasuerusu wa rũciaro rũu rwa Media akorirwo athamakĩte, o we ũcio watuĩtwo mũthamaki wa Kalidei, o mwaka wa mbere wa gũthamaka kũu gwake-rĩ, nĩguo niĩ Danieli ndonire mabuku-inĩ ũhoro ũrĩa Jehova aamenyithirie Jeremia ũrĩa mũnabii ũhoro wa Jeremia ũrĩa mũnabii ũhoro waguo wa ũrĩa mĩaka igana wa ũrĩa mĩaka ĩigana ĩrĩa Jerusalem rĩgaikara rĩrĩ rĩanange, na mĩaka 70. Na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra, sorry, ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani Ngai, ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio na ngehumba tama wa ikũnia na ngebuoyaga mũhu mũtwe o ngĩmũthaithaga. Ngĩgĩkaĩra Jehova Ngai wakwa, ngĩmumbũragĩra mehia maitũ, ngiuga ũũ: Ĩ Mwathani, we Ngai ũrĩa mũnene na mwĩtigĩre mũno, o we ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩaku na ũgatuga arĩa mũtĩaine nao, o arĩa maiguaga mwathani, sorry, maathani maku. Tũkinyerie hau. Biblia yuga, "I Daniel understood what was written in the scripture," atĩ gũikara mĩaka ya ũkombo yarĩ mĩaka 70. Biblia yuga angĩrĩrĩra, ngĩkĩhumba makũnia, ngĩheraga. Ndikana igũrũ rwĩmbo rũu nĩruo twambirie naruo. Nĩguo twambĩrĩirie aya. Basi ya mbere ĩkwambagio ũguo. Rĩu nĩho ũmenyaga kana Ngai auma mũcemanio-inĩ. Danieli aingĩra akĩrĩra mũno, akĩmenya matukũ macio na akĩmenya kũmenya mũno tikuo gwĩka atĩa kũngĩgũteithia. Danieli akĩrira, akĩrĩra, agĩkaĩra Ngai, nake Ngai akĩmaigua, amacokeria mahoya rĩ. Mwari chapter 10 ĩrauga atĩrĩrĩ, nake mahoya macokio ma Danieli makĩhingĩrĩrio thikũ 21. Mũraika ũcio okire erire Danieli, wacokeirio mahoya mũthenya ũrĩa wahoire, no mahoya maku makĩhingĩrĩrio kĩ nĩ mũthamaki wa Pacia. Ndigire Mikaeli makĩrũa, he time njoke ngarũe nao. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia, Nehemia akĩrwo itũra rĩao rĩkirĩte ihoru, akĩrĩra na akĩhera thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Mũndũ wa Ngai, menya nĩkĩ gĩkĩ kĩarĩire nyũmba itũ, nĩgetha tũgĩe na umithio, tũtige kũngĩra maũndũ-inĩ maritũ. Nĩ tũrutire maũndũ maingĩ matarĩ na njĩra, nĩ twĩkire maũndũ maingĩ matarĩ na Ngai, but the time has come, brethren, that we may go back to the close Lord. Na kĩrĩa kĩngĩgũteithia no kũmenya na kũmenyana na Roho Mũtheru. Roho Mũtheru nowe ũngĩhota gũgũteithia kũguũkĩrwo, gũtaũkĩrwo na kũmenya nĩ atĩa ũngĩka. Mami witũ mũnjiari, hĩndĩ ĩyo mathĩna maingĩhire, niĩ ngĩonja na ndiaciarĩtwo ndĩ mwonju, tũkĩgĩa maũndũ maritũ. Mami akiuma igunyũ mũkonyo ndamahira. My brother nĩ ũcio, baba nĩ ũcio, no iguire arengire nda na kahiũ arute kĩrũkere shoulder. After that mami agĩtwĩra ndeto cia mũciĩ ũyũ, ndeto cia mũciĩ tico mũkire na ndeto citũ nginya rĩrĩa Ngai agoka. Na nĩ ũkaigua twehingire thikũ 7 thĩinĩ wa family itũ, na rĩu thaa ici atĩ no tuge God. My brother is a pastor. Ambassador thaa ici ndĩ studio thaa ici nĩwe ndatigĩire njata tondũ rĩu Wednesday yothe ndĩ gũkũ ngĩmuoya ngĩmũtwara njata tondũ Ngai nĩ Ngai ũcenjagia maũndũ kũrana nĩkĩ nyũmba itũ yekire nĩgetha tũgĩe na kĩhonia kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ ũtaũku wa roho mũtheru. Biblia yauga twathomerwo nĩ barũthi Danieli kenda, niĩ Danieli ngĩguũkĩrwo na ngĩtaũkwo matukũ ma gũikara ũkombo-inĩ nĩ mĩaka 70 na rĩu twĩ mĩaka 430. Imagine Daniel, Jeremia akiuga it is a 70 years na Danieli agĩũka kũingĩra mabuku-inĩ akĩona macereirwo 430 years me ũkombo-inĩ na matiagĩrĩire gũkorwo marĩ ũkombo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mwahotanire mbara but you are still in bondage na ndikũmũraga ngoro ndamwĩra there is the opportunity for you to stand once again, there is a way you can stand once again. Ũrabatara o roho mũtheru wa Ngai, ũrabatara o hinya wa mũtharaba, ũrabatara o kiugo kĩa Ngai gĩcenjie mũtũrĩre waku. Ndũrabatara mũndũ kana kĩndũ kana mũndũ. Barũthi ngĩtiria ndinauga andũ matikarute sacrifice, no nĩ wega kũmenya he kũndũ kũmwe gwa sacrifice na gwĩ kũmwe gwa kũhera, gwĩ kũmwe gwa gũta. Rĩu Danieli ti sacrifice arutire, nĩ kũhera aherire mbere ya Ngai. No anyita nĩ kũhera aherire mbere ya Ngai, na ona wahera no wagĩrĩire kũruta igongona mbere ya Ngai, but menya nĩ thĩna wĩha. Today we were doing diagnosis that we been able to help our family, our relative, our nephew, our we have the solution. Niĩ ndarĩ kĩonje no nĩ ndatuĩkire anja ya mũciĩ witũ, nĩ nĩ ndatuĩkire umithio nginya kũrĩa cũcũ umĩte, nginya kũrĩa tũciarĩirwo, kũu nĩkuo twagĩire na kĩhonio na anja ya mĩtũrĩre itũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ aya tũgwatanagia ndaĩ na mami atĩ mami agĩtwĩra gũtirĩ kĩndũ atangĩrĩa no thĩgĩngĩ atangĩrĩa, nĩguo mami atwĩraga ũrĩa watũraga gũtirĩ kĩndũ angĩrĩa, mahira matũraga maumaga kanua na mũkonyo. But right now baba witũ aruta wĩra gwa thirikari more than 16 years, gũtirĩ kĩndũ tuonire, no kuma atiga wĩra twemenya thaa ici baba nĩ ũkiraga, nĩ ahũra mbembe, nĩ endia waru, ta rĩu nĩ ngwĩciria arĩmĩte ĩka 10 cia waru peke yake. Na haha nĩho ingĩkwĩra mũndũ wa Ngai, tiga gũkua ngoro, menya nĩkĩ kĩarĩire nyũmba yanyu, wĩte mũcemanio na kĩrĩa kĩngĩgũteithia, it is only the Holy Spirit of the living God. Na nĩ tondũ roho mũtheru nĩ eguũkagĩra kũrĩ andũ ake. Danieli chapter 9, I Daniel understood what was written in the book of Chronicles, the desolation of the children of Israel to be in captive is 70 years. Na ũmenye marĩ mĩaka 430. Mũndũ wa Ngai, ndagũthaitha, ona kũngĩkorwo nĩ maũndũ mekirwo, nĩ waganu wekirwo, nĩ magongona marutirwo, nĩ mahinya mekirwo, nĩ sacrifice ciarutirwo, nĩ magongona maragia, nĩ ngoma na ngomi na macaitani, Biblia yuga I Daniel understood the scripture. Na hĩndĩ ĩyo Jeremia nĩ akuĩte na akariganĩra na marĩ o ũkombo-inĩ, akiuga it is my time, it is my season. My sister, my brother, it is your time and it is your season kwethererwo nĩ ũtheri. Joshua akiuga kuma rĩu, in my time, in my season, there will be no blackout. Kuma ũmũthĩ I don't care about the past, I'll focus about our future of this family. And you have the solution and the answer of your family, and your life will never be the same again. Ndarĩkia kĩhunjio kĩa ũmũthĩ. Maica to maya tũhoe. Haleluya. Gaturume ka ũthingu, mũthamaki wa riri, we ũtanogaga nĩ gwĩtwo, ũtanogaga nĩ gũkaĩrwo, ũtanogaga nĩ kũrũmbũiyo, ũiguagĩra ngiri na ngiri tha, ũkauga ona rĩrĩa mehia mao matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩ ũkamerũhia ta guoya wa ng'ondu, ona rĩrĩa matunĩhĩte ta thakame nĩ ũkamerũhia. Jehova, o ta ira gatũrũme ka ũthingu, kiugo gĩaku gĩkaria ũkai tũcire, na nikĩo Mwathani tũgũkĩte ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie nawe, nĩgetha ũtũhe ũtaũku na ũmenyo ũrĩa waheire Danieli. Na rĩrĩa waheire Danieli akĩmenya mĩaka ya thĩna, mĩaka ya ruo, kĩrĩa kĩmareheire thĩna na kĩrĩa gĩatũmire magĩe na ruo rũu ruothe, akĩrũgama kanya-inĩ. Na rĩu nĩ twarũgama kanya-inĩ hamwe na andũ aya aitũ. Ngai, nĩ twarũgama kanya-inĩ hamwe na ciana ici ciaku, nĩ twarũgama kanya-inĩ hamwe, oh. Yakarabaganda ribabozi. Nĩ twarũgama ithenya-inĩ thĩinĩ wa Ezekieli 22 kurutia mweri wa 30. Unasema ulitafuta mmoja mwaminifu wa kusimama katika pengo uokoe mji na taifa. Rĩu ti mji na taifa, nĩ ithuĩ Ngai ciana ciaku. Mwathani tũhe gũtaũkwo ta Danieli. Danieli agĩtaũkwo mahinda na matukũ. Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ndagũthaitha andũ aya marute ũkombo-inĩ, mohore. Angĩ marauga nĩ marutĩte sacrifice, angĩ makauga nĩ marutĩte tithe, angĩ makauga nĩ marutire mĩcara yao ya mbere, angĩ makauga nĩ mekire maũndũ mothe. Tũhe ũguũrũkĩrio wa kiugo gĩaku nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo Mwathani, nĩ tondũ riri waku nĩ ũtwehereire, wega waku ũkehera igũrũ ritũ ta ũrĩa weherie hĩndĩ ya Ezekieli. Mwathani, hĩndĩ ĩyo Ngai kĩgongona gĩaku gĩathahire na gĩkĩgĩa na ruo. Nĩ ndagũthaitha Jehova, rũgamia andũ aku Mwathani, no mahande manyamarũre Ngai, nyamarũra mĩtũrĩre yao, nyamarũra meciria mao. Aya me ngabu Jehova, aya marabanga kũinũka mweri 27, aya matũrĩte ngabu na matirĩ mona kĩndũ, aya matũrĩte kũu na matirĩ na umithio, aya no ciana ciao irathoma no matirĩ na kĩndũ macevete. Ngai, we Ngai nĩwe wohoranaga, we Ngai nĩwe ũnyamarũranaga, we nĩwe Ngai ũgiranagia maithori, we nĩwe Ngai ũnyamarũraga ngoro cia andũ. Nĩ ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ tũteithie, Ngai witũ tuohore, Ngai witũ tũhe ũtaũku. Give us the spirit of discernment. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria kwa barũthi matukũ maingĩ, nginya Mwathani tũkaheana ngerekano na mwendia ũmwe wa investors wĩtagwo Maina, tũkauga we nĩ agĩire ũtaũku wa gũkũiga mbere. Ona ithuĩ Jehova tũkĩaria kiugo gĩkĩ, ona ithuĩ Jehova naya tũrarĩria, ndwakũhoya mahe ũtaũku na ũmenyo nĩgetha mamenye ũrĩa magwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũnyamarũra, Ngai witũ aromuohora, Ngai witũ aromũruta ũkombo-inĩ, Ngai witũ aromũhe ũtaũku na ũmenyo wa kũmenya kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka. Na makĩria macio mothe, Roho Mũtheru wa Ngai agĩe na kanya gake igũrũ rĩaku. Roho Mũtheru wa Ngai athamake kuma ũmũthĩ. Ndakũhoera Roho wa Mwathani oke igũrũ rĩaku. Jesu e werũ-inĩ akĩgerio nĩ ngoma, Roho Mũtheru agĩũkia igũrũ rĩake, na Biblia yuga ona rĩrĩa abatithagio, ona rĩrĩa ngoma amũgeragia, nĩ Jesu amwĩrire ciugo ici, erire mũcukani ciugo iria ateithirio nĩ Roho Mũtheru. Mwathani, nĩ twarika Roho waku Mũtheru Jehova atũteithie gũtaũkwo na kũmenya, na nĩgetha Mwathani tume mĩnyamararo-inĩ. Nĩwe wokire igũrũ rĩa Danieli agĩkũrana mahinda na matukũ, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen and amen. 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 Wow, that's good. Amen. Andũ mamenye maica to maya. The usual. Ũrĩa mũndũ amenyete gwĩka maũndũ rĩ. Ũrĩa ũmenyerete gwĩka maũndũ, cenjia mũndũ wa Ngai. Ĩĩ, nĩ kũrabatara ũigue Ngai. Tũnyite wega, ũigue ti ũiguĩrwo. Ti ũiguĩrwo. Ũkũiguĩrwo kĩndũ tofauti. Ma ũkũiguĩrwo kĩũndũ gĩtarĩ kĩa ũngai. Gĩgũgũtũria na maithori. Imagine ũraiguĩrwo nginya ũkue. Ũraiguĩrwo ũkue. Ndaigua wĩhinge ũkue. Okay, rĩu ũcio ũrakũiguĩra we arenda we ecawa nĩ ararĩa. Ta rĩu ũngĩrora nyamũ ya hwaĩ-rĩ, nĩ kũronanio kũrĩa we athiaga akarugĩrwo. Gĩthiĩ kũrora kana andũ no marehinga, no we nĩ ararugĩrwo. We nĩ ararugĩrwo. Hĩndĩ ĩrĩa araingĩririo njera rĩ, araugire nĩ maraimwo irio mena mũtumia wake, na nĩ arenda areherwo mũtumia wake hakuhĩ, o bamĩrĩ ĩthiĩ na mbere. No anyita bũrũthi ya nĩ ũndĩera mũndũ wa Ngai, iguĩrwo nĩ Ngai. Ndũkanakire ũguo wĩrwo nĩ Pastor Ngaruiya, roho anjĩra ũrehe ngiri 33, ĩra Pastor Ngaruiya reke ndĩiguĩre. Anyway. Haya, wakamũiria tũikĩirie, ngwĩciria nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta offering. Wĩ mwĩtĩkĩrĩru kũruta offering thaa ici, na ti niĩ ndũmagĩrwo nĩ mũtungatĩri, niĩ ndirĩ igongona ndutaga. Koguo 0710 180 200 nĩyo namba ya Pastor Ngaruiya, 0710 180 200, 0710 180 200. Anthony Ngaruiya, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku thaa ici. Maybe producer tũgĩikĩria no wĩkĩre rwĩmbo ruo tũkwambĩtie naruo. Tũtana tũgĩthiĩ break. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ya gũtũma offering nĩ 0710 180 200, ya Pastor Ngaruiya. Nĩ advisable after igongona o rĩothe rĩkarutwo offering nĩgetha rĩtuĩke ikinyanĩru. Good. So producer tuikirie ndagika oro imwe coke tucokererie. Tweririe ũhoro akĩmenya atĩrĩ mĩaka ĩrĩa yarĩ ũkombo nĩ yarĩkĩtie gũthira kĩhinga kũrĩa na kũnyua ang'etheire ndirica-inĩ akĩririkania Ngai ũrĩa erire Isiraeli tondũ Jehova nĩoigĩte mĩaka 70 rĩrĩa ĩkarĩkia gũthira nĩakamaruta ũkombo-inĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai rĩmwe Jesũ erire arutwo marute tũbuti mendie nĩgetha magũre njora cia kũrangĩrwo thamaki ona irathimo cia Ngai citionagwo ũguo tũ nĩ irĩ kũgiginyanĩra ona gũcirũĩrĩra tondũ thũmbĩ ya ũthamaki ndĩonekaga ũguo tũ ĩgũragwo na thakame irathimo nĩ irĩ thogora nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. Angĩthomithia ciana one nguo cia kwĩhumba na hũne ndanĩiganĩra kũria kayariganĩirwo nĩ kiugo kĩrĩa kiugaga atĩ tũkaihũrĩrĩrio tũcoke tũthũngũthĩrio hihi no wambambatĩrie wĩtĩkio wakwa hanini ũtige tu kuona harĩa maitho makinyĩtie hinya nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai andũ a Ngai tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo kũrigwo gũgagĩtũma ithuĩ tũtũre twĩ ngombo ĩna ngoma nĩ wa maheni atwĩkagĩrĩra ithimo agatwĩkĩrĩra mĩaka kwaiga tũkinyage o hau nĩndĩkĩtie kũmenya Ngai ndatũigĩire ithimo na twarame ũrĩa twendaga na tũthiĩ kũrĩa tũngĩenda nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai nĩ kũrigwo gũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ nĩ kũremwo gũkũrana kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai ndaũkĩirwo kũmenya ũrĩa njereirwo nĩ Ngai kaingĩ tũrata mũhoi na baba nĩwe mũgai. S2 Square. Na tũgĩcokereria na mũthuri mũrata witũ mũgũno makĩria mũthuri ũrĩa ngwĩciria ndika nĩ iguaga rĩrĩ nĩ wega tũkagwetaga andũ amwe Muthuri ũrĩa gũtũtiga wetagwo itha wa cikũ rĩ. Nĩwe no wetagwo itha wa cikũ. No ndiramũtiga. Ĩhĩ rĩu we ndũratũtiga. Ona ithuĩ tũgũtigaga Malindi rĩu. Mũthuri ũyũ athiaga aikara thĩ Malindi kĩwanja-inĩ kĩa ndege e Akoya thimũ-inĩ, thimũ. ndege ĩkamũtiga e thimũ-inĩ. Atĩ nĩ ĩkinyire na aingĩrwo. Atigwo hau. Mũthenya ũcio barũthi rĩ, kĩrĩ na maũndũ maingĩ tondũ warĩ rĩ. Ndũngĩtigwo ndũngĩhota kũnjĩra atĩrĩrĩ, Twatigirwo na inyuĩ hwaĩ-inĩ. tũtigwo hwaĩ-inĩ, atigwo rũcinĩ toro, hwaĩ-inĩ hakuhĩ atigwo ningĩ thimũ-inĩ. Aya, twatigirwo na inyuĩ hwaĩ-inĩ. Kĩroko inyuĩ mũgĩthiĩ, ũyũ arĩhagĩra ndege mũrango-inĩ. Ngĩtigwo, ngĩrĩha thaa 8, ngĩkinya tene thaa 7, ngĩikara thĩ. Ĩgĩũka, andũ makĩingĩra, ndĩ o haha, ona ndirĩ thimũ njikarĩte oro ũguo, ngwete Na wakinyire thaa 8? 7 na thĩ. Ĩĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, hello? Ndiĩ ndaigua ũguo. Ulikuwa unaenda na ndege ya saa ngapi? Ehe, unajua bi na ile ndege oh ni yetu. Na nĩ kũhingũra rahingwo. Ngai. Nĩ na maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo. Aiguo. Lakini wafa inaenda no ndathi no ndathi no ndathi. No mũndũ arĩrĩcĩte mũndũ okire gũkũ tene mũno. Kaĩ atarathi kuma ira. Rĩu ngũkiuga getagwo itha wa cikũ. Karibu sana nĩ mũthuri ũcenjetie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ nginya arĩa rĩu marĩ diaspora tondũ njĩra ĩmwe ya kwacua kana kũhe mũndũ taito mũndũ wĩ nja wa bũrũri mũndũ ũtarĩ wahutia taito kana mũndũ wanahĩngĩcwo agate mbeca ngwĩciria nĩ tugaga nĩ tũteithagia no ngwĩciria nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ. Ĩĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩaranĩria na amwe ao na gĩtũmi kĩiganu tu gĩa gũtwĩrorera nĩ gĩtũmaga magĩe na mwĩhoko. Ĩ tondũ rĩrĩa mekuona tũgĩka nginya events icio cia kũheana title ũndũ ũcio nĩ ũmekĩraga hinya mũno na mũndũ akaigua Kenya kũrĩ ona matigari harĩ o handũ hatigarĩrĩire mangĩhota gũteithĩkĩra. Na rĩmwe no ũkona andũ ta acio nĩ mararemwo nginya rĩngĩ nĩ kwĩhoka andũ ao. Ũgakora arakwĩhoka we onaga. Ĩ tondũ rĩrĩa mũndũ gwakinya nĩ egũtũma nginya akaunti-inĩ yao igĩrĩ mirioni 10 ũmũgũrĩre property rĩ. Property. Na mũndũ ũcio akuonagĩra ũhana agakwĩhoka rĩ. Sio mchezo. Sio mchezo. Rĩu koguo nĩ ũkĩrutĩte wĩra mũnene. Na ona gũteithĩrĩria thirikari. That's true. Ĩ tondũ rĩrĩa ũrendia mburoti icio andũ makĩagĩra na ũikaro no ũrahũthia tũrũgũ kĩrĩa o maraka. Kũrĩa maraka. Ĩĩ. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Yes. Ona rĩngĩ Na mũno. ũngĩ barũthi wa bata mũno. Ĩĩ. Wa gũteithia andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri gũkũ invest gũkũ. Nĩguo. Nayo Kenya rĩ ĩkagĩa na mbeca cia kuma na nja. That is it. Koguo o bũrũri ngwĩciria o mwaka nĩ ũiguaga gũkĩrwo he kĩgĩna birioni cigana ũna irokire Kenya. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa mateithagia Kenya kwamũkĩra mbeca icio. Yes. Na Nĩkĩo aratuirwo the CEO of the year. Ĩni. Ĩĩ. Congratulations. Thank you sir. Yep. Yes. Na rĩu nĩ wamenya rĩu no nginya tũgũkĩaramia nginya wabici nĩ ũndũ wa CEO. Nĩ ũndũ wa CEO of the year. Twendetwo na that program. Intro expand. Wow. Intro expand. That's great. Rĩu na reke ngwĩre in future nĩ tũrĩgĩa wabici diaspora. Ĩĩ. Time is coming. Actually very soon. Very soon. Tondũ nĩ ndĩramenya he mũndũ wĩho wĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ kuona nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũra wabici kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Washington. Washington. Ĩĩ, kũu nĩkuo tũkwambĩrĩria wabici kũu. Ĩĩ. Kũrĩa Boston. Ona matũmia visa. Mĩrango ĩngĩ no ĩrahingũka. Mũrata wakwa wĩtagwo Reverend Victor ndakĩrĩ kũu. Nawe ndaimagwo. Ya South Africa rĩu ningĩ US. Nĩguo arahunjia. Tondũ kwa Ngai gũtimataga na mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Yeah. Kũrabatara ũmenye thiri. Na experience ĩrĩa wĩnayo ũrabatara kũmenya thiri. Yeah. Na favor ya Ngai. Ndakwĩra. Kũmenya mũno nĩ kũmenya thiri. Korwo nĩ gũkorwo maũndũ mangĩ rĩ. Yeah. Ai, tũthiage Victor arĩkie thukuru. Ĩĩ ma ndakwĩra. Tũthiage arĩkagie thukuru. Arĩkagie Athiĩ arĩ o thukuru tũrĩ o gũkũ. We. Aya, rĩu rĩ, first things first, wa mbere andũ arĩa magũrire runda, tũrambĩrĩria transfer cia title mũico wa mweri ũyũ. Koguo ĩkorwo he kanyamũ ũtarĩkĩtie kũrĩha, ngwĩciria nĩ wega ũhĩkahĩke tondũ transfer cia title cia runda cirambĩrĩria mũico wa mweri ũyũ. Ũmũthĩ nĩ mweri 17, koguo thikũ after thikũ 13 tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa transfers cia title cia runda. Koguo ĩkorwo he gathirĩ ũtigĩtie nĩ wega ũgerie gũ-clear. Andũ a Texas City na Nyuki process ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na hena ũndũ ũmwe ngwenda gũgũtarĩria. Kĩrĩa kĩratũmire wona tũrute title cia Malindi mbere ya cia Texas, registration nĩ tofauti. Rĩu ũngĩgĩthiĩ Nyandarua nĩ ũkũgũtha nginya mĩeri 6. Ona mwaka. Nyandarua ndagũthiĩ mĩeri 5 nginya ndahĩtanĩtie na surveyor ngamwĩra nĩ ũthire tondũ ndamũhũragĩra thaa ciria njega nĩ athiaga. Ndinakora Niĩ ndimenya Nyandarua nga nĩ mũrĩ gathĩna. Actually Nyandarua rĩ, ũngĩana gũrĩra investors ya mĩgũnda kuo. No survey yakwĩra, survey yakwĩra Ĩĩ. ũcio wĩra wa gũra ndũkahe. Tondũ ona wahe nĩ tũkũhĩtania na ndikuga tũhĩtanie. Na kũndũ kũngĩ. Senator wanyu rĩ, Yeah. tu ndĩronire ena script thaka mũno hĩndĩ mũtongoria arĩ kũu mathiko rĩ. Nĩ mũũgĩ. Nĩ angĩrerire mũtongoria atĩrĩrĩ, he kaũndũ kangĩ ndĩrenda tũteithanie, ũrute nuthu na niĩ ndute nuthu. Ĩĩ. Kau gakũruta taito tondũ rĩrĩ, there is a problem. By the way, taito ticio thĩna. Ĩĩ. Nĩ Laikipia na Laikipia Eh. na Nyandarua ihũthagĩra one registrar. Tondũ Nyahururu ĩratũrĩte ĩrĩ o headquarter ya Nyandarua ĩracokio Laikipia. By the way, Rĩu kũrĩkia Laikipia na kũrĩkia Nyandarua rĩ nĩ process. Rĩu tigai kũigĩrĩra Laikipia nĩ maraiga ĩ Nyandarua na Laikipia mahũthagĩra one registrar. Rĩu nĩ hĩndĩ Nyandarua ararutwo Nyahururu arehwo kũndũ gwĩtagwo Orukarau na branch ĩkorwo ĩ engineer ũndũ ngoretwo nginya ndĩ mũikari wa gĩtĩ We, igũrũ ĩ tũ rĩa Nyandarua mũndũ ũcio. mwatua kũheo mũheo aya. Ĩĩ. Rĩrĩa Danieli tweririe ũhoro akĩmenya atĩrĩ mĩaka ĩrĩa yarĩ ũkombo nĩ yarĩkĩtie gũthira hinga kũrĩa na kũnyua ang'etheire ndirica-inĩ akĩririkania Ngai ũrĩa erire Isiraeli. Rĩu no ndĩrakwĩra barothi atĩrĩrĩ Yes. thĩna ũrĩa Nyandarua gũtirĩ thĩna wa taito Ĩĩ. na Laikipia gũtirĩ thĩna wa taito Ĩĩ. nĩ harĩa tũrahũthagĩra one office in Nyahururu Ĩĩ. na ũngĩrora he mũtumia ũragũrire mũgũnda na hau haitũ na ngwĩciria na taito yake thaa ici. Actually ndĩ mũikari wa Nyandarua na Na wĩna title. na nĩ mũikari serious, ti mũikari o ũguo wa kũgeria gwetherera. Niĩ by the way thaa ici ndiaragia cia Mũrang'a. Njaragia rĩu nĩkĩo ndĩrarũmagĩrĩra igongona rĩu na ngona senator witũ nĩ mũndũ wĩna very Mũndũ bright future. Mũndũ marateithania na president wĩra mũno. no wamĩtigire, ĩĩ. Ĩĩ. We etha mbeca cia bara. Na ndingĩendera Niĩ rĩtwa. njĩrĩ na nyamũ. Na nyamũ. Tera thaa cia thibitarĩ njetere thibitarĩ rĩtwa. Tegwo mbembe. Etha mbeca cia barabara ĩno ya gũthiĩ kwa mũtumia wa Kĩmathi, niĩ nĩngũhe rĩtwa. Tũteithanie piũ. Nginya No reke ngwĩre that man. Ah, Senator Methu, I salute you. Andũ a Nyandarua mona Senator Methu. Eh. Mwĩre tunampenda. Ona tũtirĩ a Nyĩrĩ, tũtirĩ a Ũcio Nyandarua. ũcio nĩ tũkũmũcaria Yeah. tũkũgucia mũndũ ũyũ Nyandarua. Nĩ tũkũmũgucia Nyandarua. Ĩĩ. Wa gwitũ nĩ aragia. Etagwo atĩa? Ona ndoĩ nĩ ũrĩkũ. Senator witũ rĩ. Tambo mũri nĩ ũrĩkũ. Etagwo Kĩambi Gĩtũrũ kana etagwo atĩa? Ĩĩ Kĩambi Gĩtũrũ nĩ wa 2013. Ngai mwathani. Ũngĩ yarĩ nyũmba kana Angĩkorwo andũ a media matiũĩ kĩrĩa. Angĩkorwo andũ a media matiũĩ kwao. Senator Murang'a etagwo rĩrĩ. Oye. Irũngũ Nyakera aca. Ũcio ũratuĩkire wa board ya kĩrĩa KEMSA Senator Murang'a. Njũĩ rĩrĩ, niĩ njũĩ umĩrĩre kwa Murang'a na governor. na gavana. Tondũ umĩrĩre kũrĩ nĩarathimirwo. No Senator Murang'a. Yathi. Atĩrĩrĩ nĩatuakire kũra rĩngĩ rĩ. Sawa, nĩaronire mũthuri mbunge. Rĩu rĩ koguo tuma na nyuki andũ a Texas City na nyuki taito cianyu ikore gũtirĩ process ĩrĩ yarũgama koguo very soon tũkorwo tũkĩmũ update maũndũ ũrĩa megũkorwo maikaire koguo mũtigakorwo na wasiwasi na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ kĩarũgama onokorwo tũraheire a kũrĩa Malindi na ihenya registry ya Malindi ngwĩciria nĩyo easiest anga nĩ okay kwĩ registry iria ikahũtha makĩria koguo cigakorwo cikorwo ciĩ tofauti ta rĩu ũngĩthiĩ haha Ruiru maũndũ makorwo me ihenya ya Machakos bado nĩ hatũkaga Kajiado nĩ ihenya ihenya. Kajiado nĩ ihenya Na but ciothe ikoragwo ihana ũguo nĩ twĩthiĩ Kwale tũmenye ona kuo gũkoragwo gũikaire atĩa Na by barothi rĩ, Ĩĩ. njĩre andũ a Texas atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Texas nginya ũmũthĩ ĩtũraga na demand. yes Ĩĩ, nginya ũmũthĩ kũrĩ andũ maugaga njethagĩra o ĩmwe tu kana igĩrĩ Ĩĩ. iria cikarekio na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ Ĩĩ. ta rĩu hena cigana ũna tũraririe nene tũramera rĩu rĩ haha tũtithiĩte wega Ĩĩ. tũgũcenjia njĩra ĩno kidogo ũguo tondũ demand ya konza nginya ũmũthĩ ũyũ Yeah. Texas. Ndiũĩ kana- Texas. Actually, Texas Texas ĩhana rĩrĩ ĩhana Kisajuan Hey. ndauga ũguo no Ũgwetaga Kisajuan ĩrĩa twagũrire twendereirie andũ Ngaturwo. Kisajuan within mwaka ũmwe ũgĩthira rĩ ĩgĩkorwo ĩcenjetie maũndũ mothe mburoti tũrendirie na 375 ona mĩeri tũthiĩ tũrahe andũ taitũ already bei cia kũu nĩ ciacenjirie bei nĩ ciacenjirie gũkĩhaica ndagĩka ĩno he mũgũnda rĩrĩ he mũgũnda ũrendio hakuhĩ na Texas na ngwĩciria tũrĩthiĩ nawe ũigue bei ya mũgũnda ũcio mbeca iria ĩrendio Ĩĩ. per plot Ĩĩ. ũigue mbeca iria ĩrendio Alright. ĩcũnĩire mirioni Ĩĩ. ĩĩ ũrĩ na Texas ĩcũnĩire mirioni koguo ndĩrenda kuga andũ a Texas Ngai nĩamwendete mũno Ona tondũ twaruta title no Ĩĩ, cikuma ĩĩ. no maũndũ mathiĩte wega. No cikoretwo process-inĩ, cirio process-inĩ actually. Process-inĩ. Kĩrĩa kũrĩa process-inĩ kwĩgucia regucia. Na Eh, tene ciarĩ nyingĩ. that is, of course, yes. Ĩĩ. Tondũ senator amwe getagwo Joe Nyoto. Yeah, exactly. Ĩĩ. Yes. Atakĩaragia ũyũ arariganĩrwo We, senator wa gwitũ rĩ, ti mwaria mũno eka nĩ maũndũ ekaga ground. Ĩĩ, kũrĩa mbunge. Rĩu ũguo ndatindire Murang'a kwarĩrĩ Saturday, ndatindire Murang'a, koguo tiga kwaria mũno. Haya, rĩu rĩ, tareke tũingĩre ũhoro wĩgiĩ Dominion City. Ke tũthiĩ itũũra rĩrĩa rĩretwo Dominion City, na I think mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria nĩ egũbatara amenye Konza is not just any other place. Tondũ mũtongoria wa bũrũri agĩkwo interview nĩ nyũmba cia mohoro mũthenya wa Sunday hwaĩ-inĩ, nĩ Sunday hwaĩ-inĩ kana nĩ Saturday hwaĩ-inĩ? Thutha kĩu. Ĩĩ. Nĩ agwetire, niĩ ngĩiguaga na matũ makwa na ngĩigua ũndũ ũcio wĩ interesting mũno tondũ nĩ kĩũria ũrĩtio nĩ ũmwe wandĩki a mohoro. Ona ndĩna video ĩyo, mũndũ ũngĩenda ndĩmũtũmĩre rĩ, nĩ ngũmũtũmĩra. Na actually rĩ, producer ĩndũ na video ĩyo, ta mĩthake. Ah, good, good. Cheza hiyo video. Ĩĩ, nĩgetha andũ matige gwĩciria rĩrĩ nĩ maũndũ maingĩ tũreigĩra handũ harĩkũ. Niĩ ndamakire mũno tondũ rĩrĩ, president arĩtio, na reke ngwĩre kuma thirikari ya mũgathe Ruto yaingĩra, Konza nĩguo ĩrambĩrĩirie kuoneka ĩkĩhiũha, tondũ kĩ, one of the PS wa ICT ararĩ CEO wa Konza. Ĩĩ. Na ũngĩcoka ũrore CS wa ICT Owalo atũraga kũu. Na actually, Mĩcemanio. phase 1 ya Konza ICT ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthira by 2030. Aya. Koguo twĩna mĩaka 7 tu phase 1 ĩgũkorwo ĩthirĩte. Aya. Ĩĩ. Tũhutĩrie, producer. I started the agenda of Open University when I was Minister for Higher Education. When I left, it stalled. Again, I want to tell the people, the great people of Kenya, you will now have an opportunity to go to an open university where you learn online. You don't have to go to anywhere, and it is cheaper. Konza City. We are working on the programs now. We are going to launch that university, I think, in September this year. So we'll admit students in the Kenya Open University, where we are going to increase the chances of people going to university because it's much more affordable. You don't have to go to there physically. The largest university in India is an open university. The university, Open University of South Africa is a huge university. I think it has 1 million students. So that's the direction we are going. That is the kind of reform, that's the kind of thinking you need in a country for us to move forward. Monagwo ta mataramenya ũrĩa maroiga, hihi nĩ gũkorwo aikari a bũrũri ũcio manerwo nĩ atongoria maũndũ maingĩ makona matirahanĩka. But before mũtongoria arĩtie, kĩrĩa gĩatũmire ndĩmũ take serious, tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa university o haha, tũkamathomera ngathĩti, tũkamera maũndũ maya mothe o haha mĩtambo-inĩ, na tũkĩmera ithuĩ nĩ twerwo tũ nĩ tũthiĩte we nĩwe nĩ tũhotaga kũingĩra kũrĩa na tũkaria na andũ acio na magatũtarĩria wega kĩrĩa gĩgũtũma university ĩyo ĩthiĩ na ihenya, tondũ menye university ĩyo ĩra focus mũno maũndũ megiĩ technology, na bũrũri ũyũ akorwo gwĩ kĩndũ gĩkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ innovation ya technology. Ngĩhungura ngoguo ningĩ ndona the government has allocated about shillings 18 billion for the project in 2021-2022 financial year, financial year's budget that will majority go towards the development of horizontal infrastructure and key utilities of the Konza Technopolis. Koguo mũndũ ũragũra Konza harĩa in the area of within the Konza kana nja wa Konza, ngwĩciria nĩ mũndũ ũreka mathabu make wega. Look at this project tũrahingũrire, is 600 meters, 600 meters from the Konza City. Ĩno university ĩyo yahingũrwo nĩguo kona andũ magĩteng'era. Ithe rĩu auga by September nĩguo mauga mamĩra by Auga September. September, yeah. Na ndiĩka he hĩndĩ twekire ũguo rĩmwe, tũkĩhungura kũu thĩinĩ, tũkĩhetũkĩra harĩa ĩrĩ just near, na rĩngĩ tondũ tũhanaga paparazzi twĩ kũu thĩinĩ, ũmenye nĩ ũkoragwo ũgirĩtio kuoya mbica, no rĩu tũhanaga paparazzi, na reke ngwĩre speed ĩrĩa ĩrakwo nayo. Producer nĩaronania mbica ingĩ kũrĩa. Ĩno rĩ, ĩno nĩyo building ĩrĩa main ya Konza ĩrĩa yonekaga mũndũ e bara. Ĩyo ĩngĩ nayo onania ĩgĩthondekwo rĩ, ĩyo nĩyo ndĩramwĩrire conference ĩrakwo, ĩ conference center kũrĩa mĩcemanio mĩnene mũno makĩria ya thĩ ĩrĩkagĩra. Ĩno rĩu ũrona Ona ndatigire thiĩte na ihenya mũno, ngwĩciria ndarĩ na mbica latest. Haya, rĩu ndĩrenda rĩrĩ ahiũkahiũke nĩgetha Andũ a Ngai ningĩ nĩ marona tũraria ũhoro wa kĩrĩu. Ĩĩ. Ndika nĩ kũhota gũkinyĩra administration block ya university ĩyo. Angĩhiũkahiũka ũguo nĩ ngũmwĩra ĩyo nĩ rĩrĩ, ĩyo nĩ Maũndũ data maya center. This is data center. Data center. Maũndũ maya mothe mekũrĩa Konza City thĩinĩ. Ĩni rĩu kwanja ĩno is working. Ĩno nĩ data center na nĩ ĩrawork, nĩ ĩraruta wĩra, nĩ ndĩku ĩno. Hena ĩngĩ ũkuona ĩretwo command center. Na nĩnjũĩ tũgũthiĩ tũkĩmonagia indo icio o kahora o kahora. University ĩ handũ haraihu haraihu, nĩ ĩronekwo harĩa mbere na ndĩratigĩte ndika ĩ second kana third floor administration block. Ĩĩ, na nĩ nyamũ na ndĩramakire mũno tondũ ndĩronire university ũrĩa ciakagwo ti ũrĩa twakaga mĩako ya kawaida, tondũ twa hĩndĩ ĩyo twatigire kwanja me underground. Ĩĩ, nĩ ũraiguaga ĩna B1, B2, ground floor. Rĩu twatigĩte me ndika tũmarĩ B2 na kũu thĩ. O makĩambataga. Ĩni rĩu koguo nĩ one of the biggest university na kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ university ĩyo nĩ tondũ ĩrahutia thĩ yothe, tondũ Konza nĩ ĩrahutia thĩ yothe nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ technology. And funny enough, nĩ gũkorwo na branches nyingĩ mũno cia andũ maumĩte China, tondũ ũmenye bũrũri ũrĩa wĩtĩkĩtio na ũhoro wĩgiĩ kũ innovate maũndũ na njĩra nene nĩ China. Koguo indo citũ ciriumaga haha Konza City. Indo nyingĩ twĩturagĩra haha, koguo bũrũri wa Kenya ndũrĩgũraga indo goro, nĩ kwendia ũrĩendagia indo na nja thutha wa gũturĩra gũkũ. Na koguo rĩ, mũndũ wothe ũragũra Konza City thaa ici nĩ akorwo akĩmenya ti kũndũ oro ũguo aragũra. In fact, ndĩramaka nĩ mbei ĩrĩa tũramwenderia, tondũ matukũ megũka wona university ĩyo president aroigie ĩralaunchwo by September, yalaunchwo, we ũgũrĩte gaburoti gũkũ gakambata ũguo, ona ũngĩkerwo wendie ndũkendia. So what about in 5 years to come? Fanya hesabu yako. Tareke ndĩmĩre atĩrĩrĩ, nĩwona Konza ICT kana Konza City ĩyo tũraria ũhoro wayo, kuma Nairobi town CBD gũthiĩ Konza, it's only 39 miles, 39 miles. Kuma Nairobi CBD gũthiĩ Konza is only 39 miles. Ĩĩ. Wawĩka matha maku wega, 39 miles only. Ĩĩ, ũngĩ into kilometers rĩ, ciũkaga 64. Yes, 64. Koguo assuming ũrathiĩ na 1 minute per kilometer, we are talking about 1 hour kuma CBD, na no ĩnyihanyihe ũgerete Actually, wagera expressway ĩrĩnjagĩra between 50 minutes to 1 hour. Na ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ atĩ o tũkĩhũngahũnga ũhoro ũcio, tũrerirwo dual carriage ĩrathiĩ nginya Salama, the dual carriage, na kĩrĩa kĩratũma meke ũguo wothe nĩ ũndũ wa Konza City. Na andũ arĩa mataramenya, tũkĩaria ũhoro wa ĩtagwo atĩa ĩyo bara igũrũ? Expressway. Expressway. Ĩĩ. Nĩ no ndũ mena njabu mataramenya nĩkĩ. Ĩno nĩ bara ĩrĩ igũrũ wa Mombasa Road. Ĩĩ, na ndĩgeragwo nĩ andũ othe. Nĩ ĩrĩhagĩrwo. Ĩĩ. He mũndũ wendaga gũthũkia augire nĩ atĩ rĩu nĩ haves and have nots. Okay, no taguo, no rĩu rĩ, ĩ tondũ ũtakĩrĩ ndũngĩkĩrĩhĩra na hau no ngwĩciria no ũngĩthiĩ na speed ya thĩ nĩ ũkũnyitwo. Ĩĩ, hau ũngĩthiĩ na speed ya thĩ nĩ ũkũnyitwo. Koguo nĩ bara ĩrĩ igũrũ wa Mombasa Road. We Mombasa Road na jam ũyũ ũrathiĩ express. Na nĩ wega andũ mamenye ũhoro wa Konza. Na ndĩrona wega producer nĩ atonya kũmonagia mbica, nĩgetha tũkĩmehe ndeto ici rĩ, mamenye, tondũ information is power. Nĩgetha ũgĩtua matua marĩa ũratua rĩ, ũmatue tondũ wĩna information njiganu. Na gũkũ barũthi rĩ, gũkũ ona ti kũringĩrĩria andũ, nĩ ũrabatara o ũgĩe na that information. Ũmenye tũraria ũhoro wa kĩ, ũtue matua ma naihenya. Ĩno ndio university ama? Oh, command center. Namenya rĩu ĩ harĩa rĩ, Nĩ Konza thĩinĩ. Niĩ ndĩrenda kũmenya ĩriganĩtie na kĩ. Nĩwona mabarabara? Ah, ũndũ ũngĩ ngwĩre, indo ciothe kũrĩa nyingĩ cia underground, underground. Ũguo tũrona na thĩ kwĩna Cable. Ũrakiuga ũguo na pati ta ĩno ũrakora haha hagerete maĩ na thĩ, haha hagerete cables cia internet, haha hagerete cables cia kĩ, koguo maũndũ mothe magerete na thĩ. Kwĩna nginya barabara ya cycling. This is a smart city. This is a smart city. Hena mũndũ wa gũthi magũrũ ena hake, na wa cycling ena hake, na ngari ena hayo. Na njĩre andũ aya atĩrĩrĩ, Konza rĩ, ti ta taũni ta Murang'a kana Nyĩrĩ. Kana Malindi. Aca, ĩno town nĩ international, by the way. This is an international city. Na gũtuĩka ĩgakorwo ĩrĩ even bigger and better gũkĩra Dubai. No nginye Dubai nĩ ĩ ngumo mũno. Dubai ũmenye ĩtagwo smart city. Yes, neno gwatuĩka nĩ bigger and better. Tondũ rĩu arĩa maraka gũkũ rĩ, mena knowledge ya Dubai. Kũmenda gwaka kĩndũ gĩthaka kĩega makĩria. Gũkĩra Dubai. That is it. Koguo mũndũ akageria gwĩciria atĩ tũkiuga atĩ tũrauga Konza, tukauga atĩrĩrĩ atĩ ĩhana Murang'a kana Nyĩrĩ kana Karatina. Hapana, this is an international city. Na actually kũrĩa thĩinĩ rĩ, ngwĩciria ona local investors arĩa me gũkũ nĩ anini mũno. Local investors a Konza City thĩinĩ no nginya makorwo marĩ anini. Nĩngwenda wĩke rĩrĩ, nĩngwenda wĩke ũthuthuria wa kambuni ĩno ĩretwo Technopolis, tondũ nĩyo ĩhetwo contract ya gũ-structure kũndũ kũu. Ũthiĩ wĩke ka research kanini kegiĩ Technopolis. Good. Na tondũ barũthi nĩ tugaga ndĩ investor mũnene mũno na investor number one rĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ ndoire magũrũ ngiuga atĩrĩrĩ, na githĩ kũu gũtirathiĩ na investors? Ndathiĩ Konza thĩinĩ, ona niĩ thiĩ nduĩke investors kũu thĩinĩ. Ndacokire ngĩigua ta ndaigua thiũrũra, ngĩmenya ndĩ investor no nĩ ndigĩtie, tondũ rĩrĩa ndaiguire maũndũ marĩa me kũrĩa thĩinĩ, atĩ wona waheo title ĩyo ya lease, atĩ paia mbeca iria ũrarĩha nĩ hakuhĩ mirioni icio ti cia gũkĩ, ũrĩhĩte hakuhĩ mirioni. Ngĩrora ngĩona haha nĩ ndigĩtie. Ũgakora atĩrĩrĩ, kambuni ciroka kũu nĩ international. Kwĩna kambuni cia thimũ, cia kĩna, cia kĩna, cikaheo ĩka 2, ĩka 5, ĩka 10 ũguo. Yani makambuni marĩa me kũrĩa rĩ, nĩ makambuni international. Ũrakiuga ũguo na twerirwo kwĩna lease mĩthemba ĩtatũ. Kwĩna lease ya ngaya 35 years, ngaya 60K na 99. Na 99. No mĩeri icio ti goro, angĩkorwo buroti cia kanitha tũkomborithagio 10,000 kana 50,000 mweri rĩ, 50. Rĩu kũrenda gũthiĩ ũricithio 70,000. Thikĩrĩria, lease ya kũrĩa njikaraga, tondũ nĩ lease rĩ, o mwaka nĩ ciringi 2,000 iria ũrĩhagĩra thirikari. Years. Ĩ, 2,000 iria ũrĩhagĩra o mwaka thirikari. Ĩ Konza thĩinĩ? Manana na mirioni. 800 kana ngiri? Ngiri magana Atĩ manana. ũngĩthiĩ ũteme hanini, nĩgĩathiĩ. Na nĩkĩo kũu maretha a serious investor. A serious investor, mũndũ ũtarĩ na icio na kũrĩha rates icio. Na ti mũndũ atĩ ũroka agũre ũcoke kĩwanja kĩu gĩikare hau. By the way, tiwe marabatara. Kũrĩa thĩinĩ ti ũthiĩ ũgũre atĩ wetere speculation. Kũu gũtirĩ. Ukipewa, ukinunua, you develop. Thikĩrĩria mathuria atĩrĩrĩ, ũkĩenda kũgũra na wĩna mbeca rĩ, maramba gũgũthuthuria we wĩ you before tũtirarega wĩna mbeca nĩ sawa, no we wĩ ũ? Nĩ ũkũhota kũdevelop kana ũragũra nĩgetha ũige haha? Koguo no magũthuthurie makwĩre ona wĩna mbeca, mũndũ witũ, nĩ Tũna tuona tiwe tũkũgiana. tũrabatara gũkũ. Tiwe. Ona nĩ tũrona mbeca icio ũragũra nacio nĩ ciara cia gũkomba. Tiwe tũrabatara Ciara gũkũ. Cia gũkomba bengi. Koguo na gwakinya nĩ ũhoro wa development rĩ, we nĩ ũgũtũgia tena rĩ, mwaka ũgĩthira university ya manana ũngĩ ũgĩthira waga rĩ, nĩgĩathiĩ. Rĩu gĩthikĩria, andũ a Ngai, thutha wa kuona kũu thĩinĩ ũrĩa kũhana rĩ, ithuĩ na ithuĩ tũgoka haha rũgiri-inĩ, tũgetirania, tũkamwĩra andũ a Ngai, ũkai, ũkai he kĩndũ tuona haha ũguo. Rĩu acio maraikara kũu thĩinĩ, acio maruta wĩra mawĩra macio mothe rĩ, tũkamera mwarĩkia wĩra hwainĩ rĩ, mwaikara gũkũ. Mwaikara gũkũ. Koguo menye atĩrĩrĩ, 600 meters kuma harĩ rũgiri rwa Konza rũrĩ, nĩho Dominion City ĩrambĩrĩria. Yes. Dominion City niho twa launchire kiumia Friday, last Friday, na tuki anoint niguo gutigirira ati ni twarumirira mutugo na itikadi. Aiguire nginya kuria keno kwina itikadi, tukavunja itikadi. Haya, na nĩ wona nĩ maronio nginya mbica cia rĩrĩ, cia administration block. Na ndĩmere mbica icio marona hau rĩ, tũtirĩ na kamera ĩrĩa ya 6K, ĩrĩa ya kĩrĩa ya Black Magic. Ĩno nĩ thimũ yoire na ĩroya nginya rũgiri rũrĩ ũguo. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa twĩ hakuhĩ mũno, Dominion City hakuhĩ mũno na Konza, atĩ mbica icio na nĩ monire, by the way. Na nona ona nĩ marona gũtiarĩ kũrĩkia rũgiri. Gũtiarĩ kũrĩkie. Na by the way, Friday no gwakorwo gwĩ Maũndũ kũrĩku. mothe, kwĩna ndagĩrwo, kwĩna mabarabara, kwĩna ngĩti. Dominion City. Rĩu Dominion City ĩrĩa rĩ, tondũ ĩ 600 meters kuma rũgiri-inĩ rwa Konza City rĩ, tũramĩendia 1.250 1,250,000, deposit ya 250,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Koguo angĩkorwo nĩ ũra purpose kũgũra gũkũ, niĩ ndĩramakire mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ maraitekire Dominion City. Actually, barũthi, no njugĩra mĩtambo-inĩ, 40% is booked. Dominion City. Dominion City 40%. Ĩrĩa twanointire Friday. Yes. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ tũkiuga tũthiĩ Friday, Ĩĩ. nĩ tũgũkorwo tũringĩte pass mark ya 50%. Haha nĩho njigua mũhunjia understanding the weight of the matter. Eh, by the way, yeah. Ni kijana mzuri sana. Tondũ korwo nĩ wathikĩrĩria kahistorĩ kau twakũhe ga konza. Yes. Wa understand nĩko kũu. Ĩĩ. Ndũngĩng'ang'ana kũigithia haha 600 meters. Ona ũngĩkorwo ũteng'erete mũno. Ĩĩ. Ũngĩkorwo Ona ithuĩ nĩ ũteng'erete kĩndũ kĩrĩa wendagio kĩriraga. Ĩĩ. Ũkaigua rĩu marĩ ũngĩendia hau ũcoke ũkaga hakuhĩ we haku. No rĩu ũgakora atĩrĩ barũthi, ũngĩthiĩ komba ũgũre mbĩrũ iratũ rĩ, ndũngĩtwara nyũmba wĩkagĩre yothe. No nginya ũrĩbocwo wendie. That's Tondũ true. nĩ- Ĩĩ, no ũkamenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩega mũno kĩauma rĩ, Ĩĩ. angĩkorwo nĩ kĩrakũigana ũkei ũgekage, ũgekagĩra. Ĩĩ. Ndũgatuĩke mũrugi ũrĩa ũrugaga na ngĩo. Sure. Ĩĩ. Rĩu ĩyo nĩyo Dominion City Konza 50 by 100 broti ici nĩ cia 50 by 100 ndarĩ broti 57 na naigua 40% imeenda. Koguo tũraria ũhoro wa over 20 plots Yes. iria cirĩ booked. Ĩĩ. Na gũkũ Dominion ndĩmere atĩrĩrĩ, Ĩĩ. wona wauga nĩ wabuka plot yaku, Ĩĩ. wacoka wa select, tũkiuga nĩ tũkũrĩkĩrĩria, wakorwo Ĩĩ. tigĩtwo na thutha. Yes. Ũririkane kũrĩ andũ mokaga the last minute ya kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda ĩngĩ Nĩguo. kana hena yo ndigaru. Ĩĩ, Ĩĩ. kana hena ho ingĩnyitithania. Ndarora mĩtambo-inĩ Rĩu tũraga tũthamagia andũ. Ũgakora mũndũ oete ĩmwe agĩcoka agĩũka Ĩĩ. njirani hau koguo ndangĩnyitithanĩrio tondũ after kũrealize bata wa project ĩno akenda igĩrĩ ũkamwa kiume hau ũthiĩ haha hena igĩrĩ. Actually barũthi ndarora mĩtambo-inĩ Ĩĩ. hĩndĩ ĩrĩa tũkoragio ndauga atĩ ũhoro wa Kisajuan Ĩĩ. ũrĩa gwathire na mbere rĩ, he mũndũ uga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. na nĩ njũĩ e mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Auga atĩ ndige kũmĩgweta Ĩĩ. tondũ mĩgwetaga akahiũkĩrwo aririkana ĩna mbia akĩhũthĩrĩria nĩguo ndĩka hau ũguo. Ndagerete ho Saturday Ehe, ehe. na nĩ handuraga mũno ndahĩtũkĩra ho. Onawe Tondũ rĩrĩ nĩ ndendirie no ndirĩ. Wacoka warora nĩ 100 meters. Yeah. Ngakiuga nĩ sawa. Actually Penina Benjamin uga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. don't mention Kisajuan inaniuma sana, I had money but nikazuba. Yes, nĩ tondũ ũngĩgera Kisajuan wone Ĩĩ. ũrĩa gũthiĩte na mbere rĩ, Ĩĩ. mũndũ atigĩirwo no nginya rĩrĩ. Ũtanakinya Kisajuan rĩ, Ĩĩ. he mũrĩmi ũrandicĩire hau mũno Ehe. ũrĩmĩte na njĩra nĩ igua smart farm. Smart farm. Kũhana ngirini both mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu ndathire ho ngĩamba ngĩrũgamia ngari ngĩrorera ngĩũria ĩ na harĩa nĩ twendirie ĩ ngĩambia rĩu gwĩka mathabu Ĩĩ, nĩ ũrĩa. andũ a Kisajuan Ĩĩ. niĩ ndamerio na rĩu kũmacokerera rĩngĩ Ĩĩ. before wĩcirĩtie ũrĩa gwĩka na plot yaku rĩ, ndũkagerie kwamba gũthiĩ gwaka mũciĩ wa gũikara hau. Ĩĩ. Ĩĩ, ndũkagerie mũciĩ gũthiĩ gwaka mũciĩ wa gũikara. Ũrakiuga ũguo na he mũndũ ũtanakinya Kisajuan rĩ, he mũndũ wakĩte nyũmba ĩhana rĩrĩ ĩhana the standard. Yes. Agacoka na thutha akagucia na go down. Bas. Hau thutha. Nĩ tondũ hau mostly rĩ, Hĩ. kũu nĩ gwakwo magodaũni Ĩĩ. na manyũmba manene mũno na mafactory. Ona nĩguo ndĩrorie kwĩ mũndũ ũraigua tangĩendia kĩea gĩake Ĩĩ, Kisajuan. he mũndũ ũtangĩte kĩwanja gĩa Just a Kisajuan. special request. Na ũririkane thikĩrĩria barũthi. Ĩĩ. Thutha wa Kisajuan rĩ, tũtiragĩthire Barozi rĩ. Ĩĩ. Barozi njumenye ĩrĩ o hau thutha wa Kisajuan. Twendia nuthu Kwanza rĩ, erigairie na mũkawa. twendia nuthu tũgĩtigana nayo. Tũgĩtigana nayo. Nĩ mũrĩ mũigua tũkĩaria ũhoro wayo rĩngĩ. Na arĩa mahanĩte ta macerwo hanini tũgĩkĩaria no ũgĩkĩmera Ĩĩ. rĩu ndũkaigua ũkĩmaka angĩkorwo wĩ mũrĩre mĩrĩre, no tũgũtware Runda Kaeva Ĩĩ. kana kũndũ kũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, icio mbeca no tũconfirm. Yes. Tondũ rĩu rĩ. No igũrũ rĩa marĩa mangĩ mothe rĩ, Ĩĩ. Dominion. Ĩĩ. Aya. Koguo menya haha nĩho tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria harĩ ũndũ ũngĩkorwo hanini tũkwarĩrie. Ĩĩ. Ĩĩ, tũkwĩre ndũkehinyĩrĩrie. Rĩu rĩ, ũka inbox Dominion City Konza 50 by 100 in size, thogora nĩ 1,250,000, deposit nĩ 250,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Ũgũka inbox tũgũikĩrie mabu thaa ici. Tũgũikĩrie mabu thaa ici kũhĩtũkĩra namba yakwa nĩ 0798 008 008 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721. Thaa ici wikĩrio mabu ti buroti nyingĩ by the way irarĩ buroti 57 na within short period of time tũgũka tũkwĩre Dominion City Konza nĩ yathira. Na angĩkorwo he kahinda kega ka mũndũ ũrenda kũ-invest buroti igĩrĩ kana ithatũ, Ĩĩ. nĩ gaka. Tondũ o ũrĩa cirathi cioetwo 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 rĩ, Ĩĩ. harĩ mũndũ ũkambia kuga atĩrĩrĩ, no nyone igĩrĩ cinyitanĩte. That is it. Tũgakwĩra we are sorry, ũrĩa cioetwo itigarĩte ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Koguo this is the best time. Ĩĩ. Ĩĩ, this is the best time ya gũkorwo atĩ no woe buroti igĩrĩ kana ithatũ cinyitanĩte. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, Ĩĩ. He mũndũ ũranjũria kana no kũu no mũndũ no athiĩ ake maisonette. Ĩĩ. Nĩ ndĩrauga mĩtambo-inĩ ndĩrauga those are commercial plots. Yes. Ĩĩ. Tondũ wahota gũthiĩ gwĩciria wake maisonette. Ĩgoka yakwa nyũmba ya ngoroba 10 mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Atĩ mũthanga ũrĩ igũrũ we nĩwe ũragwa gwaku. Ndakwĩra. Na ndũngĩgiria nyũmba ciaku. Ĩĩ. Ĩĩ. He mũndũ oiga atĩrĩ 40% imeenda watu wako na pesa. Pesa pesa watu wako nayo, by the way ni vizuri tuseme hivyo. Watu Okay. wako na pesa. Lakini Na watu waweza kosa hawana pesa, Eh. but understanding the weight of the matter. By the way, By- Because if understanding you of the- okay, yes. sikuwa nataka kuongea sana no ũngĩmenya Konza nĩ 600 Meters. meters. Eh. Handũ ha gũthiĩ magũrũ ũguo Eh. umĩre highway Eh. nĩ handũ ha kumĩra magũrũ Eh. na Nĩ ũgũcenjia kũndũ kũngĩ ũreciragia Yeah. wambe ũrore haha nĩ ha. So that is a nice place. Ĩĩ. For No me, ũkorwo ndũrĩ na mbeca yeah. no ũkanje project nĩ ũndũ wa haha. Na no ũkorwo wĩ nacio. No gũthimĩra wambĩte gũthimĩra. Ĩĩ. Understand the weight of the matter. Ĩĩ. Ĩĩ. Wethimĩra biũ. Na actually ũmenye atĩrĩrĩ, ona twĩ harĩa Dominion rĩ. Tiga gũtema Penina. Twĩ Dominion no tũrona taũni harĩa. Ta reke ngwĩre Konza ndĩragwetagwo tene andũ maramĩgwetaga mehithĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, ona tũkĩambĩrĩria kũmĩgweta ona haha rĩ, twagwetaga twĩhithĩte tondũ nginya woyaga video ũkoria rĩu ma ĩno ĩngĩnyitwo Actually, rĩ. ona kwĩ hĩndĩ thirikari ĩtendaga rĩrĩ andũ marie ũhoro wa Rĩu ndĩigue president amĩgweta ndĩrori haiya. Kwĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũhaana oigĩtwo chini ya maji. That is it. Yeah. No rĩrĩa Na ndeciragia hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩrakunũkire- thĩinĩ kwagayanirwo. Nĩguo kwagayanirwo na nĩ nĩguo ndeciragia. Investor. No ona tiga thĩinĩ barũthi. Ĩĩ. Tondũ nĩ thiũrũrũkĩte Konza ĩyo yothe rĩ. Ĩĩ. Ndĩkĩtie kũmenya nginya mĩgũnda ĩyo ũrona ĩrĩa gũkũ ya kwenda kuona na mũgũnda wa Konza as a block. Ĩĩ. Ti ahũthũ rĩ. Yes. Ngĩthura he mũtumia he mũtumia tũragĩra kũu ũguo. Ĩĩ. Okaga kwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kwa minister fulani, gũkũ nĩ kwa ng'ania, Ĩĩ. gũkũ nĩ kwa ng'ania. Yaani mũndũ agũrĩte na agakira ũguo, makirĩte oro ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, kana ũkona block yothe nĩ yairigwo. Sure. No waigua rĩtwa rĩ, Ĩĩ. ĩkaĩ tũrĩte na nyumba 10. Yes. Aya. Ũguo nĩguo Konza ĩhana. Atĩ gũkũ nja wayo kũgayanĩtwo nĩ andũ meho na magakira ki. Rĩu ũguo nĩguo kũhana na ngũririkanio rĩngĩ ability to make decision comes from God. Ĩĩ. Ũcio no ũhoro ũcio. Ability To make decisions. No ũkorwo na mbeca no nĩ waremwo nĩ gũtua itua. Nona Penina Benjamin nĩ Ĩĩ. marauga. Kau nĩ karĩ gathĩna na nĩ no nginya akorwo nĩ acenjirie. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ korwo mwarimũ nĩ gũtua matua hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu koguo o rĩu tene 600 meters from Konza City no wĩgwatĩre mũndũ Na witũ. by the way rĩ, Ĩĩ. Kwanyu ũbunje record. itanariganĩrwo rĩ, Ĩĩ. ndĩrenda kwamba gũkinyia ngeithi kuma kũrĩ Regina David. Oh, ndagĩtũgeithĩka. Regina David Ĩĩ. ararĩ obici kwa Maryland. E gũkũ? E gũkũ Regina David. Aranjire akinyire Saturday. Eh. Sunday agĩthiĩ kanitha. Ehe. Gwa kerĩ yarĩ obici ya Maryland. Ngĩigua ndĩ mũrũ tũrĩ ona. Reke ngwĩre nĩ mwara mũno. Mũtigacokie. Nĩ mwara mũno tondũ rĩrĩ gũkũ no araria te nja Ndagĩmũthaka ta kĩrithimi. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tondũ nĩarenda kuona barũthi na Pastor Ngaruiya one on one. Ĩĩ. On Friday tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa kĩrĩa wa Konza. Ĩĩ. Nĩ akona ithuĩ. Rĩu ona kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ indo iria aratũreheire rĩ ndanoka nacio wabici gwaku tondũ nĩ mũgĩ. Yes. Kũrĩa aragĩraga taito. Eh. Ĩĩ, no indo iria aratũkĩire nacio. O aroga nene kũrĩa. Kĩngĩ araugire no nginya tũkorwo ho. Rĩu reke ithuĩ mwĩre andũ a diaspora. Inyuĩ mũiguaga Regina David. We ndũĩ inyuĩ ndamuona. Ĩĩ. Na inyuĩ mwĩre mũngĩmuona. Woi mũgaikara mĩtambo-inĩ hĩndĩ ĩyo muone Regina David. Niĩ nĩ nyonaga nĩ mũndũ mũtungu ĩ meciria-inĩ ngĩciria. Ĩĩ. Ndahana gũkorwo mũndũ mũhũthũ. Na ĩ cioneki. Ĩĩ. Cioneki. Ĩĩ. Rĩu rĩ, on that Friday tũgakorwo nake kũrĩa Dominion City. Wow. Andũ a diaspora. Ĩĩ. At least nĩ moge na ambassador ũmwe rĩu. Ĩĩ. Ũgakorwo Dominion City. Ĩĩ. Amwĩre ũrĩa ona ũrĩa kũhana. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, gĩũka inbox rĩu 0798008008 kana 0720203721 na woka inbox coke ũnyitanĩre na ithuĩ mũthenya wa Friday ona tũgĩkaribisha Regina David 254. Ĩni. Na nĩ ũmwe wa andũ arĩa na nĩ amenya nĩ investor wa Runda. Mũno. Ĩĩ. Na nĩ agwĩrĩire Miami akĩgwĩra buroti. O ĩyo na Thutha wa gũkorwo arĩ shabiki ũrĩa active mũno. Yes. Rĩu koguo nĩ mũkamũona mũthenya wa Friday na ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu nĩkĩ his grace nĩkĩ atheka? No wega gũkorwo na matanya. Tondũ ona angĩkorwo ndaracigũrĩte rĩu nĩ egũcigũra tondũ nĩguo nĩ tũcietereire. Ĩni. Ĩĩ, ndamenya no matemo ma mohoro ĩ tũtionagwo moka. Nĩgetha angĩkorwo ndaragũrĩte no agũre gũkũ, athiĩ agũre rĩrĩ, athiĩ kũrĩa Masai Market agũre kĩratathi kĩho ndareheirwo indo nakĩo haha gĩcoretwo KICC na gĩkahumbi kĩratathi gĩthaka we kĩndĩ kũrĩa Masai Market, ngĩona rĩu nĩma mũndũ ũyũ nĩ maumĩte nja wa bũrũri. Ĩĩ, tondũ niĩ ndirĩ ndakĩona no kĩ Kenya kĩrendio gũkũ rĩu ũhoro ũcio. Wa Lynberg. Hapo ndio wana Regina David. Tunasema lazima umuone sasa. Friday. Kuone Dominion. Yes. Ethiopia mũgũkũ Kenya, Kenya Silicon Savannah, we ndikana nĩ konza areta ũguo. Ĩĩ. Peris Mwaura geithĩka. Woi Ngai ũkandathima rĩ, ndigĩre hakwa ngũtũra, ndigĩre hakwa ngũtũra thikagĩrĩria arĩa angĩ makĩgũra njiguĩra tha. No he ũndũ ũmwe ngũkwĩra, mũndũ gwĩtwo Peris, tũkĩambĩrĩria maũndũ maya twĩkaga haha kũrĩ mahoya ihoya rĩu na ũmũthĩ ũyũ nĩ magũraga, koguo Ngai aroigua ihoya rĩaku. Ĩĩ, ũkũgũra tũrĩ o haha. Na andũ angĩ ndĩmaririkane ndĩmere atĩrĩrĩ, angĩkorwo matiahotire kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa Friday, nĩ twekire igongona rĩa kũhingũra rĩa dedication ya Dominion. Ĩĩ, koguo angĩkorwo ndwanyitanĩra na ithuĩ, coka video-inĩ, by the way. Ĩĩ. Actually ona twĩna video specific ya igongona rĩkĩhingũrwo na rĩa twarĩkia immediately. Nĩ gwĩki nĩ Na nĩ ũgwĩkĩrwo. Wega andũ makamenya ũguo atĩ tũtigagĩra Ngai. Wona tauga ũguo nĩguo twĩkaga. Nĩguo twĩkaga, na koguo nĩ twahingũrire mũgũnda ũcio officially na mahoya na gũitĩrĩrio maguta na tũkĩũrekereria andũ megwatĩre Dominion City. Good. Thank you so much. Mũgĩe na mahinda mega na mũtigagĩtĩre gĩthomo. Twĩna gĩthomo kĩnene tũrambia mũthenya ũmũthĩ kuma 6:30 nginya hĩndĩ ĩrĩa ikinya 8:30, tũcoka tũthi crusade. Rũciũ twĩna deliverance service na crusade, na Friday twarĩkia crusade tũgathiĩ kesha. Naguo Saturday tũgakorwo na gĩthomo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ wa 2:00. Sunday twĩna igongona inene mũno mũno gwitũ kanitha-inĩ, na baadaye tũrĩkie na crusade harĩa kwa Dio ground. Waingĩra o stage ya Gĩtengera nĩho ground ĩrĩ, na nĩ tũmwendete mũno tondũ mũrĩ a kĩrathimo. You can join us, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na amũrathime na mũtongie ngoro cianyu. Matukũ marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma kũgetha mĩoyo, tondũ ihinda rĩa kũrĩa mĩrĩo nĩ ithiru. Na ihinda rĩa kũrĩa mĩrĩo nĩ ithiru. Rĩu nĩ ihinda ya kũinũkia ng'ondu. Na ũndũ ũcio tũgagĩtĩĩa Ngai na tũgakĩgoca Mwathani tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩiru. Mũrĩ a kĩrathimo acirika aitũ othe a online. Na he kĩndũ ndĩraugire, he mwarĩ wa ithe witũ ndĩrarĩ kũdedicatĩra mũgũnda etagwo Virginia wa kũrĩa Qatar, ndĩrarĩ kũrĩa kwao Limuru. Ndĩramwĩra, aranjũria atĩrĩ, "Rĩu pastor no woneke gũka kũhingũra nyũmba?" Ndĩramwĩra, whenever you became a member in our church, it is my accountability, not your accountability. It is my accountability to make everything about you nĩ yakinyanĩra. Nĩ mwana, nĩ cukuru, nĩ ũhiki, nĩ kĩ, we are there to stand with you. And I know andũ arĩa matuĩkĩte memba na manatũtũma kũndũ, they know we are available and capability for that. Na by the way, baruthi rĩ, njokera ũtungata rĩ, mona na gwitũ kanitha-inĩ, tondũ ũra niĩ ndĩ wa PCA, hĩndĩ ĩrĩa wĩ member rĩ, nĩ ũrĩ ũritũ waku gũkĩra wĩ registered member, tondũ nĩ harĩ registered member na member. By the way, no ko ũthiaga kanitha-inĩ ũgaikara thĩ ũguo, ũgathiĩ ũkoma ũkainũka, no hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na maũndũ rĩ, rekondi cia kanitha rĩngĩ ũtarĩ ho ũguo, kanitha nĩ ĩkoragwo rĩngĩ ĩtarakũmenya mũno. No hĩndĩ ĩrĩa wĩ member, full member, wona wĩna ũndũ, kanitha nĩ ĩkuaga ũndũ ũcio na ũritũ. Koguo nĩ wega andũ acio me diaspora rĩ, ũguo mũtungatĩri amera rĩ, make sure wĩ a full member A full member wa kanitha wa online, nĩgetha maũndũ ma ũgakorwo ũgĩtambũrĩkana thĩinĩ wa maũndũ maya mothe. Gũtirĩ ũndũ wĩ mwega ta ũcio. Nĩ ũndũ wa bata mũno. He mũtumia ũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Delaware. Nĩ anyitirwo nĩ thĩna mũnene, arakorwo mwana wake nĩ agũthwo nĩ ngari. Ndarĩ ũndũ angĩka. Athiĩ kũrĩa agĩthomaga tene, arakĩrwo, "Ithuĩ twarora tũtirona ta wĩ mũcirika, koguo tũtingĩhota kũhe membership mũrigo na tũtingĩhota kũmaigĩra mũrigo tũtoĩ no." Nĩ ũrĩ wakora wonete andũ kanitha-inĩ ũkorio ũkoragwo gũkũ? Ũkoragwo gũkũ kanitha-inĩ. Ithuĩ twakuona. Please need to be a member. That's true. That's true. You start to become a member. Ona he mũndũ ũngĩ na reke ngwĩre gwĩka thĩka ũcio serious na ũndũ ũcio ĩ, he my friend wĩrĩga gũkuĩrwo nĩ mũciari. Anjĩrire nina ndĩgire nĩ ngũthama kũu. Matinathikĩra mahimamu. Na mwati mehia. Tondũ ndarĩ atuĩka memba. No nĩ athiaga kanitha. Mũcirika. Ĩĩ, mũcirika. Anyway, Ĩĩ. rĩu nĩ wega ũkĩrore hau rũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Wa Mũrĩndbag nĩ aroria thaa cigana Regina David tũgoka thaa cigana tondũ hĩndĩ ĩyo no amerĩte thaa 8 na wokire thaa 1 rorete. Tukoma ũguo tũrĩte. Koguo tũtigakorwo na stopover. Ai, irio ikaharĩrĩrio twĩ gũkũ ũguo twathiĩ no kũrĩa. Nona getha kuma thaa 8 ũguo nginya thaa 10 hau ũguo. Ĩĩ. Mũndũ aikare ĩmwe ena irio. Ndaigua thaa 8 nginya thaa 10 ithuĩ tũgakorwo tumĩte gũkũ 2 koguo tũgakorwo gũka tũkagera expressway no igua nĩ ndagĩka cigana oia tũiguĩre tha. Mũkĩgĩe na mahinda mega na mũgĩtigĩre nĩ mwa subscribe thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa makĩrĩ mbere. Na mũthenya wa Sunday no wega ona gũgĩkinyia thĩinĩ wa harĩa hadio tondũ kwĩna crusade nene mũno makĩria. Na ũndũ ũcio ũgũkorwo ũkĩrĩ mwega. Amen. So make sure no attend crusade, especially ko wĩ area ya Gĩtengera, to nginya ũkorwo wĩ Gĩtengera atĩ nĩgetha attend, no ũkorwo umĩte part ĩngĩ o yothe. No ũtigĩrĩre nĩ wa Na kesha ya Friday. Ĩĩ, na kesha ya Friday. Right. So thank you so much. Na tugeithie mũrata witũ mũno wĩtagwo Frisia Gĩthioya na sister yake wĩtagwo Salome. Mũcirika wa kũrĩa Kingdom Seekers. Gĩtengera. Twĩ nake Sunday. Ĩĩ. Ĩĩ. Wow. Nĩkĩoimire kanitha tene. Nĩkĩoimire kanitha tene. Ĩĩ. Yes. Okay. Ĩĩ. Aumire kanitha gũka kũrĩ. Aca gũkũ Imagine. twathiaga. Ĩĩ, reke tũrĩkie. Na Salome ndanjĩrie nĩ amwe kanitha tene no bagi ndamũhuria. Nĩ erire mũtungatĩri rĩrĩ. Tiji kana nĩ Pastor Paul. Kana nĩ Pastor Kuria. Niĩ ndirĩ ndahota kũmakũrana wega. Pastor Charles, Pastor Paul, Pastor Kuria. Ndeci nĩ Pastor Kuria. Ĩĩ. Yes. Wow, to God be the glory. Na akĩnengera na actually ndanenirwo nginya marũa. Ĩĩ. Wow. Nĩ marũa ndaneanĩirwo. Ĩĩ. Ĩĩ. To God be the glory. Rĩu ona ndĩreciria atĩrĩrĩ. Nĩ ũrĩ warora ũguo rĩu rĩu rĩ arabu rĩu. Rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ timu ĩno yakwa rĩ. Ngũnengere Sunday. Na mũno mũno ti mathaa ma rũcinĩ tondũ nĩ njũĩ amwe no magĩthomaga. Ngũnengere harĩa hadio mamemerekie crusade. Wow. Ĩĩ. Wow. Yes. Ũcio nĩ Ngai. Ĩĩ. Ũcio nĩ Tondũ Ngai. ndahota kũremwo nĩ gũkorwo ngĩkinya kũu. Ĩĩ. No niĩ nĩ nginya nginya kĩmĩtambo. Kĩmĩtambo. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Yes. Amen. Ũguo nĩ mũgũ communicate nao. Ĩĩ. Nĩgetha mũbangane mamenye location ũrĩa ĩhana. Wow. Nĩgetha makĩmemerekie crusade ĩyo. Ĩtiyo ya mũico Sunday. Nĩyo ya mũico Sunday Ĩni. na tũgatĩĩra Ngai. Nĩgetha andũ aya makahota gũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio na njĩra nginyanĩru. Amen. Ĩĩ. Ũcio nĩ Ngai. Rĩu mũngĩkaga kwĩrorera crusade ĩyo rĩu ti niĩ. Ndĩraheana mĩtambo. Na Barũthi nĩaheana mĩtambo. Ĩĩ. Na aheana nginya producer othe. Ĩĩ. Ũcio nĩ Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Cokeria mũtumia ũrĩa Margaret Mũrĩithi kĩũria aroria atĩrĩrĩ mũtungatĩri, kuwa full member online unahitaji nini apart from being continuous follower na pia kazi ya Mungu tunasimama nayo? Jibu hapa please. Tunakupatia membership card na tunakupatia membership form. Two things. Lazima kuwe na membership form yako na membership card. Iko na picha yako, iko na namba za kanisa. Yaani inakaa hivi. Sijui kama ni, siko nayo hapa, lakini inakaa kama hii. Hii ni yangu ya Oh, alright. Unaona kama hii yangu ni ya, unaona rĩu nĩ ngorwo ndĩ humanitarian Volunteer. volunteer. Okay. Rĩu ĩno no ĩtũme thiĩ nginya US kũndũ guothe kwĩna Red Cross. Gaka ndũranyonete mũtungatĩri. Ndiakoneti. Ona ndirikĩrĩ na ĩngĩ na nĩ ũkamĩona Saturday. Rĩu rĩngĩ nĩndĩramenya gũka na diplomatic visa. A diplomatic visa. And to God be the glory. Ĩĩ. So ĩhana ũguo mbica ya mũtungatĩri mwena ũyũ na ya mũcirika na indo ciothe na namba cia thimũ. Ĩĩ. Koguo wĩna kandi ĩno Ĩĩ. wĩna rũtha rwa kuga ona ũngĩenda marũa mothe Ĩĩ. tũgũtũmĩre wĩ nja wa bũrũri. Ĩĩ. Ta hĩndĩ ĩno kũrarĩ COVID-19. Ĩĩ. So the church is a nĩ capability gũkũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa mothe ũrabatara Ĩĩ. outside of the Kenya and within the Kenya. Ĩĩ. No nginya ũkorwo na kĩbandĩ kĩhana ũũ. Ĩĩ. Ona ta rĩu ũrĩa Virginia oka nĩaroire gĩake. Okay. Virginia ũraumire Qatar Ĩĩ. na akina Aris, Okay. akina Penina Benjamin. So after this nona wĩna ĩno Ĩĩ. na ũgacoka he membership form. Okay. Ũkaihũria yothe your family na kĩ na andũ na andũ Ĩĩ. nĩgetha no ũtwĩre nĩ ũrenda He mũndũ ona hau. Ĩkĩragwo dot ngarigwo atĩrĩrĩ, ĩgakũrĩkio nĩkĩ? Ndũnamĩona? Nĩga mũndũ wanjũrĩtie ngĩrigwo kũmwĩra atĩa. Na ndĩna kĩũria kĩngĩ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa andũ a diaspora. Yeah. Rĩu nĩnyonaga rĩrĩ, ũngĩthiĩ bengi rĩ, he gakandi ũthiaga ũgagatithio rĩngĩ ka VIP, executive member. Yeah. Atĩ ona ũngĩkorwo raini ndaihu rĩ, nĩ ũthiaga ũkerwo No tige bengi ĩrĩkũ? Eh? Bengi ĩrĩkũ? Nĩ gũkũ depend. Nĩwe ũmenye ũrandio na andũ a ikĩro ciothe. Reke ndige kũgwetera haha nĩ example ndĩraheana, tondũ nĩ ma reke ngwĩre barũthi. Yeah. Yes, I have it. Hei tũtwaraga raini ũkarigwo I have atĩrĩrĩ. it. Haha njugaga atĩrĩrĩ. Reke ndĩkie statement Mũndũ yakwa. tũtigaga twahinga maũndũ I mothe have tũthi it. bengi. Atĩ ũrathiĩ ũgakora raini nene, provided you have that card executive service, ũronio karumu karĩa ũgũthiĩ ka executive, ndũrabatara gũthiĩ kwara raini. Yeah. Koguo ona wathiĩ gwa Safaricom rĩ, nĩ kũrĩ nyamũ cia mũthemba ũcio, atĩ we angĩkorwo wĩ kĩrathi fulani rĩ, he raini ũhũraga ĩgathiĩ direct. Arĩa angĩ makĩamba kũheo tũrũgano, welcome to Safaricom, he raini ũhũraga ĩgathiĩ direct. Reke ngwĩre ũguo. Reke tũndiraga nao. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, kwa barũthi. Reke nyambe ndĩmũrute ũira. Ngwendaga ndĩkie nĩgetha maũndũ maya mothe mũcoke mũrespondi. Tondũ nona Safaricom, ũkorwo we ũrĩ wa postpay rĩ, ũngĩhũra thimũ yaku nĩ yogo na ihenya gũkĩra ũrĩ wa prepaid. Are you aware? Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, rĩu haha rĩu njoke kanitha-inĩ. Rĩu wĩ full member wa kanitha ũyũ wa Pastor Ngaruiya ũyũ wa online rĩ, na ũngĩ nĩ mũcirika wa kũbuata rĩ, andũ acio mangĩtua nĩ kũhũra thimũ cierĩ ciraingĩra o ũndũ ũmwe. By the way, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Reka atĩrĩrĩ. Ciraingĩra o ũndũ ũmwe. Benga wĩ mũrĩhe. Atĩ kĩrĩa njĩkĩte rĩ, kũndũ kũingĩ nĩ thiaga ngageria gũkorwo ndĩ rĩrĩ, ndĩ member, ndĩ member, ndĩ member, nĩgetha ũgasave nginya time, atĩ kũndũ twaku ũkahingĩrio na ihenya, na ihenya, na ihenya. Ngwĩciria Ũngĩhĩtia ũtũmĩre mũndũ wrong number, Kĩaceragĩrwo airport. ũngĩhĩtia ũtũmĩre mũndũ wrong number M-Pesa rĩ, ũngĩkorwo mwena ũrĩa ũngĩ ndũrĩ VIP rĩ, moyaga thutha wa ndagĩka 10, no ũngĩtũmĩra wrong number wĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ũngĩakaingĩrĩte. Mũndũ nĩkĩo aceragĩrwo Aya, airport. Na ngwĩci- twathiĩ rĩ tũkona ndaranegenio mũno. ndarorio airport. Na rĩrĩ kwanja we no menya hĩndĩ ĩngĩ twagũtigire. Nĩ mũndũ wa kũria ndege Hĩndĩ nĩ ĩngĩ nginyu. nginya- No imagine oragia kana ndege nĩ nginyu. Tiga ũguo hĩndĩ ĩngĩ nginya OCS OSPD nĩ wamwĩraga atĩrĩrĩ ndũkamake rĩu twakinya kũrĩa reke njuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe witũ member kana member o wothe even go and- ona ngai angĩhe message nĩ ndĩmũtũmagĩra the message of the time ũngĩkorwo wĩ member witũ nĩ ngũtũmagĩra message Ũngĩona ũguo nĩ ndĩratuĩka member tondũ nĩ ndĩmĩonaga. nĩ ũmĩonaga mũndũ wothe yeah atĩrĩrĩ itĩ cia kanitha ũcio kamera rĩ ngita rĩ yakĩrĩ cia members a kanitha ũcio marehire na kwanja matiratara ngarama so na nĩho njugaga mũndũ wothe nĩ ndĩmũtũmagĩra message every member ũrĩa twĩ nake haha I send the message that God have given unto me. Number 2 njuge atĩrĩrĩ wĩ wauma diaspora na nĩ woka Kenya please nyandĩkĩra message tu ũnjĩre ona waga kũnyitĩra na thimũ tondũ barũthi nĩ ũĩ ta rĩu rĩ ingĩkũhe mũthenya wa ira rĩ ira ndĩokĩria thaa 11 ndauma iyo kuma Murang'a ngĩũkĩra thaa 11 Murang'a kuma Murang'a ndatindire ngĩhoya kuma thaa 4 ndarũgama mbere ya andũ ũguo ndarĩkirie thinacara thinacara ngĩkuo nĩ ngari ngĩũka ngĩaragia na thimũ ndoka ndararire handũ na haha kanitha-inĩ ha mahoya nginya rũcinĩ rũcinĩ ndauma ndathiĩ kwĩ mwarĩ wa ithe witũ Virginia harĩa Limuru kwa Ngarariga ndĩra dedicate na kamũciĩ wĩ hau ndĩra dedicate kũrĩkia hau rĩ ndĩroka rehab rehab nĩ lunch hour ũtukũ ndauma kanitha thaa 8 so ũngĩaga kũnyita na thimũ na nĩ woka gũkũ diaspora ũke ũkore secretary mwĩre umetoka diaspora umetoka Gulf ama umetoka South Africa ama wapi iyo ni direct no ta rĩu arandwarire kwa Safaricom tũtinara raini Hau nĩho nyuma rĩu. Rĩu rĩ na nĩho ngũgũtinagia twathiĩ gwa Safaricom rĩ nona Safaricom marahũrĩra thimũ haha ũrĩa watũmĩrwo nĩ message thimũ nĩ Safaricom kĩrĩa makwendaga ndatũmĩrwo nĩ Safaricom kĩrĩa makwendaga Makahũra message. magakwaga. Magagũtũmĩra message Ũrĩ wona ũguo? Mandũmĩra message Na haha 07220000 ĩno ũngĩhũra rĩngĩ ndĩoyagwo. Na nĩ ndwamĩona Nĩ ndĩrona ĩkĩhũrwo nona haha yahũrwo maita Ĩyo matatũ thimũ nyingĩ nĩkĩo tũgũthekaga. Nĩkĩo tũgũthekaga nona ĩtio ĩno ndarega rĩ mandũmĩra message immediately manjĩra kindly our merchant clients with a due respect we want to request you if you know so and so kindly you can Rĩu nĩwanyita the root of the matter. Koguo Nĩ aingĩra na ũrĩa Koguo wĩ mũmemba rĩ, Yeah. waguo nĩ kuona wĩikio. Peter ũkaingĩrio thĩinĩ nginya ũkehera gwĩ customer itĩ cia customer, ũkaingĩra hau he mũndũ wa Safaricom. Ũgacabwo wega. Wĩnyitĩrĩire gĩtĩ kĩa Na mũndũ wa nĩkĩo wonaga Safaricom. rĩrĩ gwĩ kũndũ kũngĩ warĩte-inĩ he mũndũ ũkaga na confidence, ũgathiĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ. Na angĩhĩtũka, kwanja amũhĩtũka raini-inĩ mũburaga. Ĩĩ, na agathiĩ harĩa na agacabwo mũrĩ o hau, ũkarigwo Na nĩkĩo atĩrĩrĩ. ndĩraria mũcirika wothe wa online rĩ. We akaumia mũrĩa panga raini. Mũcirika wothe wa online, ona wakora raini Thursday, amba ũke ũhetũke wonie secretary, "This, I'm a member, I'm a online member." Tiga kwara raini na ũtige kũboeka wĩna shughuli cia gũthiĩ kũndũ kũngĩ na wĩna shughuli nyingĩ gũkũ Kenya. Haya. Nĩtwatigĩra hau. Kũrĩkĩria hau. Andũ one nĩ mona ndamũteithia na kĩũria kĩanyu. Ĩhĩ, hau rĩ. Akinya gũkũ Kenya, okorwo wĩ member, ũkore secretary, please ũreke twambe tũrĩkanie nĩgetha ũthiĩ shughuli ciaku. Tiga kuga atĩ ndũkũnyona and I will not be available. I'm there because of you. Yeah, because you are full member. The way we can care for this member, they are here on our diaspora kana wĩ kũrĩa kũngĩ, we are there for you and you can call anytime, any hour. Ũngĩkorwo hena ũndũ ũrabatara ta ũyũ, ta rĩu he mũtumia ũrandũmire, ndĩna taito yake, ena mũgũnda ĩka 40 kũrĩa kwĩtagwo Nanyuki. Nĩ ndĩna taito na igua nĩ mũciri aranjĩria wende ũcugurike. Ndĩna taito ta ithano ciana gũkũ Kajiado citigĩtwo ĩka 10, ĩka 20, ĩka 100, ĩka 50, ĩka whatever. Nyandarua ndĩna ĩka 70, irarĩ 10, maigua ngiuga, "Ah, ndĩareherwo ĩka 70." Mũndũ ũrenda ĩka 70, we nĩ ũrenda mũgũnda ya Nyandarua ĩka 70 ci hau ũkũhanda waru. We love you so much. Ngai amũrathime. Thank you so much. Ũgĩe na mahinda mega. Mũndũ ũkwenda mabu ya Dominion City Konza na ũke inbox. Tũiga nĩ 1,250,000, deposit ya 250,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Na tũiga a 600 meters from Konza International Techno City. Koguo ũkĩgũrĩra haha ũkorwo ũkĩmenya we wĩ sawa. Gĩa na mahinda mega. Ũke inbox 0798 008 008, 0798 008 008, kana ya Mr. Maina 0720 203 721. Ũgĩe na mahinda mega. God bless you.